FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha vikwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na iguru. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Neil, the Bulls. It's Tempire Record. Masera divetekia tenewe, digura taida kuhe wendo. Na rĩrĩa niĩ ndagwethaga na wendo mũingĩ mawatũire menyere. Irikana rĩrĩa ndokĩte gũgũcaria nduka-inĩ cia Kĩamũturi. Wajikanirie madharau mbere ya Wanjĩra na Mũturi. Musera, we muserere. Musera, tabo sera sere. Musera, enya we muserere. Musera, tabo sera sere. Mosera, enya vi moserere. Mosera, tabo sera sere. Masera neko iguaruo munongoro, ukijira tene unyenda. Na rĩrĩa ndokĩte hanyũke hingo-inĩ, matikariganĩrwo. Wanjĩtĩire baba wanyu na yo atĩ nĩ ndĩragũcogotha. Na mang'ũrĩa kĩnjakithia ngui cianyu, na manĩ ndagurarire. Musera, we muserere. Musera, tabo sera sere. Musera, enya we muserere. Musera, tabo sera sere. Mosera, enya vi moserere. Mosera, tabo sera sere. Masera kĩrĩa kĩũru mũno harĩwe, kwĩre nĩ thahabu kũrĩ ũngĩ. Wanjĩra ũcio mũrata waku namba ĩmwe wa kĩrathi kĩa mbere. Nĩwe wanjĩkire first aid, ndagurario nĩ ngui cianyu. Mũico akĩnekera ngoro yake, rĩu ũhoro wĩnaguo. Musera, we muserere. Musera, tabo sera sere. Musera, enya vi muserere. Musera, tabo sera sere. Musera, enya vi muserere. Musera, tabo sera sere. Oh yes, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kahara O'Neil, na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno rũinĩirwo kairĩtu karetwo Mũcera. Ngadirikania madamu wĩtagwo Mũcera. Monica, na ndiye agĩtũraga kũ by the way,
Asante sana. Rwĩmbo rwĩtagwo Mũcera rĩnĩtwo nĩ Kahara Neil na gũkũ tikũgĩ nĩ Koinoro nĩ mũciĩ wa Tugino Tana thaa thita na ndagĩka 40. Good morning. Nĩtagwo General Shohi wa Ithavethi, karibu sana. Mũciĩ nĩ wa Tugino Tana ũyũ nĩ mũthenya wa my ladies, ni siku ya ladies night. Karibu sana, reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mega na nĩ mega biũ na no megũthiĩ na mbere na gũkorwo mega ona makĩria. Twagĩtwarithania nawe wega. Ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, no ti ndagĩtarĩ, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ya boy to man. Kũririkana discussion hiyo tumeariria na tukĩmĩaria wega, koguo lazima tutakuwa tunaongea kuihusu. No nginya tũngĩaria ũhoro wa how to be a man. Kuma ithe na Gĩkũyũ rĩ, reke ndige gũtinda ngĩgemereria rĩ, nĩ ga process ga kuma kĩhĩ nginya mũndũ mũgima. Kuma harĩa ha kijana unakuwa mwanaume, the whole process. Na nĩtũmĩarĩtie kiumia gĩthiru, tũmĩarĩtie mũno tũgĩkĩmĩteretanga o wega kiumia gĩthiru. Koguo ũmũthĩ no nginya tũngĩkorwo tũgĩkĩarangia wega na nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana 22989 22989 mũciĩ nĩ wa Tugino Tana ũyũ. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Already by the way, reke ngwĩre andũ nĩ aingĩ. Hena mũndũ ũgauga let's just clap for others until it's our time. Moses Kĩgara aka Mose wa Kĩamwangi nĩ warauga tũhũrĩre arĩa angĩ rũhĩ nginyagia Ngai agetĩkĩra tũkinye. Ũgaikaraga ũririkanĩte atĩ wĩ karaini-inĩ, koguo ndũkanaiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru. Ihinda rĩaku nĩ rĩgakinya, na tondũ kenda ũiguĩrwo wĩiru nĩ mũndũ rĩ, githe onawe ndũgũkĩenda gũgĩkorwo ũkĩheo time yaku wĩke tũmaũndũ twaku. Karibu sana. Thank you very much Michael Ndegwa aka waru ndakuona. Mũkuha kuma kũrĩa Jeffinĩ ndakuona, thank you very much. Ndĩkane wĩharĩirie mũkuha, mũgithi ũrambĩrĩrio mũthĩ. Andũ a Nyandarua mũgithi nĩ leo. Mũgithi wa Inoro FM manyitanĩire kana tũnyitanĩire na Jipange na Viusasa. Wĩharĩrie ngoro yaku, tũrambĩrĩria harĩa flyover, twĩrĩkĩrie oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Tũragerera engineer, tũgerere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jeffinĩ, no twĩgerera kũrĩa nĩ kũndũ kũingĩ mũno. Karau lazima tutapita huko kwote. Koguo wĩharĩrie mũno mũno. Twĩna Joyce wa mama, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, amemerekia nao nĩ arĩa ngwĩraga ngũthi. Ũkocemania na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, ũkocemania na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore wa Karĩndĩ hau, mwarimũ Mũcwe hau, no ũngĩ hena mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ ndagĩkwĩra hau, hena Kĩmiti wa Gĩtaũ, hena Jonato, hena Karwĩmbo. Kwa hivyo kuja jitokeze nigetha tucemanie maũndũ magĩkorwo me sawa. Gũkũ tikũgĩ nĩ Koinoro na nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Wĩyumĩrie maũndũ makorwo me sawa sawa. Ihati gũkorwo hega vio nigetha ona maũndũ magĩkorwo me sawa. Nyandĩkĩra ndũmĩrĩri ũnjĩre tũragũkora mũgithi nĩ ha tũragũkora nigetha tũgĩgũtumbuize na tũgũkũnengererie mbia cia Jipange na Viusasa. Da mũgwanja atigaria dakika 16. Wewe wakwa na niende waku na gutiri kendo kana mondo kingehota gũtũtigithania on the beat. Gayo mbira igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Darora tumaitho twaku, darora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwe gatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa
gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania hakuna kama wewe kendo wakwa Oh yes, rwĩmbo nĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Ade Prince mainĩte na kairĩtu ge gwĩtwo Mũringe. Ta imagine ũkĩinĩra people ya yours, ta imagine mũkĩrio na akorwo toro by the way. Nĩ to nginya Mũringe no ongerere volume ya radio, ongerera volume waigue. Tiga gwĩtigĩra ciana nĩ ikũigua, don't worry. Merekeire kũhinga thukuru. Wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania on the beat gayo bira iguru na thi wewe ici nĩcio wamũkagĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa my ladies, all the beautiful ladies. Oh yes. Ateke ndena kieha toro ya kwega tuma tuma na mwaki wa nyumba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga okahora okahora reke Ngai atwakĩre no okahora okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania. Oh yes, na niĩ ta makanika nĩ ndĩragwĩkĩrĩra rũngĩ rwa wendo oro rĩu. Today I'm killing you with love. Today you have to die with love. Mũthĩ no nginya ingĩkũnina gũkumania biũ na wendo na homa ya ngũmĩra. Mũthĩ no nginya wewe si utulie hapo tu. Reke nyambe ngũiyĩre thiri ĩno ya kuma kũrĩa kwa My Mobi nĩ tondũ ndĩramenya hihi maũndũ nĩ magũikarĩire, mweri nĩ ũkinyĩte kona. Mũthĩ by the way nĩ ũramenya twĩ tarĩki 15. Na tondũ twĩ tarĩki 15 mũndũ wa Ngai reke ngwĩre nĩ kũmaga mani. Nĩ ũthiaga ũguo gakora rĩngĩ nĩ kũmire na hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Rĩu nĩguo ndĩrenda ũtege gũtũ makĩria nĩ tondũ ndĩrenda gũkũhe ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa My Mobi. Na waigua ndauga My Mobi we nawe ũkarĩkĩrĩria ũkauga inakusort. Bata no ũkorwo wĩ mwanjiri wa thirikari. Nĩ tondũ My Mobi nĩ ũtungata mweri wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku na ya guoko na nĩ narua na mĩtũke. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslip ũrabatara atĩ nĩguo komberwo. We ũrabatara tu thimũ yaku na ũraheo ngombo nginya ya ngiri gĩbaũ. Na icio gakorwo ũkĩrengwo mweri-inĩ ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system rĩu tiga wacha kũinaina atĩ gũtinda atĩ wetereire atĩ anga kĩanga mweri ũgathira rĩanga kĩanga bata nĩ ũkorwo wĩ mũritũ wa wĩra wa thirikari na My Mobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩ raithi mũno kũrĩa kwa My Mobi Civil Servants Emergency Loan. Ũrabatara o kuoya thimũ yaku hihinya *531# no ũkeyandĩkithia. Ndauga ũrabatara o thimũ yaku ũkahihinya *531#
531 hash na ukeyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku witio payroll number iria ukirihagwo nayo na namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi na wona wamitio no gukorwo ukiyandikithia na no wiyandikithie anytime no wiyandikithie thiu tatha icio ngiukira wigwo ni uharire no kwiyandikithia no wiyandikithie public holiday no wiyandikithie anytime mbeca iria ingira thimu-ini yaku hau na marihi ma ngombo yaku ni mahuthie niamu magakorwo makirengwo tu mushara-ini koguo no urikie kiria ukwendaga gwika weterere MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531 hash riu na sisi tutakusort. Turauga MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku. Turauga MyMobi quick cash bila drama na uko sorted hinya *531 hash ukuwe sorted. Oh yes, itigetie dakika cigana? Itigetie dakika kenda. Kahora boru rutiroka wega manga. Oh yes, umothe ni rio Inoro FM tariki 15 bana, ndio Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa. Turatuikania gitaro giothe gia gatagati na turambiriria Nyandaro muthenya wa umuthi. Turoka tugukuira ica bia no cietu icunguruma hasa godaku gaturoka tugukuira icunguruma cia bia bana ni imagine cia mbeca bari kuma ciringi 50,000 nuthu milioni ona milioni 2 mugithi uyu ukuhurwo cabi muthenya wa umuthi nginyagia Jumamothi ya tariki 18 na umuthi turambiriria flyover tuingire uguo Jafine engineer Mawingu Miharati wa Johi Karau twirikiria Nyahururu rucio ri twambiririe kuria Nyahururu tuthie Kiamaina tuthie Mairo Saba tuthie kwa Wajiko tuthie Kanga Muthengera Karadi Tandari Kinamba Thuviri Ormora Nire Muruti Jefi kana Jefina turikiririe kuria Nyahururu na ruo okay nirio muthenya wa Friday twambiririe Mairo Inya tuthie gwa Kongo tuthie Daragwa tuthie Jikaze twende hivyo makutano kuria Nairutia Kiawara watu wa Narumoro hoye tuingire uguo na Nyuki Saka muigana Nyeri naguo tariki 18 ni Saturday ni Nyeri tuthiete uguo Karatina tuingire Kiagai tuthie kuria Kagumo tuingire Kirugoya Kutus Kagio Guruvani makutano na tugicokererie o Nyairobi rwimbo riu naruo uraringithirio wega ni Tony Young mena Joyce wa mama ucoke ugicemania na memerekie kwa Inoro Jeff Kuria kana mara moja mudogo to Joy wa Masharia mwalimu mushwe karwibo mukurino na Jonato Gikonyore na mudogo to Kimiti wa Gitao. Hii jeshi yote itakuwa ground kukuletea mazuri bana. Unewe vage ndugagikare oro hau newe kiatia wivage ndugaikare oro hau nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. Ta imagine ukiringithirio wega rwimbo ni mundu gwitwo Joyce wa mama, si utasikia fiti sana, si utakuwa fiti nice kabisa. Riu mundu wa Ngai nikio kingi ugietereire muthi ndamwendera munina na wendo muthi lazima niwamaliza na mapenzi waga guthira wewe hadi ko wine makomea ti ne makuhia ni homera tumajari uguo matikwenda ni homa muthi no nginya ingikunina na wendo. Ru ni rwa mundu witagwo LJ rwitagwo haria ngoigete tikiriria rwimbo ruru wi ujire kana winire your people rwimbo taruru. You just listen. Haria nguigete ani ndinge kweheria jigionge kiria nguigeire ndari ndinge kugayania nonge wane wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndinge kweheria jigionge ngoro-ini yakwa ndari ndinge kweheria jigionge kiria gigiakwa ndari jigira ndukana heonge kiria gigiakua ni nende itandige heonge ngohoyagira Ngai ndukahenio ni saitani ngogoyo ya wendo wakwa ndikana iyirwo kungi ngogoyo ya wendo waku ndukana iyirwo ni ungi haria nguigite ani ndigikweheria jigionge kiria
yangu igeire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge wendo waku mwega toyo ndĩna mandigio na kũngĩ na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa ndaimagini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge solo karaja wa sofla loje maragwa kukwaje rĩrĩa ũtarĩ gwakwa nĩ njiguaga ta ingĩte mbaũ nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkanaĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwatataguo gĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku tondũ nĩgũkanĩtie gũkaikĩra mũthĩni mũhiki mũthaka hĩtũkaga thomewa mũthĩni mũndũ tarĩ mũrĩa tiganagio hau ekonotete harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Saimo na jesi ya signature iko aje nikio makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũkĩona kũngĩ iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa ngaimagini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo iya ngogoyo na wanoga nĩngũconie ũngĩ mĩhihe wega na wanoga nĩngũconie ũngĩ harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge Maina Afro Country Studios Kari Mokuji Wamai Wametupa na ukeitherie Dagetari Ina wanatari Na mabeshte Moranga pase Ogana we kau nĩ kega we kau nĩ very nice kau nĩ kega kainĩtwo nĩ kada ĩtagwo LJ rwĩmbo rwĩtagwo harĩa ngũigĩte angĩkorwo waku biũ ndũrona ndaramove atĩ waku ndaraigua atĩ ona hanini ndamuvĩtwo nĩ rwĩmbo rũu kana ciugo cia rwĩmbo rũu ayo nĩne makũhĩa
Eo nene makoya we igereire ningĩ tũtigũtinda atĩ tũgĩkũhuha tũkwĩre atĩ kĩanga asa. Hiyo ni ukweli, mimi sikudanganyi. Ngona mutumia waku atĩ ni wa we atĩ uramuinĩra ũngĩ we ndiramwĩra ciugo icio atĩ acoke ndareirigithi ũcio nene makoya. I promise you. Kĩrĩa gĩgĩakua ni nende tandĩke gohoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani. Gogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ. Gogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Oh yes, atiri ũrĩtangaja nĩ thaa mũgwanja thaa ici na ndagĩka ĩmwe. Ndenda twambe tũkorwo tũkĩrũgia ithaa. Wona twarũgia ithaa rĩ ndigũgĩũka nĩgetha tũgĩteretange 1 2 3 twĩna tũmaũndũ we twĩna tuo, na ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo the process. Nĩ gũthiĩ na mbere, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere process ya kuma mũndũ kijana kĩndige kuge kipi kana kuma kĩhĩ nginya mũndũrũme. Yes, the process hiyo yothe ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa. How is that process? Tondũ nĩ nyamũ nayo ĩkoragwo ĩkĩrĩa ifani. The mũndũ nĩ athire ũguo, nĩ atuĩkire baba wa mũndũ and all that. Gũthiaga atĩa? So nĩtũgũkorwo tũkĩũrania ciũria cigana ũna, na ndenda tũkorwo tũkĩnyitania na mũndũ gwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. No nĩ kwambĩrĩria thaa cigana? Nĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa ici thaa 7 nginya thaa 8 rĩrĩ nĩ rĩaku. Yes, rĩrĩ nĩ rĩaku. Nwanyita koguo no nginya nwanyita no nginya. So tũkorwo tũkĩaria, na nĩgũkũhe kamweke kau ũhũrĩre thimũ ũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ, gathabarĩ gaku gagũtuĩka mũndũrũme gatari atĩa, gakoretwo kahana atĩa. Are you proud of the process? Are you proud of the process? Kana wĩ mũndũ ũrĩa wikaraga ũguo makĩte akarigwo mũno nĩ ndatuĩkire mũndũrũme atĩa rĩu. By the way, nĩwamenya harĩ andũ matũraga meriraga gũciarwo marĩ arũme. Mũthuri njerega gũcemania nake oro ũguo tu. Ndiũĩ kũrĩa discussion iyo yaumire agĩũka akĩnja, Ngaico niĩ angĩkorwo kaũndũ ingĩũria Ngai, ndaciarirwo ndĩ mũndũrũme nĩkĩ arĩ mũkĩrĩ nyaga. Ndaciarirwo ndĩ mũndũrũme nĩkĩ. Nima Ngai mathĩna marĩa ndĩte abai nĩ mathĩna maritũ mũno. Ngĩmwĩra nĩ tondũ Ngai nĩendaga, you know, he knew you can handle that. Akĩnjĩra niĩ ndingĩendire kaba ingĩaciarirwo ndĩ mũviki. Mũviki nĩ mwegega. Andũ acio matiriaga thĩna. Anyway, nĩ thaa 7 na rĩgĩ na ndagĩka 3. Good morning. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩtũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Ol Moran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa.
kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa.
wanjĩrire baba ndũciagĩte no gũkirĩrĩria kuonekane gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko nawe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Ikuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩena gĩterero gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire mendũiraga mahoya mandwaku anarĩrĩra kĩgongona-inĩ wenda ruwe ndago mũhe mwana we wamũigua nĩ wamũhingĩirie gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Gũgweterera ta Iburahĩmu tondũ nĩ ũhingagia irĩkanĩro magwetereire marĩ na Sara mamathekirio ngũrũ-inĩ wao gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkwĩhoka titũ nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekire aconoke gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire gũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Oh yes, no gwetereire na nĩ njũĩ biũ Ngai ndiriganĩire. Oh yes, thank you very much, asante sana. Rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Joshua Biden mitambo-inĩ mũno mũndũ gwĩtwo Nancy Bogwa arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Melbourne, Australia, aranjĩra mitambo-inĩ mũno. Good morning mate. Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Australia wiguaga makĩgeithania good morning mate. Ti atĩ gũkũ wetwo mate atĩ mũndũ ũcio nĩ ekaga atĩ na mũthuri waku. Menya gũkũ Kenya by the way nĩguo ũkoraga maũndũ ta macio. So kũrĩa kũndũ ta New Zealand, kũndũ gwĩtwo kũrĩa ona England, some parts of England, ũngĩthiĩ kũrĩa Scotland nĩ ũkũigua kiugo mate. Mate is so common. So mũndũ gwĩtwo Nancy mitambo-inĩ mũno anja ndĩmũgeithanĩrie kũrĩa kũndũ gwĩtwo Warubaga, harĩa handũ hegwĩtwo Nyakembi Farm. Salimike sana bari othe ya mũndũ gwĩtwo Bogwa wa Mutumai mitambo-inĩ nĩguo ndĩrerwo good morning. Oh yes, asante sana na ngagĩcokia ngatho. Mũndũ gwĩtwo
Odogo to Peter Gashao emitabo ine muno ni atuthikireria rajira count me in. Tumeingia na wazee wangu na tuko ndani kabisa. Thank you muno muthuri na ukigeithia andu acio muno, we love them tunawapenda sana ma veterans. Asante sana, thank you muno tutu na inaitan neure ni ndenda twarie na nigwirie ndenda twarie uhoro wa ga process gaka gakuma uhei-ini kuingira mundurume-ini. The process alone ya kuma uhei-ini ya guka uguo kaingira mundurume-ini, you know, yes, process hiyo ya kuma hari ikamba toguo nginya ugatuika mundurume. Nie ndenda undaririe yaku yahana gate. By the way, ni wikuri angi mahurirwo ni aciari nginya aciari makinoga ni undu wa runano ruria mundu ucio ari naruo. By the way, in fact, ndenda nguhingurire o kamweke tu kau unjire process yaku ya kuma uhei-ini gutu nginya riu ukinye utuike atiriri ukinye ati ni weka ati ni wa kinya ati haria ni watuika mundurume. Watuikire mundurume ate? By the way, ndahingurira thimu iyo, ndamihingurira ikaitara ingire na kane. Yes, iyo ni ndahingurira thimu iyo ni riu we niwe unjire na ndenda unjire wega muno. Chege wa step, good morning. Kwero ate muthuri thai muthuri emitambo-ini muno arajira akondani tukigeithanagia muthuri thai na akerajira arashuria WCW tuko ndani kama kawa. Salimia wa mama wote wa Kimende and my mom on this beautiful morning. Ni ugejira etagwa nyina Chege wa step kana etagwa atia oikaini atia kuria Kimende. By the way, nwi kwiheho ku no nginya wite mukuru na ritwa riri oikaine kundu kuu. Kimende ti kuria ati uthia ukauga gukundoka gwa Chege wa step. Asa kuria no koretagwo no kaetagwo nyina Mukami kana nyina wa Chege no utwire ugwetagwo atia. By the way, tabura mamu wanyu is all right, nice and well nigetha maundu magikome sawa. Tandariria unjire atiriri process yaku ya gutuika mundurume. How was that process? 0722 200 720 tutaririe ga process kau gakuri gakuma uhei-ini nginya mundurume ungika describe ati ungiurio ni mundu ka describe ungiuga kahana ati ungiuga ka process kau kahana ati ka process kau gakuma uhei-ini ukanginya ugatuika mundurume. 0722 200 720 jetereire thimu yaku na 0735 989 989 0735 989 989. Hurira thimu iyo ni. By the way, dia kwira iyo ni
nyanera musaire emuritu Yesoni olirio wathoria munene muno ni uriku akiuga watho wa Ngai wothe okuwitwo ni wendo koro wendo wagacira twatuika ciana cia Ngai athomo athahabu mwathani Jesu augire ni wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake wanarutana ka Jesu muheani wakĩrĩrana nĩo hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya mũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko athomo atho thahabu mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko kanjethera Investor Chris Gĩtuge 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte ũmenyereire mawathi ikũmi ma Ngai na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe athomo atho wa thahabu mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Bencho Gĩkomba Ngai baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangarũkĩra arĩa me nduma-inĩ mathomo thahabu mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake timu Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai Yegwathĩka Shiro Uhuru Market twendane Kia mami no Oh yes, rwĩmbo rũu original nĩ rwa mũndũ gwĩtwo etagwo Nahashon Maina. The original version nĩ rwa Nahashon Maina. Rũgaicoka rũgakĩinwo na rũgekĩrwo mĩgambo ĩyo ya mũgithi. Nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo wa Jane. Oh yes, mũndũ gwĩtwo Chege wa Step nĩ anjĩra. Anjĩra mamu wawe kũrĩa kĩmendetagwo nyina wa Chege wa Step, aranjĩra oĩkaine nginya nĩ twana haiya kaĩ waigire mũkũrũ wega atĩa ũngĩigua mũkũrũ ũragĩigua ta nginya he ciana ũcio ti mũkũrũ wigĩtwo oro ũguo by the way wewe ũcio ti mũkũrũ wigĩtwo just like that nĩ mũndũ wigĩtwo very nice na akĩgeithĩke mũno maitũ nĩ ageithĩke wega biũ rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndenda rĩu kũigua woni waku weri ga process gaku we mũndũrũme by the way na ndĩoria mũndũrũme ũngĩrwo nĩ mũndũ ũtuĩke nĩ ũgũtarĩria yũtarĩrie
ga process kau gaku mohei-ini waku wambate ũguo nginya gakinye atĩ gũtuĩka mũndũrũme ũngĩgatarĩria atĩa aca ũcio ti mũndũ ũkinye bana ũcio ndarĩ ũcio ndigũcia nĩ mũndũrũme bana ũcio nĩ ndarega bebe ũcio nĩ ndarega. Good morning. Hello Inoro. Hey, good morning. Hello. Where are you? Nĩ kwega biũ no horie redio ĩyo nĩgetha tũiguane. Reke horie hũre rĩngĩ. Aca tiga kũhoria atĩ nĩgetha ũhũre rĩngĩ. Horia redio arĩyo tiga na thimũ. Nĩngũgweterera o haha wambe horie. Aya, horia redio ũcoke ũke thimũ-inĩ ndũkarenge thimũ. Rĩngĩ mũno nĩ ndahora horia. Good, rĩu tũgwĩte atĩa? Nitagwa Waisha kuma mwena wa Kamũkũnji Nyandarua. Aya, Kamũkũnji Nyandarua, karibu sana. Rĩngĩ mũno nĩ ndakena. Teherera redio kana ũmĩhorie piũ. Ndĩrakĩigua ũrathikĩrĩria redio. Horia redio piũ. Ihore piũ. Nĩndĩraigua nĩ ĩrakũ affect. No ahoria redio? Nĩ ndahoria. Nĩ ndakĩigua nĩ yahora. Waisha, karibu sana. Asante sana nashukuru. Rĩu ga process gaku ga gũkorwo wĩ mũndũrũme rĩ. Ũngĩgatarĩria atĩa kuma ũhĩ-inĩ nginya ũndũrũme? Gũkorwo ndĩ mũndũrũme kuma ndĩ kahũni kanini rĩ. Nguga nĩ ga process gakoretwo ge karitũ mũno tondũ ithuĩ twĩ ta ciana cia tũhĩĩ rĩ. Nĩ tũkoretwo tũhanĩte ta tũkuĩtwo kaũndũ keho nginya society-inĩ. Tondũ nĩ gũkora nginya mĩrerere itũ tũtiareragwo ũndũ ũmwe na ciana ici ingĩ cia airĩtu. Rĩu ningĩ kũhe karũgano gakwa kanini ndĩ cukuru rĩ. Nĩ ndakoraga ithuĩ okorwo nĩ ta mũciari nĩ wakora mwana wa mũirĩtu nĩ agũrĩrwo kĩratũ. No ithuĩ twerwo tũng'ang'ane hanini magũrũ. Na rũciũ nĩ gũkagĩra no wacoka kũroranga ũkona we mwana wa mwanake nĩ toĩ mũmene. Wakiona rĩu ũkona ga process kau nĩ gakoretwo ge karitũ tondũ nĩ ũtuĩkĩte independent ta ũrerera. No rĩu ngũkiuga at least mũndũ akĩneneha nĩ acokaga gũkĩona ti kũmenwo ndamenetwo. No ngakiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩ. Ngakĩona nĩ kaũndũ kega. Warĩ kijana mũremi no wĩige harĩ imwana iria ciaragwo nĩ nemi. Hakurema ndingĩkiuga ndiarĩ mũremi tondũ no wakĩona kawaida ya tũmwana tũtiũkaga kuonwo. Ndũngĩtetera? Ndingĩhota gwĩtetera wega tondũ nĩ ndirikanaga ta rĩu nĩ tũumaga cukuru tũgathiĩ ha mũtumia ũngĩ cukuru tũkaiya igwa. Tũgacoka ningĩ tũkahũrwo tũkawacokio cukuru. Wakiona rĩu hakurema ndingĩuga twarĩ ega twĩ cukuru. No rĩu twakĩingĩra secondary ningĩ mĩtugo ĩgĩthiĩ ĩcenjetie. Na rĩu thaa ici ndĩ mũthuri at least ndĩna twana twĩrĩ nĩ nyonaga nona nĩ nyonaga warĩ wana. Good. No rĩu wĩ baba mwega nĩ ũraiguĩkana. Rĩu ndigĩtuĩkĩte mũthuri rĩu mĩtugo nĩ yacenjirie na rĩu kiuma kũu. Nĩkĩ kĩu we wĩta baba wa twana rĩ? Nĩkĩ kĩu kĩmwe tu ũngĩkenda ciana ciaku igae kuma harĩ mĩtugo yaku kana kuma harĩ we? Ugage atĩ niĩ no nyende magae kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtugo mĩega, no nyende magae kĩna. Nĩkĩ kĩu ũngiuga atĩ gĩkĩ no nyende makagaya mũno? Niĩ kĩrĩa ningĩ ciana ciakwa ikagaya na mũtũrĩre-inĩ wao ngenda kuona rĩ. Ni anakĩrĩa njugaga nĩ ingĩenda ciana ciakwa igakora mũtũrĩre ũrĩa ndakũrire ndĩ mũnini. Tondũ nĩ nyonaga mũtũrĩre ũrĩa ndakũrire wa ũremi na nĩ ringithĩtaga mũno tondũ rĩu nĩ ndonaga cukuru mũno twĩna imwana ingĩ. Ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Ndogino Primary. Nĩ ndakoraga nĩ tũrire cukuru rĩmwe tũtige kũiya igwa. Rĩu niĩ ngiuga hakwa niĩ ciana ciakwa mũtũrĩre wacio igĩkũra rĩ. Citikanakũre na maica mau ma gũkorwo cirĩ nemi tondũ mũndũ nĩ acokaga kwĩrira thutha-inĩ ũkona na korwo ndiekire ũũ rĩ. Ingĩrĩ handũ hana. Ũngĩrĩ handũ rĩ. Korwo ndioraga cukuru rĩ.
rĩngĩ nĩ ingĩa performaga wakiona rĩu niĩ ndingĩrirĩria maica marĩa ndaikaraga ndĩ mũndũ mũnini ciana ciakwa ikũre na maica ta mau tondũ nĩ nyonaga ta matarĩ maica mega na okorwo wakĩrĩ ũnini ndionaga tarĩ maica mega. Good. Thank you mũno mũno nĩtwakena. Nĩndakena ona nĩ cio itho Fethi. Asante sana. Kwanyu atĩ watwĩra nĩkũ? Gwitũ nĩ mwena wa Kamũkũnji. Kamũkũnji yanya. Rĩcaũ. Njĩra ya Rĩcaũ njĩra ya Rĩcaũ wakinya handũ hetagwo Mũgamba wĩingĩte ũgũkora Kamũkũnji. Kũu nĩ kwega biũ. Nĩngwenda kũgeithia baba itũ kũrĩa mwena wa Ndogino. Na mũtumia wakwa Njeri Ndo tũrĩ onake gũkũ nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno twana twakwa Maina na Wairimũ. Ngwenda kũmageithia mũno na ndĩmendithĩrie mũthenya mwega. Good. Thank you mũno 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 mũno. Thank you mũno nĩndakena. Karibu sana. Good. We ũngĩdescribe karũgendo gaku ga kuma ũhĩ-inĩ nginya mũndũrũme ũngĩkadescribe atĩa ũngiuga gatari atĩa? Ũngiuga gatari atĩa? Ũngiuga gatari atĩa gathabarĩ kau? No ũkagane karĩ kega. Hello. You have received a reverse call. Mũndũ ũyũ mũtimwarĩrie tu tafadhali. Mwĩre itũraria ndeto cia arũme. Nĩhetige hapana. Mũtimwarĩrie tu. Ye mũndũ ũcio nĩatige kũhũrana kĩrĩa please. Wacha tu please. Wacha tu. Nĩ ũraima andũ arĩa angĩ makamweke. Please, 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 please. Hello. Hello Inoro. Haya, 07222070. Hello. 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 Kweru atia vipi? Hello. Hello. Yes, wĩtagwo atia? Hello. Nĩ atia gũkũ kũrathia andũ a Ngai. Hello. You have received a reverse call. Mũndũ nĩ atige kwĩganithia. Nĩ tũtige na by the way ndigwĩtĩkĩra. No namba ndĩranengera andũ a technical oro rĩu mamĩburoko completely kũburoko. Hello. Hello John. Yes, kweru atia gĩthenya? Gĩthenya kuma Titi Boroe. Karibu sana. Nyona driver. Nĩ makũgiaga rĩmwe na ũndũ wake maka. No rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩ kandi rĩ. Rĩu itangĩkĩhota ona kuoya. Ĩno nĩ radiraini ona ndũngĩhota kuona. Atĩ ũrĩa wĩragwo press 1 ĩno ndũngĩhota. Mũndũ aratinda agĩkũgia okorwo mũndũ ndakwenda gũcanjĩra nĩ atige gũthaka na redio. Rĩu gĩthenya rĩ tareke tũingĩre harĩ we ũngĩtua gũtarĩria gũkũra gwaku kuma ũhĩ-inĩ waku we nginya ũthuri-inĩ waku wĩ mũthuri rĩ ũngĩtarĩria uge wahanaga atĩ? Niĩ corie kengũire atĩrĩrĩ. Mathĩna marĩa twakorire rĩ. Ingĩenda ciana citũ igakora ta mau. Haya nĩguo. Tondũ niĩ corie kengũire kĩndũ kĩa mbere. Ndakorereire macati marĩho marĩ maraihu. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ndekĩraga kĩnyatha. Mũndũ ekĩragwo gĩcati kĩu gĩgakinya harĩa. Kuma hau. Iratũ tugenie ndekĩrire kĩratũ gĩkĩ mũno. Na maratũ marĩa maumĩte na iratũ iria ciaumĩte rĩ. Nĩ iratũ ingĩ twetaga sandaki. Na mangĩ metagwo gogo. Na mangĩ metagwo Super King. Mandĩkĩtwo Super King haha. Kĩratũ kĩu ũngĩagũrĩirwo. Kĩarĩaga mũndũ ona ũngĩakorirwo wĩna thogithi. Kĩarĩa mũndũ thũng'wa gĩgacũnũra. Gĩgacoka kuma hau. Kĩratũ kĩu ũngĩagũrĩirwo. Kĩamĩka gicu atĩ ona gĩatarũka tondũ gĩatarũkaga haha kĩanjagĩrĩria gũtarũka haha thutha. Kana haha mwena. Kĩratũ kĩu nĩ kĩigagĩrĩrwo iraka gĩa kĩratũ kĩngĩ. Gĩkaigĩrĩrwo iraka ta 5 ũguo. Kuma hau
Uri ole wariho. Wari muritu muno coyi. Ingĩenda atĩ mwana wakwa agere mũtũrĩre ta ũcio tondũ reke njuge mũtũrĩre wa tene warĩ mũritũ mũno na mathĩna marĩa makoragwo kuo. Kĩra maĩ mwana ndathambagio. Tweragwo igĩrĩrai maĩ mwĩthambe magũrũ. Mũgethamba na maĩ kĩraĩ kĩgima ta ciana ithano ũguo ndũngĩakorirwo ũgĩtuĩka atĩ we mwenyewe atĩ nĩ ũgũthambio. He mathaa makoragwo twekumugaga metagwo mathaa mahiga. Mathaa nĩndamakorereire mathaa nĩtwethambaga namo na ithuĩ. Nĩwakorereire ithaha? No rĩu ithuĩ twarĩtaga ihiga rĩa gwĩthamba. Ũguo kũgũrũ gwakoragwo gũkũrĩte gũkũra. Nginya ũndũ ũngĩaigĩrĩirwo maciringi maya ma ciringi kũhũrĩ. Mwatũka wĩkĩre ciringi wa gwĩkumutha wega. Ũndũ ũcio ndũngĩenda ũgecokera mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciaku ona hanini. Ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno. Maguta twehakaga mangĩ marĩ ma gũkama mathimagwo. Mathimagwo na kĩratathi ũguo marĩ ma gũthima. Ũguo warũmaga ũguo ũgethirima niĩ mũtũrĩre ũcio ndingĩwenda. Reke njuge thaa ici ciana iria ciĩkuo-rĩ. Ciakora maũndũ macio igakorwo cikĩmenya nĩ ciakora mũtũrĩre atĩ ndĩrona mwana thaa ici aragũrĩrwo kĩratũ. Kĩratũ atĩ gĩatarũka tu hanini harĩa mbere atĩ nĩ agĩtee. Ithuĩ twĩkĩraga kĩratũ ũgatigĩrĩra nĩ gĩathira kĩrombwo iraka cohi. Okorwo nĩ gambuti wagũrĩrwo ĩrombwo iraka nginya wageria kũrũgama nayo ũguo-rĩ. Ũkona ũrathiĩ na mwena. Ũguo niĩ nĩnjĩre arĩa mekuo thaa ici mamenye makora mũtũrĩre mwega. Ndingĩenda mũtũrĩre ta ũcio tondũ ũcio warĩ mũritũ. Ũtarĩ wona nda nyamũ ciĩtagwo acohi wa itatĩri. Atĩ ũrakoma ũguo. Wanona cati ĩyo wĩnayo ũguo ũrokĩra ũguo ĩhana nyamũ cihana ngeto nyamũ twakoragwo twahoitio ũguo. Ũkarĩo nĩ ta wĩ njera kana kũndũ gwĩtagwo rũmande. Na wĩ nyũmba kwanyu kuma hau kĩgimara cohi. Ndagimarĩire mũkondoro wa nyeki manyamũ twatuaga metagwo magutu ũgekĩra ikũnia magutu makũnia merĩ ũkaigĩrĩra ikũnia rĩu rĩmwe haha mĩtwe-inĩ na rĩngĩ magũrũ-inĩ. Ũrĩrĩ cohi itũ andũ nĩ makenagĩre Ngai. Niĩ ndagimarĩire ũrĩrĩ wa mĩtĩ ĩgakĩranio ũguo marũkũ merĩ ũguo magacoka rĩu makaigĩrĩrwo. Niĩ ndagimarĩire hau ta maka atĩ na thaa ici ngomaga ta mũthũngũ. Ũguo nĩ njokagia ngatho na ndingĩenda mũtũrĩre wa ciana ciakwa ũkahana ũguo. Joy gĩa na mahinda mega na Ngai witũ akũrathime. Asante sana. Good. Thank you. Aya, githenya igwa yako. Hello. Aya, tukomba tuikirie oro hanini ndenda gũkũnengereria mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George Msapiri mwenyewe na ngũnengereria mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. Wona ndakũnengereria mũtukanio ũcio nawe ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra harĩa ha 22989. Tũtigĩtie ndagĩka nini mũno tũgĩcoka rĩu tũtigũgĩkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra wega rũgano rũu ruothe kana ũrĩa tũgĩthiĩ na mbere yani nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega na megũkorwo me fiti kabisa. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Ugera gĩkaro, nĩ yũragia na ngoro
wahingorire murango niejetereire na murango wahingire ndagicokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Shokia ngatho ni kunyomereria ati mothe mekikaga nyone wega iria iteku na wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu uhenanie iria iteku na wega ucio ndakwihoka tondu wendu hana mundu ni aihida nikitucokena kuria twaimire mwiri wahagoga sokokoma nigiukahurũrũka wi mirino ituti hana jagathi iria yarekwo muting'oe niki icokage kamero ginama wathirano tĩri-inĩ wi mirino mukuru kigeria kwenina mikujoya vyo wihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro Sharaga gigasoka gigaite Sharaga gigasoka gigaitika. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nake muthuri ugi tondu arenda kuonekana hana kamwana asemone njuire njeru mutwe kehanga kanta we ugihitio mwite muthe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya mirino ni mahua Njoe wega nanga wetekia muno ati ona kongerito hatia twina Jesu ni tugutoria ndari rekondi ya kuhoto nitwetagwo mutorania na waria mamumite thutha oma ni megutokora twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora shaitani eciritie ni atoria Jesu ambwa mutharaba-ini agicoka agithie kaburi ikihingo na ihiga inene kufumba na kufumbua Jesu witu akiriuka na agiuka na masafi mothe aria mohetwo mohoro twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora
miambato na mikoroko-ini oma nĩ tũgũtobora twĩna Jesũ nĩ tũgũtoria oma nĩ tũgũtobora miambato na mikoroko-ini oma nĩ tũgũtobora Elisha ndungata ya Ngai kwende arigicĩirio nĩ thũ ciĩna matharaita mabara mabangĩte kũmumania akiuma njakĩoya Ngai amagũre no tumumu Jehova nake nĩamũiguire mekorire bũrũri ũngĩ twĩna Jesũ nĩ tũgũtoria oma nĩ tũgũtobora mĩambato na mĩikũrũko-inĩ oma nĩ tũgũtobora twĩna Jesũ nĩ tũgũtoria oma nĩ tũgũtobora mĩambato na mĩikũrũko-inĩ oma nĩ tũgũtobora Sisomo garafa wako euneteira hikere mwathani wako onaike magotiga negogo romerera we wakweire ukapati nane narata koromagirere DJ Mac George in the mix. Aqua madiga Teuragera hoariwe Madena modeo namoka Netemo magiria Saudo Romerea we wakweire ukapati kane narata koromagirewe Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Oyo nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai orĩ witano imagara ngĩhoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe nyorĩrĩ gacĩra Yumagara na gisoka Nidemoragime Ndagarithia mũthenyoyo Ndoigane mũrathime Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ Hinya wa muoyo na gĩkuũ Wĩrathĩra maũndũ mega Njuge ndĩmũrathime Yumagara na gisoka Njuge ndĩmũrathime Ndaravĩra mũthenyoyo Njuge nĩmũrathime Mĩhang'o yakwa yothe No ĩrĩ gacĩra Yumagara na ngĩcoka Nĩndĩmũrathime Nĩndatherithia mũthenyoyo Ndoiga nĩmũrathime Kayoria wakoria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ abatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe
ukariaine gatereire mũraika ũkĩũtuge mae thikĩrĩria ũigwe uge wa Jehova nĩguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkinyĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wega, ni weweka. Weka oru, ni weweka. Weka wega, ni weweka. Na weka oru, ni weweka. Kaida nyorora yo, kaida eneka. DJ Mac George in the mix. Oh yes, Keria Waha, Darwe Borowega. DJ Maki George alimaliza vizuri. Oh yes, adeda tukoro tukinyitana riu tondu tha ici tha kindu tugetha cigana tha inyanya ni gukinyera Kenya riu gicokereria nguka nguhe ndeto njega ya kindu gigwitwo kana ndeto njega cia the process ya kuma kahi guthio guo nginya utwike mundu tugukorwo na muthuri ugwitwo kana Reverend ogwitwo Pastor Ndegwa Bull tugukorwo twi nake nigetha tukirikiriria handu hau ni nderwo nginya ngeithi cia andu othe akuria kwa haraka hawa kanyua koguo the nderwo ndicikinyie na muthuri ogwitwo Sakeja niwe wanjira mitambo-ini muno na njira maundu ni mega akinjira riu hatiri ati undu ungi ni metereire andu acio muno kuria wamengoja mugithi sana metereire mugithi metereire mugithi muno na aranjira ni kwega njira kuu ni kundu kwega na hatiri ati undu ungi riu ri tikiri undu ungi tugukorwo tugikiria o kidogo ona twikiria oro hanini tugukorwo tucokererie na tugicokererie u tugukorwo na mundu ugwitwo mutarani na muhunjia Reverend Pastor Ndegwa Bull koguo ni ndenda wikare oro hau thaici ni tha inyanya irakinya na ndirenda wikare oro hau unjire uratuthikiriria wi pande gani unjire maundu maku magikaire ate nigetha nditwe korwo isawa itiega hau ni ndiona hena gathina karibu sana ore mucio wa tuginotana good morning.
bata wothe ndĩraigua njikarĩte thĩ yakwa ndĩ nyiki nĩ ndĩrabatara mũndũ wa kwarĩrĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe reke gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa niĩ ndĩrenda gwĩka rĩ ndĩrenda twambe tũrũgie ithaa thaa ici ndĩrona nĩ thaa 8:08 nĩ njega ihandĩte tũrũgie ithaa tũgĩcokereria tũke na Pastor Ndegwa Bull. Oh yes, na hatirĩ ati ũndũ ũngĩ ngakĩona mũndũ wanyandĩkĩra SMS mũndũ ũranjĩra ihi we ngakĩaca tiga gũtinda you know, process ya gũtuĩka mũndũrũme, it's a very gentle process. No ningĩ no nginya nawe mwenyewe ũkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũndũrũme. By the way, nĩ gũtirĩ mũndũ ũbocagwo gũtuĩka mũndũrũme. Ona ũngĩ gũtirĩ, you are never forced. Ũthiaga o ta ũrĩa kwĩragwo you age like fine wine. O kahora, mũndũ aroka kũnjĩra kitu hiyo sio tisi, hiyo hapana. Mũndũ wanjĩra tithome message yake agĩkorwo ndĩrenda atĩ angĩkorwo nĩ ndĩrenda amenye niĩ ndĩ mũndũrũme aca. You are not going to intimidate me, no. Nĩ thaa 8. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Cuando
kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 280 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rũrũ rwĩtagwo gĩthima-inĩ rwa Evangelist kana Reverend Bethi wa John. Rwĩmbo rwega mũno na tũkĩrĩ na mũtungatĩri ndungata ya Ngai. Good morning. Good morning my brother. Hey, ũrĩ okuo ona gũgĩtuĩka nĩ ũkĩũrĩte biũ. Nĩtũranĩtwo? Nĩtũranĩtwo no nĩ twakũ understand. Ndamerire ũrĩa gwathire ngĩkĩmwĩra mũthenya ũcio thitima nacio nĩ ciakĩamwire tũtiragĩa nacio. Last week Kenya Power yatwĩrire rĩu ona ithuĩ. Atĩrĩo nĩguo no twĩbange. Wile hapana, mungefanya hiyo show mchana bwana. I tell you, imagine. No, kiliokuo. Lakini hata hiyo mchana tunakuja very soon. Nĩguo Ngai nĩegũteithia. Ni niĩ chonjo. Karibu sana uliokuo tuirigaine mbere view ona utari na wari wa kireherwo Thanksgiving. Tuirigaine twari na kindu gitagwo special giving ya gũthinape na ũkuruta wĩra. No andũ akwa arĩa mandumagĩrĩra nĩ ndona makĩndũmĩra message nĩ mangũithirie. Aya tiga itherũ. Nĩ mangũithirie nĩ kaba gũkwĩra matiokire ona tiga gũkona gũtikĩrũ matũmire. Serious. Ũrũ bag tugaga mũtũrĩre ũyũ rĩ. Nĩ gwakana nĩ ngagwaka nawe ũkanjaka. Rĩu tondũ ndiakĩmonire rĩu magĩkĩikaraga makaga kũnjigua rĩ. Makĩmenya rĩu ndĩraria na arĩa manjakaga. Acio nĩ mahĩtirie. Rĩu no ngaicokeria Ngai ngatho nĩguo
tondu muthenya no wagithire wega and we are still progressing with the work of God. Niguo. Na aria agikorwo magĩkĩnjiguana nĩ arĩa tũtungataga nao kana nĩ arĩa vandu magĩrona thĩinĩ wa diaspora na nĩ maparticipate gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio Ngai amarathime although no tũrathiĩ na mbere tũtigenetie cia gũkoroga nĩ tũrenda gũkoroga kanitha tũrenda kũrĩkia obici-inĩ tũrambĩrĩirie no tũracokeria Ngai ngatho tondũ no tũrakinyũkia no njokie ngatho tondũ nĩ nyonete andũ makiuma nginya kũraihu mũno magĩũka mũthenya wa Thursday tondũ nĩrĩo ngoragwo harĩa kanitha-inĩ ngĩona andũ magoka tukahoya hamwe no usikiza ngacokeria Ngai ngatho muno na ngacokia ngatho kuri we Coi ona Inoro ona ndu wa gutuhea akanya gaka riu akatũngĩamba tũhoe nĩgetha twaragie macio mangĩ no ũkorwo hehega muno na nĩ njũĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho reke tũhoe Ngai wa matu-inĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we Ngai mũihũre-inĩ tha no bũrũri wothe ithe wa kũmanĩrĩria guothe na ithe wa gwĩkĩra na hinya guothe twagũtĩa na tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa maya Jehova Ngai matahithĩkĩte maitho-inĩ maku na kũngĩkorwo kũndũ kũingĩ kwĩna nduma nĩ atĩ thĩinĩ waku na harĩ we gũtikoragwo na nduma so nĩ twacokia ngatho na tauga nĩ wega twacokia ngatho nĩũndũ Mwathani wa kũheana kĩheo gĩkĩ kĩa magegania gĩthima kĩa Inoro FM ona Royal Media ĩrĩa yothe twacokia ngatho tauga nĩ wega mathaa maya Jehova Ngai tũkaga nĩgetha tũhiganie nĩgetha tũkinyũkithanie kũringana na ũrĩa twathĩte na ũrĩa tũteithĩtie ũna kwana ũguo nĩ kwenda kũneana mũthuri wĩ haha mũtumia wĩ haha mwanake ona mũirĩtu ũragerera maũndũ maritũ rĩngĩ ona agakorwo ndarona toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragerera na hoya Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũingĩrĩra na nĩ ũgũthondeka njĩra hayakwe na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ mũndũ ũratũigua haha rĩngĩ ena mũrwaru rĩngĩ mũciari wake nĩ mũrwaru mwana wake nĩ mũrwaru na nĩ akoretwo akĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ mũno na hoya Jehova Ngai we ũthondekaga njĩra na we ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra turĩra mũthuri ũyũ njĩra mwanake ũyũ njĩra mũtumia ũyũ njĩra na mũirĩtu ũyũ njĩra ũgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna a lot of uncertainties tũraneana bũrũri witũ na kũrwe na tũkauga agenda yaku no we kũrũgama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũraneana kanitha wothe wa Kenya moko-inĩ maku ona mwĩrĩ wothe wa Kristo atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũteithia igũrũ rĩa macio mothe Jehova Ngai tukwenda kuneana family citũ moko-inĩ maku and especially our men ihinda rĩrĩ tũraikara Jehova Ngai so many men are frustrated so many men are giving up arũme aingĩ nĩ marorĩra njohi-inĩ angĩ makorĩra bangi-inĩ na ndawa-inĩ nĩ kuona ta gũtarĩ mũndũ ũmendete na kuona ta gũtarĩ mũndũ ũmavariũĩte ndawa ya Jehova Ngai ũmahingũre maitho ona meciria mamenye nĩ ũmendete atĩ ona kwaritũha no gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩ ndagũcokeria ngatho gwĩka maũndũ mega Mwathani ũkĩhingũra njĩra njerũ tũka Mwathani mbere yaku gũkũmithia na kũrengana Mwathani ona gũthũkangia wĩra wothe ũrabangwo nĩ caitani especially wa kũrehe njohi cia kũũraga ona drugs iria ciũragaga andũ aitũ Jehova Ngai iria ciũragaga anake aitũ agĩkoraga Mwathani andũ a rũrĩrĩ rũrũ tũtwaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ othe harĩa marĩ ndamahoera atĩ Jehova Ngai nĩ ũkũmateithia na wacio mendagia indo icio njũru we Ngai tondũ nĩ wĩkũgarũra Mwathani mũthenya wa ũru ũtanakinya ũromateithia kũgarũrũka nĩgetha matikanakorwo nĩ mũthenya wa ũru twakĩhoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtwari na ithuĩ no tũrahate kĩrathimo ũkĩroge igũrũ ritũ Mwathani ngoro ciothe iracakaya nĩ kũrĩtũkĩra maũndũ maritũ angĩ nĩ kũruci endwa wao nĩ tũronire mwanake akĩrĩte mbica ainũkĩte kwao agakora tũburi tũihũrĩte tũburi twa young men anake anini makuĩte in drugs and we pray for young people that Jehovah God you are going to encourage them and to make a way for them na kũmateithia kũmenya atĩ ona ũmũthĩ kwaritũha rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho tũuga nĩ wega na kwendete gwaku Ngai nĩ mũriũ ona roho mũtheru twana twetĩkia amen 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 oh yes karibu sana twatigĩire harĩa harĩrĩ twatigĩire harĩa twaragia ũhoro wa rũgendo rwa kamwana kana kahĩ kambatĩte ũguo nginya goke gatuĩke nĩma nĩ gatuĩka aman na tũgĩkĩhutia maũndũ matiganĩte na ngwĩciria hau nĩho rũgendo rwitũ rwakĩrĩ nĩ ndona ta nĩ ũkoretwo wĩ student mwega
Negwiciria ungiona maundu macio kimaririkana uguo ni kuga o nawe ni uramambukira na njira njega. He mundu anjira ati arenda ku make sure kumenya kandi mundu rume ati thome message yake kana amenye ndire mundu rume. Unajua akigenia no kunyita mateka. Acha ukwenderia guoya tene atia. Ni kunitisha kidogo riu undu ucio ni agituma njigue ndaigua ta ingetheka. Riu areme mitambo-ini marirambere gutumira message ona tondu tumageithie ndeka igiri. Niguo. Na namba yakwa no ile ndimaheaga mundu kumahe tene 0721 151 743 na riu aria mendete pasta buru no tungata uria ndungataga naguo ni mere no ndathi na mbere na gwaka oficia mari ukara magatukora na kuria mari gitwonaga twi kuria online uwende mwahuthira na mbeo na kuheana indo cianyu ni irakiruta wira mwega wa gukota gutungatira andu a Ngai na tukaga ha nigetha ona nyu mwatungatirwo na twamutungatira mugatuonia ni mwapreciataga na guthina mbere na gutunyitirira nawe utari ukamenya Ngai witu ni akuigire thiini wa ritwa ria Jesu. Riu ni wega ona andu magatuma ngeithi ciao mundu witwo sorry tondu ndekaga research ingi ndirakora arumi aingi ona no mere makwandikire hau kahua kao kana kaheo kao ka bata athuri aingi kwanza mahua mamukagira mebirira-ini me ithandũkũ-inĩ nĩwona mahua marĩa maigagĩrwo manene ithandũkũ-inĩ na ndiĩ ndamenya maigagĩrwo makĩ tene mahua marĩ nginya hĩndĩ ĩyo marĩ ma kũingata mũrukĩ mũru na matuĩkaga nĩ maingataga maroho moru rĩu ona macio ma tene makĩigagĩrwo I think that was the main purpose nĩguo na rĩu nĩngĩ encourageaga arũme andũ ndĩraragĩria arũme angĩ maranyitĩra andũ marĩ agenia gĩtĩo ndĩrona mareherwo o mũndũ kanyamũ ga tũmahũa ũguo getagwo a bunch of flowers ndĩramera inyuĩ rĩu nĩ mwahotana tondũ arũme aingĩ maratũigua matiũĩ rose flower ĩnungaga atĩa no ũngĩmoria ũrĩa marenge manungaga no morie ũrĩa thara ũnungaga haha magũkwĩra ihenya hĩndĩ ĩyo no mahote tondũ nĩo macithũkũmaga na nĩo mandiraga na indo icio. I am telling you ona rĩmwe nĩ ũramũthurima athũkũmire erutanĩria atĩ tondũ nĩarenda kũgũra mũgũnda nake nyũmba ya ihiga ndararĩa kĩratũ tweragwo nĩ baba witũ Bishop JJ atĩ arũme aingĩ iratũ ciao itingĩhoria thigara tondũ ũrĩa kĩhana na thĩ angĩthiĩ kũmĩkinya ĩrathiĩ ingĩrĩte kũgũrũ thĩinĩ nĩ kũranga we mwenyewe akahĩa we mwenyewe ĩni tondũ rĩu rĩ nĩ ahinyĩrĩirie mũno tondũ rĩu twetĩkĩririe nĩgetha woneke wĩ mũndũrũme no nginya ũkorwo na ploti 5 anga na 2 na gũkũ matu anga na 2 na gũkũ gwĩtagwo rũmuruti anga na 2 anga no ũcoke anga ũgũre ĩngĩ anga gĩtengera ũcoke ũharũrũke ruai kana wĩna gũkũ na ikuru anga nyahururu anga ũgũre kĩna ti ũru indo icio no rĩmwe nĩ tũtuĩkaga na gĩthũngũ kiuga kĩrĩa tugaga so obsessed tukanyitwo meciria nĩ maũndũ marĩa matarĩ mo ũgakora atĩrĩrĩ nĩ twase life ya ũmũthĩ itanaria maũndũ marĩa ngwendaga kwaria nĩ nyendaga kũrikania andũ atĩrĩrĩ rũciũ rũrĩa ũreciragia ũhoro waruo rĩ akĩrĩ ũmũthĩ akĩrĩ rũciũ rũrĩa rũrakũgiaga ira ũmũthĩ nĩ rũciũ rũrĩa rũrakũgiaga ira na nĩ rũciũ rũrĩa rũrakũgiaga mĩaka ĩrĩ mĩthiru nginya ndwarĩaga nĩguo rĩu ningĩ ndũrarĩa ona rũciũ rũu waugĩte atĩ mĩaka ĩrĩ yathira ũrĩa ũgeka rĩu ningĩ ndũrarĩa nĩ tondũ nĩ ũbangĩte gũgĩkinya 2026 kana 2027 anga wakorwo ũtekĩte ona wĩigĩire ngathĩ ona ti mũndũ ũkũigĩire nĩwe wĩigĩire ngathĩ ona ndũrĩ na thayũ ona ndũrarĩa ona ndũrakena na nĩwe wĩigĩire maũndũ maritũ mbere yaku ti ũru kũgĩa na kĩoneki kĩa mũtũrĩre no ningĩ don't be too hard on yourself na nĩwagĩithio nĩ mwanake wĩtagwo DJ Asire na nĩ areka ũhiki Ngai amũrathime na ngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mary N mũno nĩ mũrata wakwa mũno na no mũini mwega mũno aya ndĩramerie nĩ magĩire kũnjerera kanyama tondũ ndahũthĩkire mũno rĩu gũtuĩka mũrata wao na ũhiki wao ndiũĩ nĩ warĩ nĩ twenda ũgathiĩ ndĩronete mandũmĩra kĩrĩa na makĩgĩa na ihinda rĩega Ngai akĩmateithie ngenaga rĩrĩa ndona andũ tacio magĩkinya rĩu hau ĩndo akĩmenya no gathabarĩ yes
Ngai amarathime riu ri twambĩrĩirie handũ harĩ hega mũno last night. We started in a very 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 wonderful place. Na tukĩambĩrĩria tukiuga atĩ mũndũrũme nĩ arĩ harĩa ambagĩrĩria na ngĩrikaria tũkĩmera Ngai ahitaga maũndũ manene maũndũ-inĩ manini nĩguo nginya mũthamaki ũrĩa wonaga thĩinĩ wa thĩ ona ũrĩa wonaga either nĩ president wa Kenya kana nĩ ta ũrĩa wa America Trump ũrathiũrũka thĩ yothe mũthenya ũmwe hĩndĩ arĩ kana na tũgĩkĩambĩrĩria tũkiuga atĩ mũndũrũme nĩ ambagia stage ĩyo ya kana na ya wana okĩririkana tũkiuga atĩrĩrĩ harĩ stage ĩrĩa mũndũ ambagia kuona twathomire 1 Corinthians chapter 13 and verse 11 kiugo gĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ number 1 twaiguire ndaragia o ta kana koguo the first level ya kũmenya kana ũtuĩkĩte mũndũ mature it is how you speak. Atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndaragia o ta mwana tũgĩkĩra airĩtu atĩrĩrĩ ta thikagĩrĩria deep conversation angĩkorwo nĩ kũhika ũrenda kũhika-rĩ listen to the deep conversation that you are having with that man. Tondũ ngoretwo ngĩthikĩrĩria na kuma rĩrĩa ndarĩ mũnini na ngĩneneha rĩu nĩ ndĩkĩrĩ mũthuri nĩ ndanathikĩrĩria wadada makĩaria ũkaigua arauga ndĩrenda mũndũ financially stable, good looking, handsome, available, nĩ kwĩgĩmekĩra ndũndũ ndeithie romantic sijui financially stable anga God fearing thikũ ici ndirekĩrwo ndiramenya nĩkĩ thikũ ici marauga atĩ nĩmegũtũmĩra God fearing dada marauga God fearing yake we mwenyewe mũdada ũyũ arauga nĩyo mekũhũthĩra ũngĩ wanjĩrire bora akuwe na pesa tabia nitarekebisha zinasikia na wengine wanasema atatumia zako tabia nitatumia tutatumia zangu huku tukiuga atĩrĩrĩ the first thing mũndũrũme ũyũ ũroka kũhikania agĩire kuma nĩ from a boy to a man. Na kuna the problem we have hĩndĩ ĩrĩa arũme makarũgama in their own position na magetĩkĩra kũrise in their own position nginya siko mathaya ũrora tũihũrĩte nao tũtikĩrĩ nao because so many women were married by boys. Atumia aingĩ mahikĩtio nĩ imwana moĩ nĩ arũme mamahikia o mũndũrũme wothe ithuĩ tũaugire mũndũrũme wothe-rĩ tũgire every man is a male but not every male is a man. Some male are still boys. They are old males. They are boys. Na mamenyeka tauga atĩrĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndaragia ta mwana na ngeciria I wish nĩ ũngĩamahingũrĩra hau mathomere tondũ nĩ wega tũnjogi the mind of those people who are there. Ndĩmahingũrĩre yarĩ kĩ 1 Corinthians 13:11 Korintho wa mbere 13:11 nĩtiguo that is the beginning of everything. 13:11 na tukiuga hau niho airĩtu aingĩ arĩa marenda kũhika mekwambĩrĩria kũrora matindaga makĩnjũria gũkũ atĩrĩ basi nitajuaje mwanaume ananipenda nitajuaje ingĩmenya atĩa mũndũrũme ũyũ nĩ anyendete nĩ bata na niĩ ngĩkwĩra ũhoro wa kwendwo na kwaga kwendwo tiguo wĩna bata nene ta kũmenya mũndũ ũrakwenda ũgima wake ũkinyĩte tondũ ũngĩendwo nĩ mwana nĩ mũndũ mwana ndakwendaga nĩ ũndũ wa you are akwendaga because of what you have ũgũtũra ũrĩraga akwendaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa arona nĩ ũndũ wa shape nĩ ũndũ wa hip nĩ ũndũ wa sitting allowance nĩ ũndũ wa maitho ukaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ninaonanga macho yako yani kwanza ikaigua mũndũ ũrakwĩra atĩ we agũaga nawe nĩ ũndũ wa maitho kana magũrũ ma sport wambĩrĩrie kũmenya ndirĩ na mũndũrũme nĩ kĩmwana ndĩnakĩo haha hatirĩ ũndũ ũhana so nĩho ndĩ Akorintho wa mbere 13 mũhari wa 11 kauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ ndaragia o ta kana rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ ndaragia o ta kana mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana
ona gutarania ndataranagia o takana. Wow, no igwe number 1 kwaria na kuigua muiguire perception ya mundu. How does one perceive issue? Mundu aiguaga atia? Then number 3 areciria atia ndataranagia mutaranirie wakwa maundu kuatiriri ni uria o muthenya njikaga maundu ndekaga o takana. No riu ndanatuika mundu mugimari riu nditaruga ndauma urimo-ini ni ndikitie gute maundu ma wana. Mundurume wothe nigetha atuike nietu a man hau no tukwambiria umuthi no nginya ate na nikio wonaga riu ithui ta Gikuyu ri ciana citu itiruaga cirĩ nini tondu nito twendaga marue mambĩkie gũkinya stage ya kũmenya atĩ he kĩndũ ndĩrate, you know, kurua is a sign of he maũndũ ndanjia gũte na gũtigana he kĩwango ndarũga. Nĩkĩo tugaga kũrua na kũgimara nĩ indo igĩrĩ different. Tondũ kũrĩ andũ kũrua nĩ kĩga kĩna gũkũ thĩ na kũgimara nĩ meciria na mena gũkũ igũrũ. Did you get that? Nĩguo. Koguo rĩ atĩ ngĩtiga na maundu ma wana nĩkia hau ati riu utauga no riu ndanatuika mundu mugimari ni ndikitie gute maundu ma wana. Yes, thia 12 acora kinyo hau. Yes, ati ni ndikitie gute maundu ma wana. Koguo rĩ that is the stage, simply the stage of every man. Mundu wothe nigetha riu uhikanie no nginya ote maundu ma wana, you know, no nginya wambie kurizon ta mundu ati ona wakora rora muiritu sura tondu ni twarikanire ha mundurume wothe endaga na maitho na ni wega wandanda makamenyaga uguo mundurume endaga na maitho mbere. Nikio waiguite gathuri kaingĩ kaina ati getagwo wakarangaga thogora ni maitho hamwe na gwikatia na kuhutia Mutiria ndakiuga thogora nĩ maitho na kũhutia. Gũtinia maũndũ ma wendo nĩ matũ nĩ ambei nĩ igue ũigue tondũ mũtumia no akuone wĩ mũndũ handsome harĩa ũrũgamĩte no korwo no one wĩ mwega mũno no wahingũra kanua waria mĩario akũmene aigue ndakenda gũkuona rĩngĩ na mũtumia no akũmene na gũkuonera kũraihu no aigue ũrĩa ũraria na ũrĩa ũratarania na ũrĩa ũreka maũndũ akwende. So every man no nginya tuteanirie maundu maria mari ma wana. Niguo. And that is the beginning of so many problems in families. Na riu muthenya wa umuthi ni turenda gukinyukia level ĩngĩ ngĩtĩkĩria ndeka ithano njokere tũmaũndũ twari. Niguo. Riu mũndũrũme ate maũndũ maya ma wana tukiuga mũndũrũme he ciũria ithano agĩrĩire kwĩũria mũno na mũndũ ũrĩa warutanĩte ũhoro ũcio etagwo Miles Monroe. He was one of my mentors. Akiuga kĩndũ kĩa mbere atĩ mũndũrũme wothe ambaga kwĩũria kĩũria kĩa mbere rĩrĩa akinya level ya mũndũrũme, who am I? Niĩ ũ? Ĩyo nĩyo ĩtagwo identity. Na tukiuga identity ti kũrĩa waciarĩirwo. Asa identity kwaria ũhoro wa mũhĩrĩga wanyu. Nĩguo. Identity nĩ kwĩmenya ndĩũ na nĩ atia na nyumĩte kuna my real source kana my real beginning kana harĩa kĩambĩrĩria gĩakwa kĩrĩ. Tucoka tukiuga where am I coming from? Rĩu haha nĩho aingĩ meciragia nĩo magĩrĩire gũtũra rĩrĩa mũndũ rĩu wambia kuga ndĩ wa mũhĩrĩga mũna ngamarika maigana ũna. Ĩyo nĩyo twĩtaga the source. Ĩyo nĩ kĩũria gĩa kerĩ. Kana wanyita? Nĩguo. Na nĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo. Ũgacoka ũgathiĩ kĩũria gĩa gatatũ. Kĩũria atĩrĩ, why am I here? Na haha nĩho ndeto ĩkirĩire mũno. Rĩu thaa ici-rĩ nĩma nĩndamenya bitũ nĩ kũna na nĩndaciarirwo kũndũ kwĩna mathĩna, nĩndaciarirwo kũndũ kwĩna moritũ. Tareke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte arũme aingĩ matuĩke stuck tondũ matũraga mũndũ anegenaga nĩ ũndũ wa kũrĩa aumire. Mũndũ atũraga ecokagia nĩ background yao, niĩ ndiathomire, niona
niona Dionirio wendo ni mami, niona Dionirio wendo ni fafa, kide umire nyonete fafa witu. Let me tell you, riu level eri oretia gutindo complain, kainya to mire ogimare na jigua gatiriri ona nyongine gimaraga. Yes. So eyo thimo yuga ikoro ikimini atiriri simple kule maundu radipendaga nadu. No riu level wa kinya as a man. Yes. No ginya urugame kidete. No, you must stand firm. Yes. Onogo ugo niguo Daudi rimwe erire ciana cia kimera, you must stand like men. Ona Joshua no aramera riu no nginya murugame tarume. Yes. Na riu mundurume aingira level no yakuri kwa ya maihia niyo riu tumaga mundu ucio atigane na maundu make mawana, atigane na fangi, atigane na mashohi maya maranyuo faraini. You know, yera ando utie na njohi yuagirwo na guku thutha andu meithite na thutha. To njohi icio ndicita njohi cia wana. Cia ibango. Cia ibango wanyua njohi cia ibango to ni njohi cia wana. Utuika kimundu kia wana. Ukahikia kimuiki kia wana. Uriumona kimwe hau. Kia wana mugaciara ciana cia wana. Icio irigagia nicio iraia bro. Nicio ireka maundu maria mothe moru mangikwo. Ugakura kimukurire kia wana we turi wona kada na nikada riu nitwikire muthuri mukuru no ikurite kiundu kia wana wauma gukura kiundu kia wana nginya ugakua kiundu kia wana wacoka nginya mathiko maku no ma wana yani we maisha maku mothe nundu uria we weiganirie matwikire maisha ma wana no igwe no aragire kuma haria twerwo atiriri ria ndari mwana ndeciragia taki ota mwana umuthi ni nguko de mukari kidogo ni tondu twina arumia aike agima no mareciria o maundu ma wana ithio gukira ugeciria no umirire broti ukagucie fangi no tidio mungetho mukirumana na andu ukirumana ngane one time ngane two time we urajigwa ri one time na two time ri ureciona one time ka two time maingira ringi magakurehera gia kuria atiri ati no gakora mundu nginya ni agea ithiti igwire muna kiororagirio rio kindu wa ati one time na two time ni undu wa siasa tota mubira uyu twendete ha wakora cohi ni amenire mburu tondu Manchester ni hurire ngadu ati mutiaragia na mundu riu hau niho mundu amenyaga ti mundu wa wana na kono ajipo waini wo muthi umenye Pastor Buru augire atiri aikoni hari mundu mutaranagiria no mumenete ni undu wa kiugo mubira kana undu wa kiugo one time na two time ugetaraga hari andu a wana tondu kindu kiagire gutuma umene mundu no rakarire mundu ni kindu kiria tutaga a matter of life and death haria wonaga gia kuria na gia kunywa no ndu uria ura ati unyitite muoyo waku you get what I'm doing to let you riu hele bono ginya riu twambiririe kwambatira ni ndiretera kuona na nikyo ona kangietera mathamba ya njuke njariria athuri aria marajigwa ni ndiretera kuona maundu maria Ngai agwikira andu aria megwitikira guteaniria maundu maria mawana na matari na bata ati no kore andu makinegethania ngane one time kana ni two time wage kwari undu we ugejikira cai wakwa worio we urona ati ukamera atirie ni ndirabanga uria kushimba haria kianda hande wangu ni ndĩreciria ũrĩa kũhingũra biacara mwena ũrĩa ndĩreciria ũrĩa ndĩreciria ũrĩa mwana wakwa gũthiĩ university ndĩreciria maũndũ marĩa magũtũma atĩ ũtuĩke nĩ ũranegena nĩ maũndũ marĩa mena benefit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ hau rĩu nĩho mũndũrũme akinyaga akauga why am I here akamenya na gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga purpose kana gĩtũmi gĩake na gitumi kia mundu ri tugaga riria gitumi gitaramenyekana no nginya uri huthika uru mundurume wothe utoi gitumi giake aja kunyita mbeca ri cimuonagia njohi na hiki na gutiri kindu kiuruta ta muiritu eciritie ati ni ahikio ni mundurume na ahikitio ni kimwana tondu riu kimwana nikio kirenda kuria maisha riu nikio frustration iria nene muno ya atumia ingi manjiraga atiri nie mundu ngeretie acenjie ndungiota kumucenjia tondu mundu twerwo atiriri ingi andu magioka makioya magite maundu ma wana nie mwenyewe ni ndatwire itua ria gutigana na maundu make so
twaigua number 3 ati why am I here niĩ ndĩ haha gũkũ ndaciarĩirwo rĩ no getha ndĩtanagia kana mũhĩrĩga wa ng'ania no getha njugaga angahe marikanga anga meri mawatharithio wa maina anga ndĩ wa mwana nĩkĩ kĩngĩikĩka atĩ thĩinĩ wa generation ĩrĩa ĩgoka nĩ ngaririkanago na njĩre nginya mũndũ wĩ kũrĩa icagi-inĩ Ngai no tũme ũkaririkanwo nĩ ũguo ũrĩmaga kũu tondũ he mũtũrĩre wa mwana ũmwe wahutia he mũtũrĩre wa family ĩngĩ wahutia tiga yaku oneo yaku ũrarora he maũndũ he values watiga thĩinĩ wa ciana ciaku njĩraga arũme atĩrĩrĩ naona we kĩu nĩ ngũkũria no wende ndota yaku ĩkahikio nĩ mũthuri ta Cohi niĩ no nyende ati I would want my daughter to have a husband like me ati no nyende imwana ciakwa igatuĩka a husband like me kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa mũndũ ethimaga nakĩo wamenya waganu na maũndũ marĩa ũrekana gũkũ bara ũkauga atĩrĩ rĩu no nginya ndeanĩrie maũndũ ma wana nĩgetha to kĩrĩa ngatigĩra ciana ciakwa na nja nĩ kĩrĩa nginya ngatiga thĩinĩ wacio tareke njambe njarĩrie arũme haha ndĩmere most of the time twĩrutanagĩria mũno nginya wa werũ akĩina akiuga atĩ arenda gũgatiga ciana ciake moko-inĩ ma Ngai and of course ono giako matiga moko-inĩ ma Ngai megũikara moko-inĩ ma Ngai but the main point is no wage kũmatigĩra indo nyingĩ na gũkũ nja iria ironeka no the greatest inheritance every man should leave to their children the boys and the girls is what you live inside of them indo iria ici na gũkũ nja rĩ ũngĩtigĩra mũndũ rĩ nĩ indo iria Jesũ augire atĩrĩ indo iria ciothe cionekaga na maitho nĩ ithiraga no kĩndũ kĩu watiga we call them the values iria watiga thĩinĩ wa ciana ciaku and that is why I usually tell men nĩkĩo njĩraga arũme most of the time arĩa maranjigua he handũ mũndũ akinyaga ũkeima maũndũ mangĩ no ũgatigana na maũndũ mangĩ akorwo nĩ wanjia gwĩtwo baba akorwo nĩ wanjia gwĩtwo sweetheart nĩ wanjia gwĩtwo mũthuri wa ng'ania he maũndũ mũndũ automatically atua rĩtwa rĩa gũtiga tondũ Ngai ndangĩgwĩtĩkĩria ũkenerere mĩena yerĩ ũikarage ũtawĩ single na nĩ wahikanirie na ũkenerere kĩhiko gĩaku it is not possible no nginya wĩyũrie why am I here what is my purpose in this life no gũciarithia tũirĩtu wĩra waku kũu nĩ wega thenge ga itũra we nĩ womakĩtwo yani we ona athuri makuonaga ũhana kandere-inĩ gĩrwo atĩ Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga irito-inĩ cia mũndũ ũcio we ũgakinya kũrara kũu ũrarara rĩ reke ũkome kuo tondũ rĩrĩ we nginya ndũrĩ na ndithi ũrathiĩ nginya kuoya Fatuma ũkaoya Nyambura ũgacoka ũkoya mũirĩtu Akinyi nĩguo ũnganĩtie maroho mothe we ũtitikanĩtie maroho mothe gũtirĩ mũndũ ũtigaga njĩra na reke ngwĩre maũndũ macio ũraigua andũ aya mũkĩendana nao kwĩ maroho makuagwo nĩ ndeto ĩyo nĩ tũrĩũka kwaria maroho marĩa makorwo makuĩtwo nĩ sex na tũke tũmarĩrĩrie na njĩra nditũ mũno tondũ to ũndũ physical rĩu andũ aya ũraigua akiuga Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi rĩ ndũĩ maroho marĩa nao monganĩtie na rĩrĩa moka mwanyitana hau kũrĩ mũndũ harĩ mwarũkana hau he mũndũ ũkuithagio maroho he ma exchange of energy and exchange of spirit rĩu nĩkĩo ũrona atĩ mũndũ ũyũ rĩu ona ndarĩ na kĩndũ tondũ rĩrĩ maroho marĩa anyuithĩtio na mũndũ anjia kũnyuithio maroho macio ta mũndũ rũmerĩ kwĩ maũndũ make makwamaga nĩkĩo wanona nĩ kũrĩ arũme na tũrĩ point ya why am I here kũrĩ arũme woĩ marĩ mbeca mũno they used to have a lot of money no rĩrĩa mambirie gũkĩa na Fatuma na Akinyi na kĩ nginya kwa Maathai na kamũmaathai kararũgarũga na kũu mũndũ ũcio ũkoraga atĩ athi a span of 5 or 10 years ena mbeca nyingĩ mũno agacoka agakorwo mũthĩni ũrĩa mũru mũno na rĩrĩa mũico mũndũ ũcio agakuua nĩ depression tondũ andũ arĩa eciagia nĩwe mendete rĩ
acoka akuria acoka akaria mutumia uria atigaga nyumba ucio niwe wamwendete na ngoro yake yothe no andu aya angi makwendete ni undu wa kiria moyaga hari eguraria andu aria makwendete for who you are and because of what they get from you ati andu aria makwendete ni undu wa uria utarie na aria makwendete ni undu wa kiria wina kio niguo na njiraga arumia ingi aria mahikanitie ona bare tondu kwiro ho warahukite na no twathi na be na kuukirira warume mundu akarerwo kanitha-ini mamu wao agatwarwo wega hari onira tupesha akauga Jesu ni kimwana kia Maria agacoka akauga riu we angani ajia guthie nako angani ajia gwika atia na nierwo mundurume ti wa mundurume muikoti wa mutumia omwe let me tell you ucio urathie gwetha da ni nya muno ni anini muno agukwenda ni undu wa we but most of them will love you because of what they are getting from you. Muthenya uria ukaha iyo ugathie kumwita sweet akwire ni arahonokire na arahonokire na mbia ciaku ciothe muthenya ugathie kumwita baby arakuruta uira kanitha-ini aya eni akauga nie miaka ta iri indorite ngaikira na ria kiruta ni orite na maundu mane agukamire we nduri kindu matige jigua so that is number 3 that is number 4 number 5 number 5 yes where am I going let me tell you mudu amenyaga ni atwika mudurume na ni ajia gutiga maundu mamwe thiini wa muturire riria amenya gitumi giake riu ni ambagia kwiuria atiri ndirathie ku ndina miaka igana njiraga andu each and every other time so ya gibande giaku karutania miaka yaku na mwaka uria turi ukarutania miaka yaku kiuria atiri nduri ikarite miaka igana this gift of life kio gigitagwo muoyo Ngai atuheire kira na niguo tuinaga oro muthenya tukauga atiri ati muoyo naguo niwe waheire niwe ugiragia ngue ate ugithengia hinya waku itura onaga kamwe kuguri warikia kumenya ni Ngai ukwete muoyo ri ugacoka ukamenya ni akwete mweke wa kwiyuria kiuria giki turania atiri where am I going thiaga ku toni ndona kuria ndaumire kwina mathina ri riu ni kundirenda guthi as a man ni ndoya muiritu ene bathina ni njiraga arume this is very serious joy this is very serious na giki niko kimwe kindu kiria kiguithagia arume aingi woya mwana wene wao ndaraga agia kuria ndaraga agia kunyua araikaraga wega wa muringa kana ka mbere wa muringa ga keri wa muringa ga gatatu wa riria wa muringa ga kana iro wajia kuga riu ona mundu ni ndirona ta aya agitio niona ndirona ta riwe wari type yakwa wewe waragire kuona type yaku mwambaniria nikio tigarira mwana we riu ndio renda kwambia kumutiganiria let me tell you nake Ngai wa matuini agatigirira muturire ni wa kuhura sheka ni wa gutwaraga kona-ini ukaihinywo ni muturire ukigwa ureta Ngai na miheo no riu mundurume wothe wiui na onaga gwe kundu ndirathie ndigana andu ani maranyita ndeto icio mundu ucio ni akoragwo na kindu gitagwo focus yes mundu wothe uria where am I going ni akona kindu gitagwo focus ya muturire andu muturire weyonanagia wega muno wigutua guthiga thabari kwanza tugithi na personal ugithi na matatu yes akono ro wathi haria tiru mudiwe bathi ngari cia nyune cia kumoyagira kucia gicagi cia itu ni ya nuclear guthie kuria Nyahururu nigetha ngioe cia gwitu guthie Ng'arua riu reke ngikwire wathi haria area ya tiru hau kana kuria ni haria tiru ni haria Nyamakima ni Nyamakima haria reke ngwire ukaci arite ini hau gutiri kindu hatakoragwo ugoka ukareherwo keki thaici kwanza kwagirite muno kurendio nginya chipo mwitu ikareho hau ni nyonete kamutugo kau na juice kareherwo juice hau na mitungo na maindo mangi mathaka hau makareho hau so that ugu niguo maisha makomahana maisha maigagira mundurume so citiganite hau thaka hau mbere
no kindu kira matamuririkanagira ati indo ici no nginya urire ciroka ata cost niguo ukiruka kwanyura kengwire no wikore ugikinya ngarua turi ona kiroko bangite guthi gwika gicagi ndo nathie gwika ni uciririire bara ini ureheirwo kirendio au kiaringa tu werwo andu hangirira turi kirendio 2000 waneana werwo anga oya earphone anga hena earphone anga hena ki ukirete ri ukerwo ati ona nakukwanyu ngarua ri ni cirora muno power bank na power bank ye haha haya ukirakirete hau ri goka akaheke kirendio haha na ni njega muno kwanza riu arumeri mangĩigua nĩ irarehe hinya wa ũndũrũme ndimenyaga nĩ ngomere kwĩho igia karume angĩro ici nĩ igũthondeka mũciĩ nĩ ũkaigua nĩ etiambagia ũhoro wa hinya wa ũndũrũme nĩ ũguo ũkaigua etiambagia tinya nyitanĩte nĩguo koguo rĩu maica makoragwo mahana ũguo maica makoragwo makũhete matũraga makũigĩire indo marakwĩra gũra ria destiny yaku kĩenyũ hau enyũra kĩenyũ kĩngĩ kĩa destiny enyũra kĩenyũ kĩngĩ gĩa ciana ciaku enyũra kĩenyũ kĩngĩ kĩa mĩaka yaku 5 and I can tell you for sure mũndũrũme rĩrĩa acoka kũrealize atĩ nĩamĩkire mistake it is when he maũndũ mahitanĩte arĩ a point of no return na mũndũrũme ũcio rĩu ekaga atĩ atutaga bangi njohi na guthiuruka na kumita riu acio ni uguo niguo atuaga lifestyle yake na akatua kiundu kiu murata wake uguo ri mundurume wote nigetha ahote gukinya to the next level no nginya akeuria na ni akinya kuria thiaga where am I going ni dina destiny agacoka arikarikia na kwĩũria atĩrĩrĩ what can I do ukimenya no uthie kunari no menya biũ no hote guthie ri na kana wĩrwo kamũgũnda na au hanyu ngarwo na wĩigua atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendaga ona ngĩinvest Nairobi no kure kamũgũnda kau muthenya ũrĩa wĩrwo kamũgũnda kau rĩ wĩ mũndũrũme mũngĩ wambagia kwĩũria atĩrĩrĩ ndĩ na ũhoti wa gũkagũra ingĩthiĩ ngombe tũbeca handũ rĩ ingĩrĩha na ihinda rĩigana atĩa nĩ tũbeca tũu ndakora barĩ nĩ tũkũngirĩrĩria gũthomithia ciana quality education ĩrĩa ndĩrenda kũmahe koguo rĩu na mũtũrĩre waku nĩguo mũndũ eũragia akĩũria atĩrĩrĩ what can I do mathina maya ndarĩrio namo rĩ na ndona gwĩ kũndũ njagĩrĩire gũthiĩ rĩ nĩ atĩ ingĩanjia gwĩka ndĩ mũndũrũme ũkauga atĩrĩrĩ nĩ kũthiĩ gakothi menye driving no hingũre gabanda handũ nyambĩrĩrie mũtũrĩre you know akũrĩ kũnyua ta rĩu andũ arĩa maratũigua thaa ici nĩ ndũrauma kĩrabu ũkauga atĩrĩrĩ destiny yakwa ndĩngĩthiĩ kĩnyuaga ũũ I have to change my life na njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai ndetagĩrĩra Januari nĩgetha kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ harĩa ndĩrakanire kauga amen onawe Ngai ndendaga weterere Januari atĩ nĩgetha ũgĩe na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo New Year resolution mũndũ ekwambia kũmenya atĩ he maũndũ matarathiĩ wega mũtũrĩre wake mũthenya wa ũmũthĩ ũtũraria nawe nĩguo mũndũ atuaga itua rĩa gũcenjia nĩguo no mũndũ auga atĩrĩrĩ na rĩu ndigũcoka gũthiĩ ũũ na kũrĩ andũ ndatua kumania na ũmũthĩ matirĩ nyonaga nĩguo na nĩ tũkwamba kũranwo nao nĩkĩ tondũ kũrĩa ndĩrathiĩ tikuo mareka atĩa marathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ tikuo marathiĩ na rĩu mũndũ akinya this level rĩu nĩrĩo ũkoraga mũndũ ũcio nĩarahota kũ balance between kũrera ciana ciake nĩguo kũrora mũtumia wake na kũruta biacara ciake na nomenye mũndũrũme angĩtuĩka distracted tondũ ithuĩ na tiga nĩ gũtua tũtuaga tũtirĩ energy ya kũmũtask for long na nĩkĩo wonaga arũme ona manjĩrĩria waganu nĩmanyitagwo na ihenya mũno tondũ ithuĩ tũrĩ andũ kĩrĩa a short rate twendaga ũteng'ere ũthiĩ ũrĩkĩtie maũndũ marĩa ũrenda tũtiĩ kũhitha hoiti nĩ gũthiĩ rĩu wambĩrĩria ũthiaga ũguo ũkĩnina mweri nĩ ũremirwo nĩ kũhitha white tondũ ũkĩhũmire tondũ you are not built to do some of the things that you are doing rĩu gagĩkora rĩu wambĩrĩria mathĩna ma family nĩ kwambia mbara nĩ kwambia case no gagĩkora rĩu maica maku matirathiĩ wega na nĩ kwenda kũgucia rĩu hau nĩ ndoka handũ very very important itekwendaga tũrũge hau what can I do na ũrĩa ingĩka ũkwambĩrĩria na kwarĩria mũndũ ũraigua atĩ niĩ he makinya
ndarora muturire wakwa ri he makinya ndateire na nĩndĩraigua nĩndĩrenda gũcokereria ngiuga tondũ tũrĩ tahingũra revelation nĩ kũguũrĩrio 2:5 kũguũrĩrio 2:5 nĩ ĩkuũrirwo nĩyo ya mũico ndĩkuia ona nĩho ndĩ ndakinya 2:5 ĩrauga atĩ tũthomere rauga atĩrĩrĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere. Ũyũ nĩ kanitha wĩhaga waragĩrio nĩ Kristo. He maũndũ marĩrio makĩrwo atĩrĩ no ririkana kũu umĩte. Gũtirĩ mũndũ wambirie ũru tereke ngwĩre coĩ witũ ona arĩa twambĩrĩirie manene ona arĩa twagire kũheo gĩthomo kĩrĩa tũngĩendire harĩ kaũndũ kega kamwe nona mũndũ raumĩte mũciĩ ũrĩa mũru atĩ haha andũ arĩa marauga niĩ gwitũ kwarĩ kũru niĩ gwitũ twatecagwo gwitũ kwekĩkaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umĩte mũciĩ ũtarĩ kawega kamwe tũngĩona. Rĩu rĩrĩa waneneire ũkĩambia kwĩnyitania na megangsta marĩa wenyitanirie namo rĩ o ũrĩa ũkĩonio bangi wakira kira ũkĩonio njohi amwe maratũigua ũkĩonio wĩici nĩtũkoraga 85%, that is my research, na between 80 and 85% of our prison nĩ arũme mekuo. Between 80 and 85% nĩ arũme mekuo. Tondũ mũndũrũme ũyũ rĩ he mũndũ wamuonirie gacĩra karĩa gathiire gakĩmumĩrĩria ũru kwanza na ingĩ arĩa percent yo nĩ roiga harĩ 80% thĩinĩ wa 80% yo kĩndũ 40 to 50% nĩ andũ arĩa marĩ aici a mbere rita rĩa mbere bathiĩ kũiya agĩkamatwo rita rĩa mbere onio kwendia bangi agĩkamatwo rita rĩa mbere onio gwĩka ũndũ ũcio onio akamatirwo rita rĩa mbere tondũ he destiny yake ĩrarũna na rĩrĩa mũndũ wothe ũranjigua ũkamenya he destiny ũkoragwo nayo na mũthikĩrĩrie niĩ ndirauga no ũtuĩke perfect ndũngĩkinyanĩra nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ akinyanĩre no oro mũthenya mũndũ abaga kwĩhũria warora ũkona atĩrĩ maũndũ macio pastor arauga rĩ niĩ ndarora rĩ tondũ ndakwĩrire mũndũrũme ndatuagwo mũndũrũme nĩ kũhikania tiwega tũmaririkania hau nĩguo nĩma kũhikania gũtuaga mũndũrũme gũciara ku wende waciarithirie mũirĩtu that does not show that you are a man. It shows you are male. Nĩ kuonania wĩna mbegũ. Na tũgĩgĩra gĩakĩa rĩrĩ ng'ombe nĩ irĩ mbegũ mbũri nĩ irĩ mbegũ gũciarithia ĩraga mũndũrũme gũciarithia niĩ ndũngĩndica nĩ gũciarithia tondũ ona mbũri nĩ iciarithagia ona ng'ombe nĩ iciarithagia niĩ ngũtambũraga wĩ mũndũrũme angĩkorwo nĩ ũreraga nĩ tũranyitanĩra nĩguo ndanyita ũguo rĩ tũcoke hau thutha hau tũrauga mũndũrũme nĩgetha rĩu anjie gũthiĩ na gũkinyanĩra kĩrĩa Ngai endaga atuĩke na acoke back to his position tondũ he position ĩrĩa Ngai akoragwo ahete mũndũrũme ambe aririkane ndũtuagwo mũndũrũme nĩ kũhikania koguo nakorwo nĩ wahikanirie mũtumia akĩũra kũrĩ arũme ũkoraga areka juu chini mũtumia acoke atĩ nĩgetha atambũrĩkane nĩ mũndũrũme no ndanauma njohi-inĩ ndanauma waganu-inĩ ũrauma thĩinĩ waguo arenda tũmũtambũre tondũ atĩ nĩahikanĩtie that is not what makes you a man. Ũtuagwo mũndũrũme nĩ kwĩmenya wĩ na kũmenya kũrĩa ũthiaga na kũmenya kũrĩa umĩte na kũmenya kĩrĩa ũrenda gwĩka nĩguo igara position nĩ ciraingĩra kũrĩ andũ arĩa maranjigua nĩ ciaingĩra ũguo rĩ andũ kanitha ũyũ ũrerwo atĩrĩrĩ na kanitha ti mabati na mĩcumarĩ kanitha nĩ andũ nĩguo nĩ wanyita nĩ ndanyita na rĩrĩa mandĩko rĩu makiuga atĩ tũtigane na mothe ma thĩ tũtiragwo tũtigane na ng'ombe na mbũri na mahiga na thimiti na cuma ndio tũtigane na mĩtĩ na nyoni gũtigana na mothe ma thĩ nĩ kwĩyeherania na idea ciothe na maũndũ marĩa mothe ũĩ atĩ matikenagia Ngai nĩguo mũthenya wa mũthenya ndĩrenda point icio ciingĩre thĩinĩ wa andũ arĩa maranjigua ũguo rĩ kanitha ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ
wape uririkane haria waumite ucoke uririkane haria wagwire nigetha riu wirire riu mundurume wothe urajigua tondu nanie kiria gitumite nginyukie makinya maigana ona miaka ithirangite ni muthenya uria ndambirie ku admit kana gwitikira ati gwi kundu ngwite thina uria twinaguo munene wa rũĩ matiĩtĩkagĩra nĩ magwĩte sorry nĩguo na mũndũ onagwa no nginya arietha mũndũ wa kũblame atĩ nĩ njohi nĩ bangi nĩkĩ anja kũnyua njohi rĩ arũme aingĩ igua anja kũnyua njohi ũkamũria nĩkĩ akuga niĩ nĩ mũtumia ũrahe pressure ndĩronire ira ngwĩciria nĩ ũreroreire news mũndũrũme ũroragire mũthigari haha State House haha haitũ haha orio atwarĩ igoti-inĩ orio nĩkĩ kĩratũmire eke ũguo rĩ augire nĩ Waing'a ũramũtũmĩte we Waing'a ndarikakore innocent ngĩrĩ innocent no nĩ anga maũndũ mamwe nake nĩ anga nĩ mamũmakagia Waing'a ndakoragwo innocent tondũ wĩra wake nĩ ũcio ũrona mũndũ ũcio akĩruta niĩ ndĩrathekire onakwo ĩrarĩ rũgano sad niĩ mwenyewe nĩ ndĩramakire tondũ ũcio nĩ mũndũrũme ũngĩ ndaigua kaũndũ ta kau ga kwĩgwatio maũndũ yona ningĩ rĩa kwĩrwo mũtumia wĩrĩga kũnjĩra mũthuri wake amũnyitire na ciana igĩrĩ nja akiuga nĩ caitani rĩu ngiuga niĩ ndigũgĩkaria tondũ ndiakĩrĩ hoĩ no rĩu ũkĩmenye caitani nĩ the master of use and dump akũhũthagĩra mwĩke maũru nake no ũkĩingĩra thero kaĩ we ndagakorwo wene ahũthagĩra mwĩrĩ agacoka agagũtiga wiki rĩu mũndũrũme no nginya kĩndũ kĩa mbere ambe etĩkĩre he handũ agwĩte nĩguo na etĩkĩre atĩ he handũ ndahĩtanirie makinya he handũ hatathire wega haha he handũ hatathire wega na mũndũrũme wothe no nginya agĩe na kĩndũ gĩtagwo humility nĩ kuga atĩ nĩ ndenyihia na ndetĩkĩra atĩrĩrĩ haha ndiathire ũrĩa kwagĩrĩire gũthio tondũ rĩrĩa rĩothe niĩ ndathiĩ tondũ ndanathikia njera kuona andũ rĩ nĩ andũ anini mũno metĩkagĩra atĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa very few people nĩguo mahana mũico ũrĩa warĩ no ririkane mũico ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ rĩrĩa ũmwerire Jesũ akĩra Jesũ we wĩhonokie we uga wĩ mũrũ wa Ngai ũcio ũngĩ amwĩrire we tatumia kanua kau tondũ ithuĩ twambĩtwo nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ na mũthuri ũyũ nĩ twaiguire ndeto ciake ndarĩ ũndũ ekĩte mũndũ mũico ũcio akĩamba akiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra niĩ njambĩtwo haha nĩ wĩhia wakwa Jesũ akĩmwĩra rĩu rĩ nawe tondũ nĩ ndona wĩ mũndũ ũretĩkĩra maũndũ marĩa wĩkĩte na rĩu we mwenye na hao nako ndĩmũbatie nako ndũrarutaga taithi nako ndũrarĩ wa PCMS onako ndũrarĩ wa tagwo CMA onako ndũrarĩ wa ikundi icio onako ndũrarĩ wa kama onako ndũrarĩ wa ndundu ya thuri mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩka ũgũkorwo nawe ikenero ĩyo ĩtagwo nĩ ũndũ wa the benefit of accepting your mistake. Benefit of accepting your mistakes. Rĩrĩa wetĩkĩra ũguo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kwambĩrĩria a new journey. Na nĩ twahoera arũme arĩa othe me haha nĩguo atĩ mũndũ wothe ũraigua he maũndũ mũtũrĩre-inĩ wake mahanĩkĩte Ngai witũ nĩ aheaga mũndũ kanya kangĩ ga kwambĩrĩria and it is not too late ona ĩkorwo wĩ 60 ona ĩkorwo wĩ 70 Ngai nĩagũkũhe kanya kangĩ ga kwambia mũtũrĩre ũthondeke mũtũrĩre ũcio waku rĩngĩ gũtiagĩte ũndũ ũtigarĩte ũngĩka ũtiga wa gũthiĩ generation iria igũka nĩguo ũguo ũndũ wa mbere mũndũrũme ũyũ ũraigua nenda restoration rĩ ambaga gwĩtĩkĩra na haha njokere ũrĩ rĩrĩa rĩothe ũkanjia kũblame andũ angĩ wanjie na mũndũ wĩtwo Samuel Macharia nĩ akũgeithia mũno ndageithĩka mũno na hena mũndũ ũngĩ haha ndĩrona wa njĩra ngũgeithie mwana wa ithe witũ yao nake ũregete ũregire gũkoma biũ ona mwandĩki witũ wa ribota witũ wa kũrĩa Naikuru wĩtagwo Robert wa Maina rĩ aranjĩra ngũgeithie mũno nĩ agũthikĩrĩria njĩra mũthuri ũcio nĩ araria sense I love the topic na nĩ akena mũno njĩra ngwĩre ũguo
ndeto icio nĩ aciĩ riboti nĩ amenya ũrĩa gũciĩbanga aciĩ riboti nĩ njũĩ no arĩci riboti rĩrĩa bange ũrĩa gũciĩ riboti kabanjĩte tũciĩ riboti mũthenya ũmwe rĩu rĩ mũndũrũme rĩrĩa agatiga kũblame mũndũ niĩ ndihenanagia nĩ kũrĩ maũndũ expectaga from my father na ndiamonire my mother akuire ndĩ mũnini I was we were very young twaciarĩtwo tũrĩ atano unfortunately we lost one of our brothers pole sana na gĩtũmi kĩa one of our brothers gũkua gĩkuũ kĩa ũnini wake tondũ atũrire abrimĩte my father akauga we nĩwe ũtahĩire we nĩwe ũtanjĩkĩire no niĩ ndakinyire handũ I forgive my father and I forgive myself. Ngĩmwĩra dad nĩ njũĩ ona wewe mũndũrũme ũngĩendire ciana ciaku cikare wega nĩguo ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩciara tiga mũndũ akĩnyitirwo no caitani ũcio gwĩgwĩtwo tũrenda gũtetera atĩ ti weri tiga no ndaimono icio ikũnyitire gũtirĩ mũndũ ũngĩciara mwana nĩgetha akamũteca sorry nĩguo nĩma tiga nĩ maroho manyitaga mũndũ na maũndũ makoraga mũndũ so I went to my father and I told my father rĩu nĩ ndanjia kuona mũtũrĩre na perspective ĩngĩ niĩ gũtũra mbũtĩĩte na harĩa wanahĩtĩria niĩ nĩ nguoheire nake akĩnjĩra nani my son ũrĩa twanarakarania nawe ũmenyage niĩ nguoheire na ũthiĩ na wone wega those words atĩ ndirĩ ngambure my father those words they did a miracle in my life. Yes. They did wonder. Na andũ arĩa maranjigua tondũ arũme amwe mabĩrĩte tondũ they are blaming their father marauga twathomaga na ng'ania rĩu nĩ wona akoragwo gwa Kenya Power twathomaga na cohi nĩ wona ĩno Inoro twathomaga na ng'ania nĩ athire mũrĩmo rĩu niĩ tondũ ndiathomithirio nĩ my father no ndũngĩtũra hau and blame game ndĩcenjagia kĩndũ ona kĩmwe nĩguo no nginya mũndũrũme ũyũ atige kũblame mũndũ ũgĩ atĩ rĩu rĩ gĩthũngũ maugaga atĩrĩrĩ nĩ ũgũtaũra if when you are 30 years you don't speak about the background again because now you are the background atĩ wakĩria mĩaka 30 rĩu tiga gũtinda ũkĩheana atĩ anga twaciarĩtwo na thĩna twekire rĩu we nĩwe rĩu nĩ ũraciara twana tũrĩa tũriguaga maũndũ macio koguo rĩu ũkamenya rĩu we nĩwe kĩhumo rĩu tiga kũheana ũhoro wa kĩhumo kĩanyu rĩu background ikinyaga hau thate na thate bado rĩu nĩ ũiguĩrĩirwo thacio nĩguo yagĩrĩire kuma na hau 25 nĩguo rĩu ũgĩakora mũndũrũme wĩ above 30 ũtũraga ũtetagia nĩ ũndũ wa ũrĩa baba wa mũtiganĩirie then ũmenye mũndũrũme ũcio he maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre wake mategũthiĩ wega koguo point ĩyo ngwenda gwĩciria tondũ na mathaa makwa ta mathiĩ nĩyo tu my recognize where you fell ona ĩkotirwo wagũire nĩ mũndũ ũngĩ wahũthĩkire wĩtĩkĩre haha nĩ gwathire ũguo gwathire niĩ gathomo ona ikigeria tũtikire ndiathomithirio na rĩu angĩkorwo nĩ werirĩirie gĩthomo mũno no wĩcokie cukuru tamũbata rĩu ithuĩ amwe twĩcoketie cukuru maũndũ mamwe marĩa njaragia harĩ nĩ tondũ ndaugire nĩ ngwĩrĩhĩra school fees ngĩrĩhĩra ciana ciakwa na niĩ ndĩrĩhĩre niĩ thome maũndũ marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wakwa ũkie kĩrathi kĩngĩ ona ingĩaga gũkinya gĩthomo kĩu ndendaga ndĩ mũnini hĩndĩ ĩyo rĩ no gũkinyũkia ikinya you know koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciria nĩ twathoma maũndũ mega mũno twathoma maũndũ mega na nĩ ndacokia ngatho mũno Reverend na thengiũ mũno na andũ nĩ makũhete opinion ciao nyingĩ mũno haha hena mũndũ aranjĩra cohi geithia Pastor Ndegwa sana nĩ angenagia the topic is so entertaining etagwo Kanyingi wa 100 thank you hena mũndũ aranjĩra cohi mũrĩega mwĩna Pastor Deretio nĩ njega mũno niĩ marĩa ndanahĩtũkĩra nĩ maingĩ mũno ndĩta mũndũrũme but when I look back at all that in my past I feel proud as a parent no nyende mwana wakwa akandũkia I think that one aretwo Daniel Rubeta wakuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ that is the spirit hena nginya mũndũ gwĩtwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon njĩra geithĩkai sana cohi mwĩna mũtungatĩri that is very educative na tumefurahia sana na ingĩ mũno nacio mothe ni very positive wow
ona nikacokia ngatho niguo na ngira mundu no wothe urajigua as a man you don't have another option must be strong nduri na option yake mundu nduri na option yake ile ndaigwite kamezi dikaroka gate rumeme atibetekirio matibe makirira no ni de passa buru kwira mundu rume le no tele na space ya mundu rume wa hospitali ta maithori no ena mundu rume wa no ugaikara ndi ukahuruka thiko ira to ugathie ka break niguo wacho ukambiriria ko rugendo tuka ithuĩ tũtigatiga gwĩkora twĩkaga nĩ kũnogana na nĩ kwa ũkinyanĩra nĩ kũhurũka twĩhurũkaga tũgatiga gũpambana na kũrũa na mũtũrĩre nginya rĩrĩa tũkona nĩ twahukia karũrigi ka destiny ĩrĩa tũthiaga destiny ĩrĩa tũthiaga nĩ kuga atĩrĩ kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ nyendaga ngatwara ciana ciakwa rĩu rĩngĩ ndĩciakĩre nyũmba njoke ndĩmakriĩtĩre a home ono warĩkanĩirie atĩrĩrĩ you don't build a home with the stones and iron sheet muciĩ ndwakagwo na mahiga na mabati ĩyo ĩtagwo nyũmba athuri aingĩ nĩ makĩte atumia ao nyũmba muciĩ wakagwo na presence na wendo na gũtĩana na those things koguo rĩu andũ aingĩ akorwo nĩ ũragiĩka ũkauga ndĩrenda kwamba gwakĩra andũ akwa mũciĩ-rĩ ũkamenya muciĩ ndwakagwo na indo icio ũrenda kũgũra ĩyo nĩ nyũmba ũrenda gwakĩra andũ aku na nyũmba nĩ ĩhaucaga mũciĩ koguo-rĩ na ndũkeire tondũ nĩwona rĩ andangania nĩ makire nyũmba cia mahiga no life is not a competition na makona twakinya matu-inĩ arĩa twĩtĩkĩtie tũgathiĩ matu-inĩ tũtikerwo welcome my number one servant tũkerwo welcome good and faithful servant na ona arĩa mareka maũndũ ma mũtũrĩre Paulo akĩariũgire atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndũĩte mbara na ngarĩkia wega Bible ndĩaragia ũhoro wa kũrĩkia ndĩ namba ĩmwe Bible yaragia ũhoro wa kũrĩkia wega kũrĩkia wega kuga atĩrĩrĩ andũ angĩ no makorwo nĩ mathire magĩka maũndũ manene but we as a man kathi na pace yaku na ndũgetĩkĩre kwĩyo pressure nĩ arata nĩ mũtumia waku nĩ brother ciaku na sister ciaku nĩ aciari aku enda na pace yako na utafika katika jina la Yesu amen. Thank you very much. Na mwike wega no ona ndigũcenda ona message iki mwena ũyũ nĩ no Karo ndona mwĩrĩtu etagwo Karo ũguo nĩ arathimwo nĩ show na korwo nĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ wa ndũmĩra nĩ ingĩamũtambũra na niĩ njokie ngatho asante na Friday ĩno ĩroka twĩna kesha harĩa kanitha-inĩ he maũndũ ngakorwo ngĩaria ma mũndũ kũhoera destiny yake na kũhoera mũtũrĩre wake na maũndũ marĩa magĩtũmaga mũndũ akinyanĩre kũrĩa endaga gũthiĩ mũthenya wa Friday na tũkoragwo harĩa Ruiru bypass ndamerire waigua stage ya bypass ũkĩranĩrie kũu thĩinĩ handũ hega bara ũkinye handũ hetagwo Kwetu Business Center ũngĩũria mũndũ wothe harĩa Pastor Bull ahunjagĩria nĩ ũkwĩrwo tondũ tũrĩ o hau tĩ haraihu na super highway koguo ona ti handũ ũrabatara kuoya nduthi is a walking distance twĩ thutha wa nyũmba ĩtagwo Elgon Plaza ũngĩũka ũngĩigwo stage kana harĩa ngari tukutuku cia kawe cigagĩra andũ na iria ciumanaga na UJ ũngĩthiĩ wĩigwo hau ũrore nyũmba ndaigua wĩtagwo Elgon Plaza ũthiĩ thutha wayo gabara ga kerĩ twĩ hau njĩraga andũ ona ũngĩrigwo mũno ũthiĩ Elgon Plaza nĩyo nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno bypass mwena wa Meble hau thutha wĩ hau tũkambia thaa ithatũ na nĩ ndamũnyita ũgeni mũno ona mũndũ wĩ kũraihu andũ nyonaga mathiĩte kũraihu mũno mathiko angĩ magathiĩ kũnyua njohi makauma Nairobi magathiĩ Mũrang'a koguo mũndũ no oke nĩgetha atuĩke wa kũgunĩka kĩroho namba yakwa ya thimũ we ũngĩenda kũmenya direction kana no wende gũkatha nĩrĩo nyokoragwo ngĩona andũ harĩa kanitha-inĩ wa Non-One ĩno nĩyo namba ĩrĩa ũkuoya ũnyandĩkĩre message kana ũkahũrĩra rũciũ tondũ rĩu gũkĩrĩ gũtuku mũno nĩ 0721 151 743 0721 151 743 yokonia wandike Pastor Degwa Bull ya mũrathime na arĩa maraigua no makwenda gũthiĩ na mbere
na kunyitanira na ithuĩ tũgĩtwarithia wĩra wa Ngai na mbere ĩyo noyo na mbere ũngĩhũthĩra uge portable no ngũreta rĩu tũrenda mahiga 100 mahiga marĩa tũrenda rĩmwe rĩendagia 50 tũrenda thimiti ta 10 ĩra tũthondeke handũ harĩa ona rĩmwe handũ agũkĩra ndĩ gũkũ makanyonera ndĩ hau ofici-inĩ ya gwitũ ya kanitha-inĩ ũguo na mbere noyo ũngĩhũthĩra 0721 151 743 njĩraga andũ ingĩtuĩka kĩrathimo harĩwe na ĩtuĩka kĩrathimo harĩ niĩ. Rĩu no gũtũhoera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you joke ngatho nĩ arĩa magĩtuona me diaspora arĩa magĩtuonaga marĩ page-inĩ ciothe cia Inooro na arĩa mekũrĩa kwa Ndegwa Bull kũrĩa TikTok tondũ TikTok ndĩtaga Ndegwa Bull, Facebook nĩ Ndegwa Bull kana Pastor Ndegwa Bull na YouTube no Pastor Ndegwa Bull. Ngai witũ amũrathime reke tũcokie ngatho tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo Ngai mwega na mũtugi nĩ watũhe ihinda rĩega rĩa kwaranĩria nĩ watũhe ihinda rĩega rĩa gũtũma tũhĩge na tũmenye ũrĩa ũrenda. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kwarĩ na andũ metagwo ciana cia Isaka arĩa mamenyire ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nao magĩtuĩka andũ anene thĩinĩ wa Isiraeli. Na ithuĩ Jehova Ngai ũtũteithie kũmenya ũrĩa twagĩrĩire gwĩka concerning our families, concerning our marriages, concerning our parenting and concerning our lives. Ũtũteithie ũrĩa twagĩrĩire kũmenya ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Ũguo tũhoya ũtongorio na gũteithio nĩwe na tũcokie ngatho nĩ ihinda rĩu twakorwo narĩo. Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wathoma kaũndũ kwĩ mũtumia wathoma kaũndũ akwĩra fani yake kana ĩrĩa mũthuri wake kũrĩ mũndũ ũmwe wathoma kaũndũ egũteithia fani yake brother yake ona kana mũrata wake nĩgetha tũhote gũkinyũkithania thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Tũgũcokeria ngatho ũthiĩ na mbere na kũrathima Inooro ũthiĩ na mbere na kũrathima Shori ona timu yothe Mwathani ya Royal Media arĩa othe Mwathani matigagĩrĩra atĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ gĩtagwo Inooro FM nĩ twatuĩka a kũnyua ona tũkanyotokera. Thiĩ na mbere na kũrathima bũrũri witũ ona tũkĩharĩria Mwathani ta kanitha mũthenya wa Friday tũkĩharĩria kesha itũ na hoya Mwathani ũhe andũ wendo wa gũka nĩgetha moke matuĩke a kũrathimwo na gũtugwo nĩwe. Cokia ngatho ũthiĩ na mbere na gũtũmenyera na kũmenya bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũmenya iko citũ na mĩciĩ itũ ona ciana citũ rĩu irorete kũhinga arĩa angĩ mareka igeranio ũrotũrathima na ũroheana kĩrĩa gũtarĩ na bũrũri witũ Jehova Ngai ũroheana direction ĩrĩa yagĩrĩire na ũrotuĩka wa kũrũgamia. Cokia ngatho tauga nĩ wega kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Namba yakwa ya mũico ĩngĩ nĩ mũndũ ũtananyita nĩ 0721 151 743 0721 151 743. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook Pastor Ndegwa Bull Kenya kana TikTok Ndegwa Bull Kenya nĩ ũkuona contact ciakwa no nyandĩkĩre message hau. Ebi twamũrathime na athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Asante sana. Mũthenya mwega na Ngai agĩkũrathime mũtungatĩri. Thank you, good day. Thank you. Ũcio tuma nake etagwo Pastor Ndegwa Bull na nĩwe twagĩtirithania nawe nake wega ũguo tũkwaragia ũhoro wa boy to man. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thaa kenda nĩyo ĩno ĩna ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwa Inooro tũkwamba tũrũgie ithaa nĩ tondũ mathaa namo nĩ magĩthiĩte mũno na o tũkĩrũgagia ithaa ngagĩkũririkania gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana 22989. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga.
tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 280 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot Sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ona wa mona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ
matukinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Yes, rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samiro Ngũme na mũthuri ũgwĩtwo Isaia Ndongo hatirĩ ũrĩtangaja rũgĩtũkinyĩria thaa ici arĩ thaa 9 rĩu ĩna ndagĩka 21. Good morning, nĩwarahũkĩte we? Na ngakĩona andũ arĩa magereire nginya Kawaru Nduro wa Njogu ndakuona aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ekugota GVN 48 titagũkũ kumagwo nĩma hatirĩ ũndũ tangaja maũndũ nĩ mega mũno ndona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ndakuona mũthuri. Thank you nĩ kwarahũka. Betty Mricha, asante sana. Good morning, nĩ ndakuona mũno. Tito wa Cai wa Marigiti ndakuona mũthuri, asante and good morning. No ũngĩ ndariganĩrwo nĩ ndona mũndũ gwĩtoka nyingĩ wa 100 Mwangi Ndawa nĩ ndamuona arĩ kũrĩa Thubukia. Mũndũ gwĩtwo Mũirũ wa Tũmĩgũrũ, thengiũ mũno Geithĩka Felix Kĩari wa kuma kũrĩa Gakui Kandara, thengiũ mũno. Manjiro Babake Clear, thengiũ mũno Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nĩ kwega. Ona mũndũ ũranjĩra etagwo Daniel Lubeta Antubetwe kũrĩa Mĩrũ, na karĩtwa karitũ mũno. Timotheo Kaemba wa Kĩnamba Nyandarua mĩtambo-inĩ onake aranjĩra sawa. Thanks for reading my SMS, wishing you quick recovery. Niĩ ndirĩ mũrwaru, no kahoma karanjetha no ningĩ gatingĩnyinainia, no kahoma tu karanyetha na gatingĩnyinainia ona hanini. Good. Ndona engineer nĩ mũrata wakwa mũno etagwo Engineer Kaigo wa kũrĩa Wilkie, mũthuri mũrata wakwa mũno na mũthuri ũyũ nĩ mũini na nĩakĩinaga mũno rwĩmbo rwĩ haha ũguo rwake mainĩte na madamu wĩho ũtũmaga njigue rĩngĩ rĩmwe ũgakĩigua ta ũngĩthekerera mũndũ no ningĩ ũgakiuga ndũgũtheka. Imagine ũmenetwo nĩ tondũ wa thĩna mani, ndũkanarege mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Don't na ũngeithanĩria mũno kũrĩa kwa Wills Q mũndũ gwĩtwo Engineer Kaigo, salimiana sana kobirathanagia kĩndũ gĩgwĩtwo ngari na kĩgeithĩke mũno angeithĩrie kanda ĩtagwo Njoro na kanda ĩtagwo Kariuki. Kariuki na Njoro mageithĩke me harĩa Spamol, watu ya nguvu sana. Ocio Kaigo Engineer na flash Mageme Dania Winston Studios Wanyina neke unagagira nie na ndikire njomi kaweriro gitu turi arogi kana turi oragani ni aria mamenyaga ndeto nginya iria iguthe na gĩothuku matitumagia ya ndeto ciene imahĩkaga tothuri enderirwo kũnyuthĩ na wakĩtie mwakita wa kwa ngomo
ciariro tũrĩnjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Gũciarwo gwa thĩni kana gwa itonga nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũrĩo na nĩngĩacagũrire njerwo gwa itonga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte thahabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo handagwo kĩgwa Gĩthĩna wakwa nyunĩte kĩrumi kana wa kũroterwo ona itarĩ mũrathi kuona ũtonga wa kũrĩa ũkũraya ningĩ ti kuga tondũ wĩ mũthĩni no nginya ũgatonga kĩrĩa gĩguoko nĩ kĩgagũkĩra kĩrĩa ũranjĩrĩra Rĩtwa ciarirwo tũrĩnjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩũkoigo hana thingikũrũra no nĩ kamborĩa kĩenyũ kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno gũkĩra ũrĩa kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko Ĩndĩ mũgima nĩ njũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga ngũnja gũtũnjoke ngarie menga mĩgacu ndingĩtĩra nguma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima Rĩtwa ciarirwo tũrĩnjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Wawerũ wa kanea gĩthia gĩbũthũ wa mũthama we UK gũtirĩ ũndũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikĩnyarire ka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwa ngĩninĩra thĩna ũyũ ndĩ naguo kũrĩrio nĩ wagiwo nĩ ũndongorie Thamari njega ya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na andũ igana tarũhĩ nĩo ũguo kĩgeragia mũnyaka wa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndoigane baeba Rĩtwa ciarirwo tũrĩnjaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Zakim Investor, salimia Muyaka Kismat, wanairutia pole, twende. Bejenga, salim. Oh yes. Muria fata. Ocio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Engineer Kaigo rwĩmbo rumainĩte na madam ũgwĩtwo Flo C na nĩ gũtigwatigagwo by the way no nĩ kabanga mwĩraga mama ũndũ ũrĩa maũndũ maikarĩte kabanga kwĩraga mũini angĩkorwo nĩ thĩna onetereke kwĩra nĩ gũtigwatigirwo atigirwo erirwo ndarĩ kanyamũ akĩrwo kambali na mimi bwana no rĩu nĩ njũĩ ũyũ ũrĩ ũyũ rĩu thaa ici rĩu nĩ aikaraga ũguo akona mahĩtia marĩa ekire athiĩ ũguo muona ũrĩa agĩtheremire kũrĩa kwa Wilkie tagwo Wilkie to us. Asante sana, thank you very much. No tũrathiĩ he mũndũ wanyandĩkĩra aranjĩra atĩrĩrĩ cohi ndĩrenda kwarahũrana nĩ njũkĩrire na ndĩoni rĩu naniĩ ndĩrenda gũkũhe kamweke kau ga kwarahũrana yũyũ hello nĩkĩ ningĩ ngũhe kamweke ũcoke ningĩ ũre Ngai andũ nao makoragwo mahana atĩ serious hello sorry kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega nĩ kwega Kikopey karibu sana maiki ekuo yes
Mwangi Tawa. Mukera wake hotoka Bathi. Gitawaru Magogo na Tito Asai. Na jeshi la papa Mwangi wa Beni. Mwana ni wa Githega. Mwana na Deyo Mege. Kanyaro wa Tipaoa. Na mwana Githenya wa Tipaoa kule kile. Na Joe Githenya. All mao kene gokeire. Asante. Thank you. Hamuna wakamani. Asante. Osira mudo gwitwa Furaje. Arahukite. Wene warahukite. Hello. Hello Inoro. Kurathi atia wi mwega? Ndemwe afi. Karibu sana tugwite atia? Oje timoiro atomegoro. Mundu wa Tumiguru ni woyu? Ni mundu wa Tumiguru makora moya. Karibu sana wa Tumiguru. Tumiguru te da hole ditwasa ye. Aha. Wakamano. Mubiria gwita asa mwe kukira tina. Dada ni wa Mikogi. Furaha kikope. Na masabiki za Inoro. Aha, asante sana. Mudenya mwe. Ruga Tumiguru fiyu munene. Thank you. Hello. Good morning. Kwero atia Wakamano? Asa niende na thayo nyamba gucokeria ngatho tondu ni ukenagia ngoro yakwa na ngoro cia andu aingi. Thank you Wakamano. Ni tutwathiragia wega ni ndaigua Furaje hau. Na wa Tumiguru. Nikiarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOG ndambirio na mũtumia wake. Nenda kũmũririkania mahinda marĩa airĩtu arĩa kwa maroka ti Wanjirũ na mũndũ gwĩtwo wa Karura. Nĩguo. Na nĩgetha akĩmathomere gĩkũnjũ akĩmanengererie. Nĩguo. Tũtigĩthomerwo hau Jesu agĩũka. Nĩguo. Akĩrĩ ũndũ mwega ũcio Ngai ndarathime mũthuri ũcio na amwĩkage wega na bamĩrĩ yake. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Babuko arahũke na Njoroge wa Kĩhuyo. Musa Mwangi Njogo na Ruso wa Twana na Macharia Mũkũrinũ na Geithie Mbarĩa wa Nyũko. Ũgo wa Thindani na Njũgũ na wa Leso hau marahũke na Mwarimũ Njagoni na Mũthii Tene Tito Acai wa Marigiti Maina wa Magũrũ na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Thauri wa Injinia na ya papa kũrĩa Mũrũngarũ na Njeia Menge na Beni Gĩthugu othe na mũndũ gwĩtwo Ithe wa Gaceru wa Magogo na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na wa Ndama wa Karatu. Thank you Wakamano. Asante sana. Na Kanyanjara othe matiarahũke no merage nĩ ndĩmendete. Thank you. Ni na wathiĩ wega. Asante. Haya, no tũrathiĩ tũthiĩte we nĩ warahũkire angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menye. Hello Tito. Tũrathiĩ atĩa nĩ warahũkire mũnene? Niĩ njarahũkire ithe witũ arakĩra kwa gũkũ wĩra-inĩ. Mũthuri nĩ waiguĩkanĩirie ũrakaria ndagĩka ĩyo ũhoro ũcio nĩ ũnginyĩire nĩ kũrĩa ũrarĩa. Ndĩndireire wega Aya. Mũthuri nĩ Hello. Aya. Hello Inoro. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Ubana te Gĩcobi wa Isabeti. Gĩcobi nĩ kĩega biũ gĩtirĩ na thĩna mũnene. Mũndũ kĩũngĩ nĩ Kamburu kuma Kĩanyaga. Kamburu kuma Kĩanyaga. Ndwandĩ Maraũre ya Bai. Maraũre ya Bai. Ni Njaraũre mũrĩmi wa Susaina kuma Kĩanyaga. Bena Gitonga. Na wa Masere na Kabwai. Joke Njaraũre andũ ma bonda bonda. Joke Njaraũre mũrĩmi wa maĩ. Mwana gĩago kĩna Ibasa. Joke Njaraũre Siro wa Ciana. Na Mbuci wa Kĩamũtũgũ. Ni Siro wa Ciana na Mbuci wa Kĩamũtũgũ. Bonde marauke hamwe na mũrugi brokoli na makaragara bonde marauke nĩ gũkĩre. Sawa. Thank you. Hello. Haya, tukwamba tuikirie oro hanini. Tuikirie o kidogo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria koguo we wikare oro hau no thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria o harĩa hothe ũrĩ. SMS yaku harĩa ha 22989 nĩ gũkorwo ĩkĩngenia mũno na no ngene ingĩkĩigua
ni watwariria. Hiyo story itakuwa story mzuri sana. Hale hatutu 989 unginyandikira hau ningukena ningũigua wega we ni wejetereire kindu gigwitwo ndumiriri yaku nigetha maundu macio mothe magikorwo me maundu very nice makorwo me maundu mega. Guku ni kwa Inoro ni mucio wotugi no tana gathie na mbere na gukuririkania ati umuthe kiroko giki mugithi wa Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa uratwikania matura maku makuria flyover ikaria flyover ni inyu muratuhingurira kindu gigwitwo mugithi uyu wa Jipange na Viusasa. Twambiriria hau tugucoka tuthie kuria kundu gugwitwo Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, Karau na kuria kundu gugwitwo Nyahururu. Mothe tukurikiria Nyahururu nwanyita koguo we muikari wa kuria kundu gugwitwo Nyandarua yothe koguo then tugwikorwo tugitwikania na tutirokoro uguo. By the way twina imajika kuma kwa Jipange na Viusasa ndikane wiharirie guciamukira. Twina shiringi 50,000, twina nuthu milioni na twina shiringi milioni 2. Koguo haha no uhetuke na kiria uri hotithio kuhetuka nakio. Rucio tutigagikorwo riu twikuria Nyahururu tuthie uguo kia Maina mairo mugwanja tugereire uguo kwa Wanjiku haria Kanga, Muthengera, Gatero, Karandi, kundu gugwitwo Tandari, Kinamba, Thuviri, uguo tuthiete Maranire, Muruti, Jeffika na Oljabet tuthiete nginya kuria Nyahururu. Naguo tariki 17 tuthie mairo 4 tuthie gwa Kongo, tuthie Daragwa, tuthie Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Rumoro, Nanyuki, Chaka, Muigana mwisho turikirie Nyeri. Tariki 18 tugakorwo Nyeri tuthie uguo Karatina, tuthie Kiagai, tuthie Kagumo, Kirugoya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano tucokete uguo Nairobi. Rwimbo rukaringithio ni Tony Young, Joyce wa Mama no gicoke ucemanie na memerekia ku Ngothi, Joy wa Macharia, mundu gwitwo Mwalimu Mushwe, Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato na mundu gwitwo Kimiti wa Gitawa. Andu acio othe nimagakorwo kuo. Ni wewe sasa tunangoja. Turambiriria muthenya uriko? Turambiriria leo hii kuria flyover. Koguo jitayarisha mtu ya flyover ni gukatukite. Made
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwara, uri wangure, na indo ciothe
Yes, rwimbo thaka muno etagwo Karango na etagwo Karango wa Muraya mainite na mundu gwetwo. Yes, ru by the way inite wika ingi mainite na Bishop Ibrahim. Rwimbo rũu etagwo gutire mugue wa bara noguo niguo ndiakuhoera kiroko giki gutigakigĩa muguo ro umwe wa bara uri gukung'ethera. Morgan Shoy. Wari watia munene wi mwega? Ndi mwega o wega ta wega. Aha. Najua no kwega. Good. Reke ndi bara hora ujera hora mundu gwitwo Akamano, mundu gwitwo Njoroge wake uyu, mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo, mundu gwitwo Mwangi Ndawari. Na ikaria haria uruko haria gathanjĩ ndũrũ rinderaga yothe na ngũitha kariganĩra ikaria cio othe rĩ maugaga no cohi na gĩcogo no kĩrarĩa mbembe nĩ gĩgũka rĩu mũgithi ndwakĩambĩrĩria rĩu. Ĩni ndiakĩigua rĩu ũmũthĩ nĩ ũrahũra cabi. Nĩ katarĩ guo maũndũ magĩkorwo thengiũ mahinda mega. Kabisa, thank you. Hello. Aya tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kumĩra ndĩenda gũkorwo ngiumĩra nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa team thereruka ukorwo kiingira haha any minute. Hello. Jambo. Ushukri thuri wa engineer. Karibu sana thuri wa engineer. Wekende Marahure munene. Jirahure titoa shai. Gitawara magogo. Jeshira papari. Wamiri wa murugauri. Beda ni wa mikugi na ibakatia manili. Wale ikemakanika ri. Na bila gwafa mkono wa Kamanuri. Niguo. Ndemere matigacenjie mutambo ucio wainona na maririkane mugithira njia furai ugereire ijabini engineer urorete nyahudu hatiri undu ungi kabisa. Thank you. Riu ri hatiri ati undu ungi ni ukihariria andu aria maragicemania na andu a mugithi mukire mundu okire. Hello. Iwe mwega? Ndi mwega, we uhana atia? Ni ndi mwega muno ii. Ucio nĩ Njoroge Mwatutu Savera na Ivasha. Karibu sana. Rekati maikie kuo baba witu. Nĩngũikia jeshi ya papa. Gitawaru Magogo. Jatha wa Mwangi. Johana wa Muikia. Na Michael arĩo harĩa hienyu. Mateithie thayu. Kabisa. Thank you. Hello Inoro. Kwana kia dadi. Ni kwega biũ muthuri ũgwĩtwo Maina. Nĩnganĩte na kuma rĩrĩa ũkire. Karibu sana. Urenda twarahũre unarua? Ketwarahũre rĩ. Mũndũ gwĩtwo Amatũngũ ndamũigua. Na nyendithirie Inoro ndĩmere atĩrĩ. Nĩ magokĩra mũiga rĩ. Nĩ ngako ndĩmetereire. Hau nĩ hega. Njoroge wake huyo na nyina Mĩgwi na Mwangi wa Njogo na Coro Maĩ rĩ. Ola matikae mĩtambo itumacaria mũiga mũkũrinũ. Kabisa. Thank you. Hello. Aya rĩu itigĩtie ndagĩka o ta cigana ndagĩka kenda ũguo na ndagĩka icio kenda no ũkĩnyandĩkĩre SMS yaku nĩgetha ũkĩnjĩre kana nĩ warahũkire kana nĩ wetereire mũgithi kana nĩ namna gani. Ũgũrĩko Inoro thaa kenda na ndagĩka 51. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa mabata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo
nikuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩagora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera na umeru na okeje radona madena kore made kiwita papa adonegwa onire nivega kireke kwarerie adonegwa onire nivega kireke kwarerie atakwa ni muiudusyo todo musharitwa na jira yaoge mwathi anyue na munene wanyu na turagathinwa turagigoro ikaraga imumenyereire wathore mwairwo ikaraga imumenyereire wathore mwairwo. Oh yes, rwĩmbo rwega biũ hau nĩ rwa mwanake ũcio gwĩtwo Elijah John, rwĩmbo rwega biũ na rwatũkinyĩria rĩu wega mathaa mega thaa kenda ina ndagĩka 56 na nĩ ithaa rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩkĩrũga nĩgetha ndigĩre team thereruka ĩkorwo ĩgĩũka nĩgetha ĩgũtwarithie hau hangĩ. Niĩ kĩrĩa ngwenda gũkũhoya na no Ngai agwĩke wega na akũrathime maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũbataire mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa ũgũkorwo ũrongoreirie gũkinyanĩria, maũndũ marĩa ũgũkorwo wĩna mũbango wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũkũrathima na nĩ egũthiĩ agĩgwĩkaga maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai hĩndĩ ciothe. Rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke, ngwenda Ngai akũrathime na agwĩke wega na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Niĩ hatirĩ kĩndũ ingĩongerera, no gũkwĩra ũgĩe na mũthenya mwega. Andũ arĩa maracemania na timu ya mũgithi kũrĩa Burai, kũrĩa Njabini, Injinia, Mawingu kũu guothe, Karau, Nyahururu na kũrĩa kũngĩ nginya Wanjohi, mũgĩe na mũthenya mwega. Ngai aromũteithia, Ngai aromũhe thayũ na Ngai arotigĩrĩra mũthenya ũcio nĩ wagĩkorwo wĩ mũthenya mwega. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ngũgũtiga na rũrũ rwa Annie Lawrence.
Finest Records. Yes, team Dhareruka ndio hiyo imeingia, ndio hiyo inakuja. Basi wageni waheshimiwa. Karibuni sana. Niĩ ndaumĩra nĩgetha rĩrĩ. Ndaumĩra nĩgetha rĩrĩ. Ndathiĩ he ũndũ nĩ ndona rĩtwa he kũndũ gwĩtagwo wa Njohi. Wa Njohi nĩ kũrĩa Gĩta. Nĩ Kipipiri Kipipiri. Ndeciria atĩrĩrĩ. To njitanagio na rĩtwa rĩrĩ. Tangĩthiĩ ngarũgamĩrĩre gĩikaro. Thiĩ nginye hau nyambanĩrie na njeci ĩno ya mũgithi ndĩrambia fry nyambanĩrie rĩu hau ndakinya Wa Njohi rĩu ngĩcoke. It's a very good idea. It's a good idea. Oh Jeff. Asa takĩrĩ nginya amenye ndĩ hau rĩu niĩ ndigũgĩthiĩ ndĩta Licena. Gũthiĩ ndĩta Licena ndĩreciria ũhoro wa gũtinda atĩ ngĩmũmenyithia though rĩu mũndũ ta Gĩkonyo ũrĩa angĩkĩnyona no arĩnyanĩrĩra na kwanja Joey rĩ Joey wa Macharia maronire rĩ andũ acio erĩ matingĩkombainwo atĩ ũrathiĩ mũgithi ũkue Joey na wa Karĩndĩ. Jamba na kĩrĩa situkane ona mitandaoni rĩ ĩndũ kuona kavara kari ho asa ona botige ũguo nĩonire my boss one said nĩonire the famous my boss one said Akarĩndĩ ugire rirwo sagũre Njohi kana wĩra no anyita Joy of course akĩrĩtwo atige Jamba ucoke ũbatware rũndi cũ marĩerĩ he wĩra ũkũrutĩkana rĩu ũngerere Gĩkonyo you are done. But anyway tũgũkorwo twĩna timu nĩ ndarĩ nginya na he mũndũ kũnjĩrĩte nĩ ametereire by the way kwĩna andũ already thaa ici maumĩrĩte maeneo metereire hena mũndũ kũtwaragĩria wa handũ hetagwo kwa haraka na nĩ anjĩra merĩndĩ mũno. Koguo karibuni sana andũ a gwitũ Nyandarua rĩ rĩu kwanyu nĩ kũ exact no akarua nĩ ũhithaga kwanyu Kibibiri ha Kibibiri Miharati Ndidaigua by then ũraigua Akarura akiuga kwao ci niĩ nĩ njugaga yes Nyandarua very proud gataũni ka hau hakuhĩ getagwo atĩa Nyandarua macinarĩ cokero ikikũrũke gwa Kahiga rũĩ gwa Kahiga rĩ wĩ mũciĩ wakinya harĩa Wa Njohi ngao ciri nĩ kana ndũgũkinya ũgũthiĩ Miharati I think nĩ gabara kaingagĩra hau heka Johnson ke hau kandi Amos Kimunyere kwa Amos Kimunya na gwitũ rĩ nĩ neighbors ukiana direction uga ona akinya gwa Kimunya rĩu ha ukianda aku nĩ kwega rĩu rĩ andũ acio nĩ ega na nĩ ũhoro mwega rĩu cirĩ no we tiga gũtinda ũkĩana kwanyu weikara tu no ũguo wereke tũigane endete kũhe afu akĩ-confuse marĩtwa nĩ mana kũu kwa kĩrĩa marĩtwa nĩ mana kũu area cia kwao Kimunye karĩtwa kau kangĩ wanjĩrĩte getagwo atĩa igwe Mũkarara rĩu karibuni sana niĩ ndacokia ngatho mũgĩtinde wega nake Ngai amwĩke wega na mũgĩe na mũthenya mwega thaa 10 hĩndĩ agĩkinya ĩna ndagĩka 1 rĩu ingĩkĩmũtigĩra wĩra ũyũ to mũkiuga nani mathaa makwa ndakĩruta wĩra mwega karibuni sana have a good day na Ngai amũrathime santeni Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa
hana gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene gĩa ciringi milioni 2. Mugithi ukahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mugithi ukahũrwo cabi harĩa flyover tuthie Njabini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi turĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, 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 kĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita, nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku, wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kuoya Mwathi ũkĩrekererie, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge,
munene waita nikio tutikihotwo turia hotani tondu turia gayuria munene waita Murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene waita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene waita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita nikio tutikihotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita Asante sana ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ makarũgama ũhoreragia makũmbĩ magathira ũhoreragia makũmbĩ mamwe matũnine tũgatũra muoyo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega rwa Njoroge James rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra ya therũka rũcinĩ good morning mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday ya mweri 15 tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũnengereria mũthenya ũngĩ mwerũ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega no tugi wake nĩ tha ciake itumĩte niĩ nawe tũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtugi wake mũingĩ ũtumĩte niĩ nawe tũkorwo twĩ muoyo na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna itũmi ngiri ĩmwe cia kuga nĩ ngatho kũrĩ Ngai witũ karibu sana mathaa-inĩ merĩ ma kũmwambararia ma kũmũgoca ma gwetha ũthiũ wake mathaa merĩ ma kwĩra Ngai tũtongorie na tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ nĩ egũtwĩka ũguo niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ. Asante sana na ni rũcinĩ rwega ngagĩkũgeithia harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria witũ ithuĩ twarahoka tukiugaga tutiwe kuhotwo ni taki tondu turi na Ngai na ithuĩ turi a Ngai uria urugamagia makombe kiroko kia umuthi twarahoka turi na gucokia ngatho kuma ngoro citu tukiugaga ritwa ria mwathani rirotugira iguru ria maritwa mothe ritwa riake rirotio gukira maritwa maria mangi mothe ni matondu ritwa riri ni riria tukayagira rigoka rigatuhonokia kiroko kia umuthi tugacokia ngatho ni undu wa Jehova gutuhe kiheo kia muoyo guturathima gutwarahura kuigua kiriro gitu kuigua riria twakaya na agatuika wa gutucokeria tha ciake kiroko kia umuthi cigakorwo cire iguru ritu na tukauga ni thengio kuri Ngai ni undu wa tha ici ciake tondu ni cio citukinyithitie haha na karibu sana muthikiriria witu tugagikwira ni guthereruka otogo wataririo ni Wakarũra mathaa maya meri
kuinira mwathani kumugoca kuigwa kiugo giake gutaukirwo ni kiugo giake na makiria gukienda muno na gukirumirira guku Inoro FM tugaga ithue tigani gukorwo turi mwena wake tigani gukorwo tuhithitwo ni Ngai nawe agakoragwo ari wa gutuhe hinya haha turi tiho tungire umuthi. Karibuni sana, mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Haria hothe uri nja wa bururi wira-ini gwaku horerete uratuthikiriria wi thibitari-ini utaraigua wega, Ngai witu arokuririkana kiroko kiega, Ngai agwike wega na akurathimire muthenya waku. Ni rushini rwega, ngitwo Njiro wa Fausto, na karibu tena sana. Oh yes, tugicokereria tugukorwo tugithie brain ya Ngai na mahoya, tugicokereria no tugukorwo tukigwa kiugo ni ju tutingiaga ciugo cigukorwo cikiumiriria ngoro citu muthenya wa umuthi, ni tondu ehoki Ngai matiri hindi mari maconoka cio mehokete mwathani tugaga mahana atamiti handitwo huguru-ini cia mai, na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ukienda kumagara rucini rwa muthenya wa umuthi ukienda guthi kuenda guthi ni gwenda tunguririkanie ati wona wehoka Ngai nduri hindi ukahotwo. Ahoki Ngai matiri mahotwo, ehoki Ngai maturaga matoretie, ehoki Ngai gutiri maundu mari mana magitira hinya. Kuonekana no tuonekane ta tungihotwo, no umani ati ungikehoka Ngai ndugaconoka. Shirwa GPI ni akiuga uyu ti mwaganu wa mwihoka nduri hindi ugaconoka. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni no nyende gukuringiriria tu rucini rwa muthenya wa umuthi no nyende tu kuringiriria ngoro yaku ati ukiumagara wihokete Ngai, ndukehoke hinya waku, ndukehoke umenyo waku, ndukehoke icoka ciaku, ndukehoke orogwata andu aria hihi muciru mundu angikorwo yaine nao. Tondu muturire-ini uyu ningi mundu agikorwo na confidence ya kumenya ni njui ng'ania na andu acio magatira, andu acio magagutiria. No ehoka Ngai witu ndari hindi agagutiria. Wehoka mwathani witu, we ni ariukaga o ihinda riria riagiriire thiini wa Kristo Jesu. Ndaikia mathaa maitho makwa ngona ni ciarikia kwihanda wega thaa 10 ikahitukia oro ndagika 15 tumenye mathaa tugicokereria tuthibere ni Ngai na mahoya. Uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi tagati-ini kao muhoreria Makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu muru wa Daudi okera nitugutonyerera muhoreria Makobe arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwaciturigicerie nawona twohotwo menya ndiwe wahotwo tuhoreria Makobe riria arahukire akioria arutwo ake witikio wanyukirika iguru-ini thayu muti
mutige gutangika ingimurekereria mutonyerere maini oi mureria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera yagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Asante sana, thank you so much. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwega mũno makĩria, rwĩmbo ndĩraigua rũkĩarĩria ngoro yakwa mũno makĩria atĩ mũhoreria wa makũmbĩ arahũka ũtũhorererie makũmbĩ maya mwathani na wona wahotwo Ngai gũkwĩrĩkana we twahotwo gũkwĩrĩkana we nĩwe wahotwo. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagara gũthiĩ wĩra-inĩ, rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagara gwĩka o maũndũ marĩa tũĩ na maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya we ũhoreragia makũmbĩ, we ũnyitaga hathara ndĩgatũkore, we ũnyitaga mĩrimũ ndĩgatũkore, we ũnyitaga mĩtino ya barabara ndĩgatũkore. Ona rĩu menyite mũthamaki mwega tũngĩkahotwo Ngai nĩ ũndũ wa ngoro iria ciana gwĩtĩkia gũtũhĩtũkĩra ikauga nĩwe wahotwo, nĩ ũndũ wa ngoro iria ciana igua tũgĩkũgathĩrĩria, nĩ ũndũ wa ngoro iria ciana igua tũgĩkũhunjia, ona nĩ ũndũ wa ngoro iria ciana igua tũkĩruta mawĩra na tũkaiga we nĩ wĩkaga, ĩtĩkĩra tũgũtwarana hamwe na ithuĩ no tũhorererie makũmbĩ maitũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen, amen, amen. Nĩ matwa na horerio makũmbĩ nĩ mwathani maita maingĩ. Ngai anatũhoreria makũmbĩ maitũ anoka twanamwĩta twanamũkaĩra na agoka. Nĩguo. Na makũmbĩ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ
nĩ kũrĩ makũmbĩ ma mathirĩ, nĩ kũrĩ makũmbĩ ma thũgũgũkĩrĩra mũno, nĩ kũrĩ makũmbĩ ma thayũ kwaga thĩinĩ wa mĩciĩ, andũ gũkanagĩrĩra mahinda mothe, andũ gwĩciranagĩria ũru na kũbanganagĩra mĩbango ĩtarĩ ya gwaka, mĩbango ya kũmomora. Makũmbĩ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, ona tokorwo ũragerera thĩna wa ndwari kwanyu mũciĩ, ona nginya gũtigwo nĩ ũcio wendete, ona ihinda rĩu nĩ ihinda iritũ, ihinda rĩa ruo, no Ngai witũ nĩwe ũheanaga thayũ ũrĩa wa ma, nĩwe ũngĩkũhe thayũ mahinda-inĩ maya, nĩwe ũngĩkũhe thayũ wa hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maritũ, na kũririkana atĩ nĩ arĩkoragwo nawe mahinda marĩ mothe, nĩ arĩkũnyitagĩrĩra mahinda marĩ mothe, ndagakũrekia, ndakareka ũthiĩ ũrĩ wiki. Ona arutwo a Jesu nĩ monire Ngai nĩ monire hinya wake akĩrũgamia makũmbĩ, nĩ monire ũrĩa angĩhota gwĩka. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke twĩririkanie na tũririkane tũtirĩ oiki rũgendo rũrũ. Na ũhoro wĩgiĩ rĩmwe kũririkana kũrĩa warĩ, atĩ niĩ mwaka wa 2010 ndarĩ igũrũ mũno, biacara yakwa yarĩ njega mũno, na rĩu nĩ gwagĩkinyire handũ biacara ĩgĩkĩgwa, gũkĩhetũkĩra ikũmbĩ rĩrĩ, na rĩu biacara yaku ndĩhana ũrĩa yakĩhanaga 2010. Nĩ tũtũraga rĩmwe o harĩa twakĩrĩ hĩndĩ ĩyo, tugakorwo tũrĩ thĩinĩ wa mũtego wa gũtinda tũgĩcompare ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo na ũrĩa gũtariĩ thaa ici, ta rũciũ gũtagakorwo gwĩ kwega, tarĩ kũritũha gũkũritũha makĩria. Turarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkerwo, tũkaririkana ũrĩa andũ arĩa maririkanaga o ũrĩa hekarũ ya hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Solomoni ũrĩa yakĩrĩ njega, kĩhinda-inĩ gĩa Solomoni yarĩ njega mũno na yarĩ na riri mũno, na rĩu nĩ mararemwo nĩ gwaka njerũ tondũ wa kũririkana tu ũrĩa ĩrĩa ĩngĩ yahanaga, na rĩu nĩ mararigwo kana nĩ magaka ĩngĩ hana teyo. Ngai akamomĩrĩria agakĩmera nake me enao, na akamera ona ĩgũkorwo ĩrĩ njega nginya gũkĩra ĩrĩa yakĩambĩrĩria. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke Ngai ũyũ agũkorwo nawe na ũgwaka agũgũteithia wake njegega gũkĩra iyo ya na hau kabere, kana iyo wari nayo hau thutha-inĩ. Ririkana Ngai witũ ndaugaga tu, aca, augaga na ageka. Biacara agũkũhe njega gũkĩra iyo ya 2010, agũkũhe mũciĩ mwega, na gũthiĩ na mbere na gũkũhe riri na gũkũhumba riri gũkĩra ũrĩa ũrahanaga hau kabere. Ĩndĩ nĩ ũkũmwĩhoka na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwetagĩrĩra na kũmũtĩaga. Tũmũtĩe mahinda mothe, ona makũmbĩ mahũrana atĩa, tũtirĩ oiki, tũrĩ na Ngai ũrĩa wĩ hinya, ũrĩa ũrũgamagia mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tukauga amina. Amen and amen and amen. Thĩinĩ wa ndagĩka ici tigarĩte tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũmwĩre we mũhoreri wa makũmbĩ, tũhorererie makũmbĩ mothe me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ndũgetĩkĩre tũhotwo Ngai. Harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai tũngĩkũhoya rũcinĩ rũrũ rwega, ndũgetĩkĩre maũndũ macio maratũgĩtĩra hinya matũhote, mĩrimũ ĩtũhote, wagi ũtũhote, ona gĩcambio gĩtũhote Ngai, kũmenwo gũtũhote. Maũndũ macio mothe Ngai ndũgetĩkĩre matũhote. Ithuĩ twĩtanĩtio nawe, ithuĩ tũrĩ aku kũna, nĩ gũcagũra twacagũrire gũikaraga mwena-inĩ waku Ngai, nĩ gũcagũra twacagũrire kumbũraga we wĩ mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakũra twatwarirwo nyũmba-inĩ ya Ngai na twaneneha tũgĩtua matua ma gũikara kũu. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai mwega, Ngai mũigua tha, we tũire torĩa tũraga itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega, o we wĩinamagĩrĩrwo kũrĩa igũrũ, gũkerwo gũthera nĩwe mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa mũno mũthamaki mwega, we wombire igũrũ na thĩ baba witũ. Nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega, o we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya baba. Gũtirĩ mũndũ mũngĩrũgamana nake Jehova Ngai mũthimane hinya mũthamaki mwega, gĩtũmi we wĩ Ngai itha wa kĩgongona gĩtheru. Ti ithuĩ tũgũtuaga Ngai mũthamaki mwega twĩho ona kana twĩ mbĩrĩra-inĩ mũthamaki mwega, ũgũtũra ũrĩ o Ngai. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci wothe baba witũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra, thengiũ nĩ tondũ wa mĩhũmũ yaku Ngai, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera itha wa kĩgongona gĩtheru, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe irathimo iria ingĩ cironekana na maitho na ingĩ itonekanaga na maitho itha wa kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku baba. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene baba. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera na kũrĩ we ũtarĩ worwo nĩ hinya Ngai, tũgĩgũthaitha
tukiuga na tukihoya ati muthamaki mwega witikire gutwika wega, ati Ngai witu witikire gutwarana hamwe na ithui, ati yawe mwega witikire guturathima itha wa kigongona githeru, na githe tiwe wonaga rucio rwitu karuthakarie muthamaki mwega, na githe tiwe uratwira tutigetange ni gia kuria na gia kunywa baba, na githe ti maandiko maku matwirite ithuĩ tũrĩ abata gũkĩra nyoni muthamaki mwega, twagĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathima Jehova Ngai, ĩkĩrĩrĩrie gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua itha wa kĩgongona gĩtheru, na wona weka ũguo yawe amũkĩra ngumo na ngatho na riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku baba. Tuoka mbere yaku Jehova Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, we wĩ mũira Ngai, atĩ tũngĩrwo Jehova Ngai twĩtongorie tũtingĩhota, tũgĩaga hinya muthamaki mwega nĩ kũmenya wewe wa mwena witũ baba, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩhocia otha-inĩ ciaku tu Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkana kũrĩ we tu muthamaki mwega, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩkũhoya mũno Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Nĩ tũĩ mwathani ũngĩtũrora mwathani no wage gĩtũmi Jehova Ngai gĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ, no ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, no ũndũ wa thakame ũyũ yaitirwo itha wa kĩgongona gĩtheru ĩtarĩ na wĩhio wothe baba, gĩa na gĩtũmi gĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ, gĩa na gĩtũmi gĩa gũtuongerera mũrurumo itha wa kĩgongona gĩtheru kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, gĩa na gĩtũmi gĩa gũtũnengereria mũcamo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, arĩa marathiĩ kũhingũra biacara ciao Ngai, ithe witũ korwo wĩ hamwe nao muthamaki mwega, arĩa mandĩkĩtwo ithe wa kĩgongona gĩtheru korwo wĩ hamwe nao muthamaki mwega, we nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ baba. Kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ mwathani tiga we ũngĩrangĩra mũciĩ rĩ, Ngai tiga we ũngĩrangĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru rĩ, arangĩri mararaga wĩra wa tũhũ, na ithuĩ tiga we ũngĩtũrathima Ngai rĩ, no tũrathimĩre mawĩra maitũ Jehova Ngai rĩ, kĩo gitũ gĩothe nĩ gĩa tũhũ. Tũrathime tu Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tuoka kũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori Ngai, rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, tuoka gũgũthaithĩra kĩrathimo gĩaku Ngai, we ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe baba witũ, we ndũngĩrathima mũndũ mwĩre nĩ okire acereirwo baba, nĩ tondũ Jehova Ngai irathimo ciaku nĩ nyingĩ. Twagũthaitha muthamaki mwega, tũrathime rũcinĩ rũrũ rwega, tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha baba, reke tuone wega itha wa kĩgongona gĩtheru, riũa rĩa wega rĩrotwarĩra muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ nĩ kũrĩ merungu rwa mũgambo wakwa nĩ mainĩte rwĩmbo rwa kwaga mĩaka mĩingĩ Ngai, makaga school fees itha wa kĩgongona gĩtheru, makaga rent itha wa kĩgongona gĩtheru, makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai, angĩ makaga thayũ wa ngoro na meciria, angĩ makaga ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twĩkĩre listi-inĩ ya andũ arĩa ũkũrathima Ngai, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twĩkĩre listi-inĩ ya andũ arĩa ũgũtũgĩria Ngai, ya andũ arĩa Jehova Ngai ũkwambararia, ya andũ arĩa Ngai ũgũkinyĩria wega waku tu muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtahiũhaga kũrakara, wĩ Ngai ũtahiũhaga kũrora mehia maitũ baba, wĩ Ngai ũtahiũhaga gũtũherithia Ngai nĩ ũndũ wa wĩhia witũ baba witũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno baba, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu muthamaki mwega, nĩ twaiga wambarare itha wa kĩgongona gĩtheru, we watũmbire baba, we ũtũcayagĩra Ngai, we ũtũĩ itha wa kĩgongona gĩtheru, ũĩ nginya mwathani mũigana wa njuĩrĩ citũ. Ithe witũ na githĩ ndũtũĩ mwathani na ũndũ wa gũtũmenyerera itha wa kĩgongona gĩtheru. Twagũthaitha tu rũcinĩ rũrũ rwega baba, tũrahoya kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai, tũrahoya kĩrathimo gĩaku. Mĩrango ĩrĩa yahingirwo Ngai, tũkĩmĩhinga nĩ ũndũ wa rũng'athio rwitũ Ngai, tũkĩmĩhinga nĩ ũndũ wa wagi wa ũmenyo witũ Ngai, tũkĩmĩhinga nĩ ũndũ wa kwaga understand time and season Jehova Ngai, ona ĩngĩkĩhingwo nĩ thũ Ngai, nĩyo tuoka kũhingũrithia rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Na githĩ kiugo gĩaku gĩtiraiga atĩrĩrĩ baba, atĩ nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku baba witũ, atĩ
ati gutire mundu ngihota kuhinga muthamaki mwega rucini ruru rwega Ngai tuhingurire mirango mwathani iri tangihota kuhingwo baba iri ona ithue enyewe muthamaki mwega wagarari witu wa mehio tangihota kumihinga Ngai tuhingurire mirango muthamaki mwega iri tuguthaguthite baba witu ona iri tutari turaguthagutha muthamaki mwega tuigire mirango yo hingukite baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya waku Jehova Ngai ungioka iguru ria mundu uhinguraga mirango yothe ya njera Jehova Ngai ciana ciaku cigathie ciihitukiire naguo rucini ruru rwega mwathani twaguthaitha Ngai tuhingurire mirango ya irathimo tuhingurire mirango ya wega tuhingurire mirango ya favor tuhingurire mirango ya gutwambararia Ngai tuhingurire mirango ya gutukinya kuria Jehova Ngai irathimo citu ire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umuthi twahoya kirathimo giaku Ngai umuthi turahoya kirathimo giaku Ngai kirathimo kia ugima wa mwega wa mwiri Ngai kirathimo gia utonga wa guku thi baba na githe ti uheanaga Ngai witu niki mundu angiheo mwathani gitaimite na kuri we baba witu ungikienda itha wa kigongona githeru ri we ni urutaga muthini kiara-ini Ngai ukamuiga marianire na itonga itha wa kigongona githeru twaguthaitha baba ni tuwe kuri andu bangite mwathani gutongia ni tuwe kuri andu bangite kurathima Ngai ithe witu twikira list niyo Jehova Ngai mesia mwega yawe twikira list niyo itha wa kigongona githeru ona tungikinya tutikinyaniirie ikiro baba ni undu wa tha ciaku tu na ni undu wa wega waku tu Ngai twike uguo muthamaki mwega makiria mamacio mwathani ari othe maratuthikiriria mainamite ngoro Ngai twamarehe na kuri we niwe muinamuri wa ngoro baba we niwe wohaga ngoro nguraro we niwe urathimaga ngoro cia andu muthamaki mwega itikira kumathikiriria na kumarora baba ari othe mena mathina ari othe matigitwo ni andu ao Ngai gutiri kindu kiramacamira wega thino baba honia nguraro icio muthamaki mwega korwo wi hamwe nao muthamaki ware mari muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o mundu rucini ruru rwega Jehova Ngai urathikiriria ihoya riria rugamitie mbere-ini yaku Ngai we nduri wagia mahoya maingi Jehova Ngai ukaremwo ni kucokia itikira guturora mwathani tucokirie mahoya maitu Ngai twike wega baba witu tuhoera mwathani urogota Ino FM na Royal Media yothe muthamaki mwega turathime itha wa kigongona githeru reke tucangarare ni undu wa wega waku baba na wona weka uguo muthamaki mwega ritwa riaku rigutura rigocagwo muthenya wa umuthi tutongorie Ngai tongorie makinya maitu mwathani mamurikire Ngai twamuranie na andu aria awendi muru baba witu twamuranie na andu aria mangituma Jehova Ngai tukerira muthenya wa umuthi Ngai twamuranie na andu aria Jehova Ngai mangitwikia magiro-ini baba witu wona weka uguo yawe tugutura tugocaga ritwa riaku na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen and amen and amen. Maku
Asante sana. Ona ithiru cinirwa muthenya wa umuthi ngiyurwo twikira list-ini ya andu aria ukurathima, ya andu aria ugutugiria muno makiria, ya andu aria ukuhingura mirango yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riboro thaka muno makiria etagwo Betty Bayo. Ungenda gwikirwa list-ini yake Wanjiru? List-ini iria cikwandikwo matu-ini ri iku ni kwiyuririo ri ngenda gwikirwa list-ini ri ku muthenya wa umuthi ati igenda kwandikwo list-ini riko tondu riu ni kuri list ya andu aria mekuheo ciana mekugia twana umuthi ni maundu maingi ya andu aria mekuona ni nene ni nene nuna list ni andu aria kurathima andu aria kuga aya riu ni ndamacenjeria miturire yao kuma umuthi maritagwo andu arathime ni anjikire hau na muthikiriria witu nake akorwo hau na muthikiriria witu nake ri yugire haria enda gukorwo he mundu raiga atiriri ni ndwarite miaka mingi ngai list ni andu aria ukuhonia ngorwo hau ngai list ni andu aria ukuhe athuri list ni andu aria ukuhe atumia hau niwe hapo yes yero tuhingiria meriria ma ngoro citu na ithuĩ tũrĩ aria maririkanaga gucokia ngatho na kwaga gwĩtũgĩria na kwaga kuga atĩ nĩ kĩo gitũ kana nĩ kũhĩga gwitũ kana nĩ kũmenya mũno kana kũmenyana na aria makĩragwo anene kana atongoria aca ithuĩ nĩ Ngai witũ ũtwĩkĩire ũũ nĩguo ni thank you. Nĩ thaa 10:41 kuga rĩu 11 yes yatigario ndagika 19 na nĩtũkwĩrĩte mũthikĩrĩria witũ gũtwarĩria no atwarĩrie nĩtũgũkũririkanitie no ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ ya good morning ngeithi kũrĩ mũrata waku kwarahũra mũrata waku SMS nĩ ya 22989 tarũ nĩ ĩraruta wĩra wega tondũ mũnene mwa istima wa kũrĩa Thaita Kĩrũgũya we nĩ atũmĩte yake mũnene kuma Varisho Kĩrĩnyaga nĩ atũmĩte yake ona Jaibul Junior wa Turimolo nĩ atũmĩte yake nĩ twageithĩka mũno makiria WhatsApp number ni ya 0722200720 tugaikurikania makiria wewe diaspora na utwaririe na njira iyo kana kuria mitandaoni. Oh yes, wathi kure muno wa Facebook ya Inoro FM twi live gimanato mikira imwe kwa imwe areme Kenya na nja wa Kenya kure muno wa YouTube Inoro FM na kukuria muno wa TikTok ya Inoro FM waigira kuno nginya gucanjamurwo ni video nyingi video thaka ingi cia wira-ini ingi ciumite nja ya wira na ciothe twikaga ni tondu ni tukwendete muno makiria rundu muno kure muno wa Instagram ni Inoro FM _official kuguo the watwandikira ri ndetwe gukorwo inde tuthaka muno makiria no tukorwo tugithoma ndumiriri ciaku na kwi angi mageraga ka waru ciro taru mundu wa mbere fiu kunyandikira ri ni mundu gwitwo Gitawa Tarbo yes arajira emitabu-ini sana Rachel Jega kigitheke githenya wa Hilti na wa Gaceri wa Almagogo gona mundu gwitwo good morning madam wa Karura wanyu to please githire Wanjiru wa Fausto na patron Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW na mam Agnes Joki Kamanu na Maina wa Maguru ni wa Kamanu wa kure mwena wa Kirere wa Kamanu ndatiraga yes goku muci wa Thereru kana ndaga kugeithia murata wake patron ndagitari Murithi wa Kangara na muthenya wa ira ni turaririe muno githaa giki gia gukirugia Thereruka kuingira hagaria muthikiriria arakiuria ciuria aroria okay patron umuthi akomire atana tutumira kiugo na ithuĩ tũrakiririkana ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa rimwe mũndũ nĩ akĩkaga atĩrĩrĩ wa Karura ũrĩ wakorwo ũkoya maũndũ maingĩ ũkariganĩrwo nĩ mamwe nĩguo nĩ wega ũkamba ũkahinyia ũyũ gacoka ũkaruta ũyũ ũngĩ tondũ ũngĩka atĩ maũndũ mothe at the same time ũmwe nĩ ũgũtenda kũriganĩra nĩguo na no tugithoma kiugo kiu kiira na muthikire bati kumenya ati maita maingi ri wanga ithuĩ patron ri ndagikorwo ni maitia baitu maita maingi no wanga ithuĩ tungikorwo twariganirwo nĩ ũndũ wa mathaa na maũndũ matiganĩte no patron atumagira kiugo na ndeto no njeka muno makiria niguo na nĩ no tuguthoma ciugo icio ciothe kiira na kio muthi ri zote tutasoma leo na kuri andu ege matuthirikanagia kuri andu ege wonaga magikwira na Kawakarura kiugo mutire murathoma na Ngai akimarathime muno makiria niguo thithini wa muturire wakwa Wanjiru ri ukorwo hari undu mwe
menyete ri no tumite njikare na andu wega ri ni kumaheaga chance ya gutuika andu kuhe mundu chance ya gutuika mundu ni kumenya atiriri mundu ucio no akuhitiria niguo mundu ucio no eke kaundu hi uterigireire tondu mundu no mundu Triza wakaragoreire mundu ni mundu ni wakiriganirwo no ruri mandiko macio mothe no tukumathoma umuthi na apologies citu kuri muthikiriri githitiguo ciatigire ndeka cigana 15 na cihande wega thaa 11 tobe tumamenyithie mathaa Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Kogoro gwakwa gutiruke umurikiri njĩra-inĩ ciakwa muhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩyendĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe na niĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩ gĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na
Asante Kariz tiganiwe mwathani tũngĩraria kũringĩkĩra werũ-inĩ tiganiwe wana tũnyita guoko Ngai tiganiwe wana twĩkĩra hinya mũno makĩria mwathani witũ tiganiwe wana rega na ithuĩ tiganiwe wana tũgeria hamwe na ithuĩ ona tiganiwe wana tũnengereria mabataro maitũ tũngĩrĩa kũringĩkĩra werũ-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega no tũgwĩte mũtũrũĩrĩri hatarĩ na nganja rũcinĩ rũrũ rwega no tũgwĩte mũtũrũĩrĩri twĩna camba mũingĩ mũno makĩria rwa tũkinyirie wega itigarĩte thake itigarĩte ndeka kenda peke yake cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Good morning, nĩ njĩtagwo wa Karura Wanyitũ. Ni nani njĩtagwo wa Njiro wa Fausto. Asanteni sana, tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũrona we no ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai witũ ngatho harĩ ũrĩa ũratwĩra nĩ arĩkĩtie gũkinya wĩra-inĩ harĩ ũrĩa ũratwĩra nĩ hĩndĩ arahũka harĩ ũrĩa ũratwĩra nĩ hĩndĩ arathoma kiugo nĩ hĩndĩ arahariria ciana ciake arahariria family yake. Ngai witũ arogũthiĩ na mbere na gũgwĩka wega na gũkũrathimĩra mũthenya waku wa ũmũthĩ. Good morning, karibuni sana we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici nĩ thererũka Wednesday. Yes, na rĩ thererũka Wednesday nĩ tũgũkorwo tũkĩgana nawe kiugo ũkĩenda gĩkaigĩrĩ tu gĩa gũkorwo gĩgĩtũtongoria na ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkũnengeria kanya ga kũhũra thimũ ithaa-inĩ rĩa kerĩ na tũkĩrĩ na mũtungatĩri ithaa-inĩ rĩa kerĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũharĩrĩirie no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria ngoro ĩrĩa yanaigua kũhoya na ĩkaremwo nĩ kũhoya. Nĩ njũĩ twanekora hau Shiro kana rĩmwe nĩ wĩkoragwo kaigua kĩhinya gĩo kagĩa kwĩra hoe ũndũ ũngĩ ningĩ ũgagũtua busy ũkona ta wariganĩrwo. Ngoro ĩyo nĩyo ngwenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona to ngoro he mũndũ ũkĩrĩria kĩigua ũhoro wa mahoya mũno makĩria aingĩra thimũ-inĩ aingĩra redio-inĩ maũndũ macio mahana ta mariganĩra. Mwana witũ we nĩ wendenda gũkwarĩria ngwĩre atĩ Ngai witũ ndariĩra Israeli ĩmũrongorie tũhũ. Ngai witũ ndaria gwĩkĩra mũrigo wa mahoya thĩinĩ wa ngoro yaku atarongoreirie kĩndũ. Thĩinĩ wa Isaia 45 mũhari wa 19 Isaia 45 and verses 19 ĩrauga atĩrĩrĩ ndirĩ ndaria na hitho na ndirĩ ndaria ta ndĩ bũrũri wa nduma ndirĩ ndera rũciaro rwa Jakubu no ngoria itũhũ niĩ Jehova rĩ njaragia ũhoro wa ũthingu na ngaimbũra maũndũ marĩa marekĩkire. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngwendaga tu ũtũthome makamwari ka B atĩ ndirĩ ndera rũciaro rwa Jakubu no ngoria itũhũ. Wangĩkorwo he chance shaitani agrabaga na moko merĩ na ka grab tũkaga kĩrathimo gitũ nĩ hĩndĩ ĩyo twaigua tũhoe maũndũ makahanĩka. Nĩ ngwenda kwarĩria ngoro ya mũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkoretwo ũkĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ mahoya ona nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩiguaga nĩ ndĩrenda kwĩhinga ona nĩ kũrĩ season wĩiguaga nĩ ndĩrenda gũthiĩ kĩrĩma-inĩ gethe Ngai ona nĩ kũrĩ season wĩiguaga wĩhingĩre nyũmba ũhoe ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkĩdrive ngari ũkaigua hoya na kanya kau hihi mũthikĩrĩria wakwa shaitani agatũma ũkorwo gĩka kaũndũ kangĩ. Mbirĩrĩga atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ atwĩra tũmũrongorie tũhũ. Rĩrĩa waigua kaũndũ ga gũkwĩra hoya nĩ tondũ Ngai akoragwo abangĩte gũkũruta gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ nake shaitani nĩ akoragwo oĩ wega mũno makĩria na nĩkĩo tũrehagĩra ihĩngĩca na kana kĩhĩngĩca. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ no ngũgwĩta o rĩngĩ ngwĩre angĩkorwo nĩ wĩiguithĩkĩte gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya na niĩ nĩ njũĩ nĩ kwĩna andũ mangiuga wa Karura ndanaigua ũguo ndanaigua roho kĩnjĩra hoya no ngĩona TV angangiuga reke gĩbindi kĩrĩa nguonaga kĩambe gĩthire angangiuga reke cai ũrĩa ũkwambĩte gũcamũka wambe ũgĩcamũke nĩ ngũhoya baadaye angangiigua gathimũ karĩra ngĩamba kuoya thimũ ngĩriganĩrwo ũndũ ũcio nĩ tondũ shaitani nĩ akoragwo oĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũigĩire harĩa mbere. Nĩ ngwenda ũmenye na ciugo ici nĩ ngwenda itũre thĩinĩ wa ngoro yaku na ũndũ wa Roho Mũtheru tu atĩ Ngai ndariĩra Israeli no ngoria itũhũ. Ngai ndarĩ akwĩra hoya oro ũguo tũhũ akwĩraga hoya tondũ ihinda nĩ rĩkinyu rĩaku rĩa gũtwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩrĩa waigua kamũgambo gaceke goka gakwĩra hoye ũkaririkanaga mahoya maku makoragwo ta hinya ũrĩa ũkaga hĩndĩ ya mũtumia arenda kũheo mwana. Mũtumia no ikare mĩeri 9 atarĩ igũ hinya wa gũtindĩka mwana no ihinda rĩake rĩa kĩrathimo rĩa kinya hinya wa gũtindĩka mwana umaga kũrĩ Ithe witũ naguo hinya ũcio wa gũkwĩra hoye umaga kũrĩ Ngai nĩgetha ũtindĩke kĩrathimo gĩaku. Ndiũĩ kana twĩ hamwe nginyagia hau.
rĩtwa ithe witũ rĩrogocwo. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndaria na hitho, ona kana ndirĩ ndaria atĩ ndĩ bũrũri wa nduma-inĩ. Aca, Ngai witũ ndaragia ũguo. Ngai witũ okaga na agatwarĩria na tũkaiguithĩka thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũrabatara kũhoya. No rĩrĩ maũndũ makaimĩra mahana harĩa tũgekora tũtinahoya. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai gĩũkaga gũtũtara, kiugo kĩa Ngai gĩũkaga gũtũkania, kiugo kĩa Ngai gĩũkaga gũtũririkania. Nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ rĩrĩa rĩothe ũkaigua kamũgambo gakwĩra hoya, ũgatiga maũndũ marĩa mangĩ mothe, amu kĩrathimo gĩaku kĩ mũromo-inĩ, amu kĩrathimo gĩaku kĩ hakuhĩ mũno nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndiũĩ nũ tũrarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndiũĩ nũ ũkũigua kũhoya kumagia haha, no ngũhinyĩrĩrie tu wĩtĩkĩre gwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiuma thĩinĩ wa Isaiah 45 verses 19. Inamereria gũtũ Jehova, kũherera kwĩrĩ arĩa kwenda, tondũ nĩwe ndirenda ndĩũngĩ, ingĩtwarĩra mathĩna makwa, tondũ nĩwe ndirenda ndĩũngĩ, ingĩtwarĩra mathĩna makwa rirĩrĩ. Asante sana. Eta kumutugetiri merugedisho. Edugete na ya Ngai. Ujigia ugithitorathi na thikari. Ya ndu ona gibao giake.
tago mtumishi wa Mungu Ruge edition murothe kamuno makiria niguo taorogu ya iraka ro tukijira wega 11 turugitha nima Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tariki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tariki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Ol Moran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tariki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tariki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM
muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciebeba-ine bothi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undiheire thire ukiri wago thathayagio muno wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewa kwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guoko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imamo-ine ciao wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi riu ngukiona ni utuikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio muthu ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia
na witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'eti rĩaku nĩrĩingataga wagi. Asanti ing'eti ya Ngai nĩrĩingataga wagi etagwo Ng'ethe Steve aratukinyire wega ciarĩte wega thaa 11 na dakika 11 nima ni kireka ritu ria keri riri thengi muno Ng'ethe Steve ugituhingurira ithaa riri kuria tuguthii na mbere na kurora ndumiriri ya muthikiriria witu kuria tuguthii na mbere na gukorwo tukienda muno kwaraniria nawe ugitwira warahukire atia na kana we wi mukenu kiroko kia umuthi. Muthenya wa ira turatumirwo kiugo kuma ibuku ria thimo 14:30 mapema ndio best. Mapema ndio best nigetha tukiambiririe kireka riri ria keri na kiugo kia ira thimo 14:30 na turatumirwo ni patron 14:30 Proverbs 14:30 Thayo wa ngoro utumaga mwiri ugie na hinya indi wiru nita woru wi mahindi-ini ayai woru nita woru niki githungirauga ni rottenness kuorai gushie kwi maduku mugana nita cancer ya mahindi kwi maduku mugana nita cancer ya mahindi kufutha wiru no thayo wa ngoro ri utumaga mwiri wiki atia utumaga mwiri ugie hinya una ugie thayo. Yes kile kiugo twatumirwo ira ni patron mwiri ukagia na muoyo. Yes gero tuheaga thayo wa ngoro niguo na tukarikia kindu gigwitwo wiru na wiru ni mundu he andu mugaga the first step ya gukorwo ugituika murogi wambagiriria na kindu gigwitwo wiru na gukena baigwa maundu ma mundu ngi ni marahengicana ona he mundu kona wiru akauga ona kabatukia geithuothe kabako ni tuage sisi wote no jini ngoro ihana ugu na kuri andu bado wajiru makuiguagira wiru na me mbere yaku mundu cio mbere yaku kundu kuraihu muno no arakuiguira wiru una indu irie nacio tongo uri naguo ona position irie naguo no we no araturo niwe niki kinini we nakio ngoro njuru muno makiri ngoro itari na riri na no wiru kindu kiega hapana wiru ni kindu gituma mundu nginya agakorwo ari ta ngombo ukoragwo hana ngombo gutinda ukirumirira muturire wa mundu ucio raiguira wiru kuragia ni ri angiona uru kugeragia uria angiona uru ni wira ni wira tondu ni urigeragia nginya uria akugwa ni urirotaga uria agwite nginya urikaraga thi ukona tu uria akuhinyiririka yani it's a lot of work nikiorero ni woru ni wira muingi ucio minoga mingi cancer ya mahindi wira muritu ngero tuiguira tha na ukikaigua tondu mundu ni akiumbitwo ena mawiwigwi maingi mundu ni gukumithagia maundu macio kira Ngai jehereria ngoro iyo tondu Ngai ni aiguaga na agacokia mahoya nima na kirathimo giaku tikio kia wakarura kirathimo kia wakarura tikio giaku na ya ukorwo ona hau urenda mundu ucio ume we ndungigacira hau aca ndungigacira hau no hakuheire maithori na kigiriko kingi to tigiaku Ngai ni akoragwo atumbirio mundu ithima giake gia kugacira koguo tigana na mundu ucio ungi we menyete ni kuma ndamenyete mundu ni ari kirathimo giake ngoro ni giaga thayo ngoro ni hau ni gwitikania nawe ngoro ni igiaga thayo to ni ugia na gukorwo ukimenya ona ugita ukwati kiria gigiaku Ngai no ari kuhe na Ngai witu nderagira mundu kindu na akaga kuhingia ona kugikara miaka igana tariu riria kuma ria rutesha na cia Israeli kuria Misiri thutha wa miaka 1000 na kindu no ameraga
ni ndamwirire ni ndikoragwo na inyuĩ kugo tha ici tiri ati ngumutiganiria and that was a long time ago nimwe ni turiganagirwo uguo tukona tari kwirwo twerirwo tene muno riu ta Ngai akiriganirwo na mundu gwikara akimenyaga ati nie Ngai ena kiria gigi akwari na nie ndeterera gutihindia kureka njonokeri ndungigwa wiru good tumaririkane matha eni thaa 11 kahituke ndagika 15 uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. na ndagika ĩno tũkwamba gũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ cigano na cia mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ wega tũtirĩ tũramahekanyaga gũkorwo magĩtwarĩria nĩgetha tuĩguka nĩ marahũkire wega tũigue kũrĩa marahũkĩire na kiugo kĩu nĩ kĩrĩa tũratũmĩirwo ira tiguo yes Dr. Patron bas mũrĩithi wa Kang'ara COGW ati amesalimiwa sana uga nginya namba salvation I'm a member. Good morning. Hello, Akaruga. Hello. Eithia ciro muno. Ndageithĩka muno nĩ gĩthenya. Ni. Ro akumurata witu. No tũmũthikĩrĩirie kuma rĩrĩa mũingĩrire nĩ mũrathimĩte ngoro cia andũ aingĩ na mũgatũma ngoro cia andũ cigarũrũke mũno. Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Reke njarahũre Ithonageri wa Romagogo na Peter Gĩthĩna na JM ngina wa Kamano othe magĩe na mahinda mega. Tinda thayo. Asante. Good morning Inoro. Wakaruga na tiro. Kwega muno wa Njohi. Nĩ ma nĩ wa Kĩgogo-inĩ WCW. Na Ngai amũrathime nĩ gũtaũra kiugo kĩu gĩa Patreon ngatũrĩa mũheaga hinya. Reke nani njarahũre Patreon mũrĩithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Michael Njogu Fantastic Gorgeous nake arĩ hau Kĩmĩrĩguĩ. Na Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mwĩki. Othe nginya ndagĩtarĩ Kĩbicho na ndagĩtarĩ Kamau moke haha nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Njarinde barathimwo mũno. Asante. Thank you. Na nĩwageithio nĩ rĩrĩ Professor Wakili Paul Kĩbicho. Thank you muno ndagĩtarĩ QBE HSC AGIP IT zote ni zake. Okay. Thank you muno makiria. Ni murata wako muno makiria. Professor Wakili Paul Kĩbicho. Thank you muno ndagĩtarĩ. Salimike sana. Na patron witu akigithĩke leo hau. Good morning Inoro. Sawa. Good morning Inoro. Hello, Akaruga na Kiro Mugera. Turiendega muno. Rushine. Nĩ Mwandida wa kuma Subukiai. Ngarahũra wa Kamano wa Kĩrere Tito wa Cai Mahimanda Zidute Subukia Gĩthiorori na nyina wa Bicie Gatito. Na wa Gĩcuki wa Kirostini agĩara ũkatũka tũrute wĩra. Mwandida wa kuma Subukia MCA mtarajiwa. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Aya no tugukora tugithikura mwana wa SMS nigetha tukorwo tukirora no nao utwandikire mwena ucio kuri mwena wa Facebook no guguthuka ndagika cigana ona nigetha turore no utwandikire mwena-ini ucio. Good morning Inoro. Akaruga. Uyu haha. Rushine. Zero. Good morning too. Morning. Yes. Uraria na Peter Gĩthĩna ndĩ haha country bus iyi. Njarahũre Patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Kwĩna John Gĩthenya, kwĩna Ndirango wa Famco. Nĩma makutano na mwarimũ Njago nĩ othe maikare haha. No wĩra-inĩ mũcigo ũtugi no tana. Asante mushiwo tuginotana thimu igigire cia muthia. Good morning Inoro. Good morning Wakaruga. Jala ngeithĩria wa Njiro hau. Ndageithĩka Rushine. Ukana Ndirango wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Ndirango. Njarahũre Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ haya Mwĩki Peter Gĩthĩna na ngavana witũ Anne Mũmbũirũ na Mama Jubilee matithie thayũ na mũgĩe na mũthenya mwega. Asante. Thank you so much. Tukinye hau kana tuege ya muthia. No tukiamukira imwe. Yes. Atuhingire ngeithi. Good morning Inoro. Gwaten Morgan Ciro. Gwaten Morgan wa Matũngũrũ horo wa you. Ni wakwa nĩ mwega. Mwathani agocwo. Amen. Ngĩgeria Wakarura hau. Agithĩka mũno.
Egi muno rekende mara hore ujara hore mudogo tu asa mudogo tu izaga sheria di magogo mudogo tu gedenda muigwa hau na mudogo to akamano ikari hare uruko hare gaje doro idora gwa yothe marathi munne Jehova no apita kariganira yo kuria kieni egi muno no matobro. Asante sana. Thank you so much. Mudusha kugaithagia atia kwira gatia? Oh, okay, in German language. Guten Morgen. Tiko kigaithania. Kigaithike. Tugaithagia na Kijerumani. Rusini. Maria wakijairio horo ni moraika Aitu Maria mutugaitaneri Waguciara mothoni Yesu muhonokia Aitu Maria mutugaitaneri Tuciarage ona ithue wega-ini wa Ngai Aitu Maria mutugaitaneri Etwakugeithia Maria Kristo ni adama kaka kerende nyegiaku Riria wathire kwa mutheru Elisabeta Aitu Maria mutugaitaneri Noke muikaria na tha nyingi mieri itatu Aitu Maria mutugaitaneri Tuherwe ndorwa kututeithagia runa itu Aitu Maria mutugaitaneri Netwakugeithia Maria muyorene wega kuria tumiradime kuria tumiradime Yesu mwana wa Yakobo Maria modedu Roho ya gerere wega Kristo ni adama kaka kerende nyegiaku We muharate nyogeshiara muhonokia Aitu Maria mutugaitaneri Noke muigerera moko-ini ma Simeoni Aitu Maria mutugaitaneri Ona ithuĩ tuigerere moko-ini ma Yesu Aitu Maria mutugaitaneri Netwakugeithia Maria muyorene wega kuria tumiradime kuria tumiradime Yesu mwana wa Maria modedu Roho ya gerere unaitwirika wega Kristo ni adama kaka kerende nyegiaku Eteria Yesu araire gatagate kado Aitu Maria mutugaitaneri Mwina Yosefu mwamwethire na kimako Aitu Maria mutugaitaneri Tucaragereria tugiurira mehia-ini Aitu Maria mutugaitaneri Netwakugeithia Maria muyorene wega
Kristo ni athamaga kĩrĩndĩ-inĩ gĩaku. Watirwo nĩ Ngai ngatha ya igũrũ na thĩ. Maitũ Maria mũtũthaithanĩri. Na mwago mũnene wa raika na therũ othe. Maitũ Maria mũtũthaithanĩri. Tũrehithĩrie mwago nokeni wa igũrũ. Maitũ Maria mũtũthaithanĩri. Nĩtwakũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega. Mũiyũre nĩ wega kũrĩa mũrathime kũrĩa Yesu mwana wa Yakobo nĩ mũrathime. Maria mũthĩni Maria mũthĩni ũhoya gerere ũhoya gerere wega Kristo nĩ athamaga kĩrĩndĩ-inĩ gĩaku. Asanti mwalimu MN Martin twakugeithia Maria bario thia Maria hari aruma special dedication to you rĩcerete gathaa 11 na dakika 27 gũkore kwa Inooro FM tũgĩthereruka rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyuto. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you so much. Nĩtũrona Rucho Jenga kũrĩa Iraq Baghdad nĩ wathiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria kuma ikerekaria mbere. Roja Wanyama asante sana. Tũkĩrĩ na register ĩrĩa tũtũmĩirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Sukuria Su wa Kuria komu mĩtambo-inĩ. Esther Karaja onake ndakĩrĩ na ũru. Ndagĩtarĩ Catherine Wanjiguna na Kĩmotho Leftina Nancy Nancy's munene Morasta packaging Gĩcuru wa Raini. Thank you so much Kĩmotho Lefti. Francis Gashira na Jubilated Ben Kim Audome na Babanja wa Haria Hewa Shopping Center. Meredido kĩgeithĩke mũno rũcinĩ rwega. Nĩtwageithĩka mũno Helen Magnesius na Pyrex Peter na mũrata witũ twendete wĩtagwo Kim Wada wa Marigiti na Simon Maina baba koi wa Gĩcero. Thengiũ mũno mwina thuri wa engineer. Siku njema. Mũthuri ũyũ twendete mũno na tũgatia mũno wĩtagwo atĩrĩrĩ Mzee Mwangi Jogo rĩ ndagĩkũgeithia rũcinĩ. Thengiũ mũthuri wĩtagwo Mzee Mwangi Jogo wa Kĩawa. Yes wakia maitũ mũndũ bati icio nĩ ngĩthi cia watu wa Nyeri cia kũrĩa gwitũ wa Kĩawa mũndũ akauga tarĩu nĩ Mzee Mwangi Jogo agũkũgeithia wakia maitũ na ũkũmũgeithĩka wa Kĩawa. Kana tuge nĩ ũragĩkĩmũgeithia ndũgũkĩmũgeithia wa Kĩawa nake akwĩre wakia maitũ. Ũtiganu wa wĩ mwega na wa Kĩawa nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngeithi cia rĩrĩ tarĩu gwitũ ndũngĩra mũndũ ta Mzee Mwangi rika rĩu ũguo kana atĩ wĩ mwega ndageithĩka tarĩu atĩ ndathiĩ gwitũ kũrĩa Nyeri ngeithie ti Nyeri yothe rĩu ya gwitũ atĩ rĩu ngeithie mami then my own mame ona baba ngĩmũgeithia baba geithĩka wa Kĩawa nĩ wa Kĩawa wakia maitũ o ũguo tu na nĩ ũgũcemania na tarĩu yo aunti nĩ ũkũmwĩra wakia iyo nake akwĩre wakia maitũ nĩ mũgũtũrekera Ndonya Ndarũa tamwĩra mũrĩega rĩ salimika hewani mũgatwĩtĩkĩrie tu ũguo ya true no tũgũkĩruta githĩ tiguo o rũcinĩ tũkagĩa kaũndũ kerũ. Good morning Inooro Jathi Mechanic twĩ hamwe mũno gũkũ Rubis Flyover njarahũrĩra thuku wa Magumu stress free Jose wa computer Jose Mechanic wa Shuka wa Mwaniki wakayo kwa mitambo sana. Asanti sana. Jitagwo Reverend Guadaru wa People's House of Worship Kagio wakarura geithĩka itũ hamwe mũno na bamĩrĩ ya Rebecca Guadaru geithĩke Kariuki Mũcibi wa Gathambi. Good morning Patrick Makanika wa Nyahururu ukauga asanti sana nyimbo hizo za Kikatoliki. Good morning wa Karura jitagwo Mugiristi original kuma kũrĩ mwena wa Subukia. Asante gona mũndũ gwĩtwo William Kafu
Kafugi wa Kajuri, Mugo wa Bideni, Jaba wa Makutino, Dirago wa Famko, Maina wa Maguru, Jeswa kumiocho hama muno Tida Iwega, Mukurino wa Bobo, thank you muno Makire Serafina Kenya Jui, thank you muno Mama Kene, kure muno wa Baricho, gona mudugu tuatia agitawa Olmagogo, Nagasheri gake, Kanyi the Dancer, Michael Jogu wake Veregwe, Tony wa Tuk Mary, Ashiodhe wajoki wasubukia. Wote wasalimike hewani. Charity Mudhoni, onakere damuona. Thank you. Inarekia maitho makwa muno uri ungiri. No tugukorwo tukigeithia andu angi tondu ningi muno matwandikire no ni cihanda wega thaa 11:30 tumamenyithie ithaa mutungatiri witu chonjo kabisa nigetha oka tuhunjirie na request nitukuya request igire cia nyimbo kana emo hihi kuma kuri muthikiriria koguo nyimbo iria tuguthaka ihinda-ini riri guthii uguo ni request yaku thaa 11:30 uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Yes, mushie watu ginotana. Request ya muthikiriria twethi mwetu shiro tuwe request imutu tumethake tugatiri ukioyaga ni wega turirikanie muthikiriria witu wa kuria gugwitwo kuria gugwitwo flyover Jafine engineer Mawingu miharati wa Johi All Kalau na Nyahururu utigirire ni we yumiria muthenya wao muthi tondu mugithi wa Jipange na View sasa tukinyitanira na Inoro FM ugukorwo ukihura Shafi igukorwo ikihurwo umuthi kuma haria flyover koguo tigirira ni we yumiria muthenya wa umuthi shemania na memereke Inoro FM wedete Jeff Kuria ground au ground kijana mjanja ndeta goguo na mwalimu ni kwaja kihinda-ini kiria gia thaa 8 ini na mwalimu ndio ngo ndamumenyire kijana mjanja ona umuthi uyu no mjanja na karwimbo mukurino na Jonato na Kibiti wa Gitau othe ni magukorwo kuna aini mekuo kwina Tony Young na kwina Joyce wa mama na aini agiwendete na kwina riu haha riu niho ginya hega tondu besha no winuke na cio ni undu wa Jipange na View sasa kwina shiringi 50,000 500,000 na milioni 2 thini wa Jipange na View sasa mugithi tukinyitanagira na Inoro FM kudira rigo nikiataraingira kidira rigo nikiataraingira umuthi na rucio na muthenya wa Friday na Saturday na ukimenye riu muthenya wa Monday waiko wi holiday ni agoka koguo ni gwitawara nginya hindi agacoka asa garere lakini wakaria standby tigana wagare tigana good morning Inoro tuthakire mbururiku tuguthakire mbururiku adekitare nyururu Pero dikira ko era. Pero agora dagari. Ra ter modani, matereda. Na to kana mono. Kira kaya dare tu. Magaidie. Itapera jiro, apa oromo sofi. Asante. Thank you mono. Jehovah nyadira gerera nikitare baba Nadama tereza na matiruka Jehovah nyadira gerera nikitare baba Nane guadi kanorano na
matiruka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩtarĩra na matiruka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩtarĩra ona korwo ndianahingia ta ũrĩa wendaga ndagũthaitha ingĩgagweta ndũkanangire kana ũhithĩre ũthiũ waku nĩguo ndũkanyone menya nĩ tha ciaku ĩnginyĩtie hau niĩkire ndanaterera na matirũka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩntarĩra ndanaterera na matirũka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩntarĩra Ohara wahanokio nĩ kũgiginyana ma arĩa magiginyanaga makawehotera Asante materetha twanateretha tutire twagwa etagwo Jane Muthoni yuma request ya muthikiririo mwe witu ndikantu kuege no Ngai nĩagũtũteithĩra ketwambe twamũkĩre mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ all the way kuma kũrĩa JCM ya Thika. Good morning mũtungatĩri. Good morning to you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Karibu sana Pastor Gitonga. Thank you. Ugeithie muthikiriria ugeithie Wanjiru twĩ nake gũkũ studio ucoke ũtũnengererie kiugo. Thank you muthikiriria wakwa nĩ ndakũgeithia muno wakarura ndakũgeithia Wanjiru Ngai arogocwo. Amen mutungatĩri. Thank you Ngai amũrathime muno niĩ muthikiriria wakwa ũranjigua njĩtagwo mũtungatĩri Gitonga kana Pastor Gitonga wa kanitha kanitha wa JCM Thika njĩtagwo mũtungatĩri Gitonga wa JCM ya Thika. Ngai aromũrathima mwĩke wega na muthikiriria wakwa Ngai arogwĩka maũndũ mega ndĩraigua kana ndĩraiguithwo nĩ Ngai kana ndĩraigua thĩinĩ wakwa ngũrehere kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo gĩgũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩguo Ngai agwĩke wega ona ũkĩambĩrĩria mũthenya waku kana ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maku Ngai akorwo hamwe nawe. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwaga kũnoga nĩ ũndũ kũnoga kana mĩnoga kana ngoma nĩ arehaga roho wa kũnogithia andũ nĩguo mawĩra marĩa marutaga kana maũndũ mao mage gũthiĩ na mbere. Na ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 kuma kamuhari ga kerĩ Luka 5 kamuhari ga kerĩ maandĩko maroiga nake Jesu akĩona merikabu igĩrĩ itirikĩtwo ũgũrũ-inĩ cia iria ya Genesareti nao ene meri icio nĩ gũthiĩ mathiaga. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Jesu mahinda marĩa Jesu aceraga na maandĩko maroiga mũthenya ũmwe Jesu agĩthiĩ agĩkora merikabu igĩrĩ ci handũ na ene merikabu icio na nĩo marĩ Petro na ariũ a Zebedi nĩ kũnoga manogete nĩ ũndũ mararĩte kana maikarĩte ũtukũ mũgima magĩtega thamaki kana magĩetha thamaki magĩetha gĩa kũrĩa magĩetha ũboco wao na nĩ wagĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa manogete na magĩciria gũthiĩ nĩho Jesu athire akĩmakora ũhoro-inĩ cia iria na akĩona merikabu igĩrĩ itirikĩtwo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũnogete, ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũnogetio nĩ ũrĩa ekaga, ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũnogetio nĩ ũndũ mũna na ndĩrenda kwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanetĩkĩre kuoya moko igũrũ, ndũkanetĩkĩre kũnoga nĩ ũndũ mbere ya ũthiĩte Jesu nĩ egũka rĩa kerĩ, Jesu nĩ ekwaria kiugo kĩngĩ. Maandĩko maroiga rĩrĩa Jesu okire agĩkora merikabu igĩrĩ itirikĩtwo ũgũrũ-inĩ cia maĩ. Maandĩko maroiga akĩoya merikabu ĩmwe akĩhũthĩra akĩingĩra thĩinĩ wa merikabu ĩmwe nĩguo anjie kũbundithia andũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ene merikabu icio rĩ
ona korwo nĩ manogete-rĩ ũndũ ũrĩa mekire warĩ wa bata mũno matiaregire Jesu ahũthĩre merikabu ciao. Petro ndaregire Jesu ahũthĩre merikabu yake. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona korwo nĩ ũnogetio nĩ maũndũ, ona korwo ngoro yaku nĩ ĩnogete, ona korwo ngoro yaku nĩ ĩcucĩkĩte, ndũkanarege Jesu ahũthĩre ngoro ĩyo. Jesu aingĩre thĩinĩ wa ngoro ĩyo, nondũ Jesu angĩingĩra thĩinĩ wa merikabu nĩ oigaga kiugo. Jesu ndangĩkũhũthĩra acoke agũte. Jesu ndangĩhũthĩra merikabu ya mũndũ acoke amũtige ũguo ekũhanaga. Maandĩko marauga rĩrĩa Jesu arĩkirie kũhũthĩra merikabu ĩyo akĩrĩkia kũbundithia andũ oririe Petro, nĩkĩ kĩratũma mũnoge, nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ, nĩkĩ kĩratũma mumagare. Na Petro akĩmũhe gĩtũmi kĩarĩ kĩega mũno, gĩtũmi kĩarĩ kĩiganu, akĩmwĩra mũrũ wa Ngai, ithuĩ tũreire gũkũ ũtukũ mũgima, tũreire haha merikabu-inĩ ũtukũ mũgima tũgĩtega thamaki, no ũndũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũtinanyitia ona ĩmwe, tũtinona kĩrĩa tũrethaga, na nĩkĩo tũrathambia neti citũ nĩguo tũinũke. Maandĩko marauga rĩrĩa Jesu aiguire ũguo akĩmera mũtikanainũke, mũtikananoge. Ndĩraria na mũndũ ũranjĩra mũtungatĩri, o rĩu ũranyona niĩ ndũrĩte hoerete wĩra ũyũ, ona nĩ ndaikia moko igũrũ, nĩ ona nĩ kũinũka ndĩrainũka, niĩ ndũrĩte na mũrwaru thibitarĩ, ona nĩ kũinũka ndĩrainũka. Ndĩraria na mũndũ ũnogetio nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũndũ wao, ndĩraria na mũndũ ũnogetio nĩ ũndũ wa cira wa igoti-inĩ, ndĩraria na mũndũ ũnogetio nĩ ũndũ wa kĩhiko. Ũranjĩra mũndũ wa Ngai, we ndũramenya ũguo nyũmĩrĩirie, mĩaka ĩno yothe tũtũire na mũthuri ũyũ wakwa na tũtũraga tũgianaga, rĩu niĩ nĩ kũnoga ndĩranogire. Ndĩraria ũhoro wa kwaga kũnoga. Jesu amerire atĩrĩrĩ, mũtikanetĩkĩre kũnoga, nondũ ndakĩhũthĩra merikabu yanyu-rĩ, amerire ikiai neti cianyu harĩa hariku, ikiai neti cianyu rĩngĩ harĩa hariku, na nĩ mũkũnyitia thamaki. Ngai nĩwe ũĩ harĩa hariku, Ngai nĩwe ũĩ harĩa hena thamaki. Ndĩrakũhwera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmũthĩ ndũkanetĩkĩre kũnoga rĩngĩ. Ngai nĩoĩ harĩa hena thamaki. Ndĩraria na mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ngũtiga wĩra ũyũ, nondũ bosi atũire angiaga, ũrĩa ũnyandĩkĩte atũire angiaga, mũnyandĩki atũire angiaga, ona ndandĩhaga. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩoĩ harĩa hariku, na Ngai nĩoĩ harĩa hena thamaki. Ameire mũtigetĩkĩre kũnoga rĩngĩ, ikiai merikabu cianyu harĩa hariku, harĩa hena thamaki, na nĩ mũgũtegia. Ndĩraigua mũthĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, atĩ hena handũ hariku, hena handũ hangĩikio merikabu minireti rĩngĩ, na hena handũ mũndũ angĩtegia. Maandĩko maroiga Petro agĩkira agĩtara mathabu make, akĩmenya kũringana na mathabu makwa ũguo ũranjĩra gũtingĩhoteka, nĩ ũndũ harĩa ũranjĩra tũikie ona nĩho tũraire, harĩa ũranjĩra tũcoke rĩngĩ-rĩ ona nĩho tũraire. Petro nĩ amwĩrire Mwathani, akĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre mũrũ wa Ngai, hau ũroiga nĩho tũraire, na nĩ ndĩrona gũtirĩ na ũhoteku, gũtingĩhotekeka atĩ thaa ici tũnyitie thamaki. No Petro akiuga kiugo kĩangenirie mũno, akiuga no nĩ ũndũ nĩ woiga. Haleluya! Akiuga no nĩ ũndũ nĩ woiga, kwa sababu umesema, nĩ ũndũ nĩ woiga nĩ tũgũcoka oho rĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũkũnogete, ithuĩ nĩ gũthiĩ tũgũthiaga, ona neti nĩ twagĩthambia, ona merikabu nĩ tũgũtirikĩte hau ũgũrũrũ-inĩ, nĩ kũinũka tũkũinũkaga, lakini kwa sababu umesema, no nĩ ũndũ nĩ woiga nĩ tũgũcoka ho rĩngĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcoka rĩngĩ nĩ ũndũ Jesu nĩ oiga, nĩ tũkũruta wĩra rĩngĩ nĩ ũndũ Jesu nĩ oiga, nĩ tũkũrathimwo rĩngĩ nĩ ũndũ Jesu nĩ aiga, ciana citũ nĩ ikũrathimwo rĩngĩ nĩ ũndũ Jesu nĩ aiga. Kũnoga nĩ gũtũmaga mũndũ eke ũndũ atararĩ eke. Mũthenya ũmwe rĩrĩa Musa aetirwo nĩ Ngai athiĩ akaneo maathani, ciana cia Isiraeli cigĩtigwo harĩa ũgũrũ-inĩ cia kĩrĩma, magĩtigwo harĩa thĩ metereire maathani. Maandĩko marauga rĩrĩa Musa aikarire na agĩikara mũno atokĩte, maandĩko marauga ciana cia Isiraeli nĩ kũnoga cianogire na cigĩthondekera ngai yacio. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa, tathikĩrĩria ũnyite wega, o kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli ciacũhie mũhianano wa ng'ombe, wa njaũ, na cigoce mũhianano nĩ kũnoga manogire, nĩ gweterera Musa. Mamwetereire akĩaga gũcoka, makiuga reke twĩthondekere ngai itũ ĩno tũrona, ndoto ya Musa-rĩ nĩ twakĩmĩeterera mũno na nĩ twanoga. Makĩgoca mũhianano nĩ ũndũ wa kũnoga.
kaigwa ngai akenigereria ngwire atiriri mathina maria mamwe turahitukira ni twikoraga marugo-ini na tukagocithio mihianano ti kwenda gwitu na ti ngai tutendete ni undu wa kunoga makihoya gacau makihoya ng'ombe makihoya muhianano ni undu ni metereire ngai makinoga ni metereire Musa okena mathani makinoga Musa agikara muno makinoga ndirariria mundu arona ngai ni aikarite na ni unogete thini wa ritwa ria Jesu umuthi ngai aroetekera guka na ihenya ngai na ikai woka na ihenya ngai ndukanetekere kunoga Lazaro akuire agithikwo akinunga ona koro Jesu ni amuriukirie ariukirio akinungaga andu aria mamuonaga thutha ucio ni moigaga uyu ni anungaga ngai etekera guka na ihenya ndugetekera twambe tununge ndugetekera muthikiririo wakwa nunge ngai aroka na ihenya ona ko Lazaro ni ariukire ni anukire ngai aroka na ihenya niguo ndukananuke wira waku ndukananuke ciana itikanuke family ndikanuke biacara ndikanuke amukira roho wa ngai guka na ihenya mbere onogete thini wa ritwa ria Jesu ngai arokorathima muthikiririo wakwa ni ngwendete kigo kiu kiguturie na ngai oke na ihenya Lazaro atanungite ngai oke na ihenya mihianano etahoetwo ngai oke na ihenya utaingirite magerio-ini makuhoya mihianano na makununga thini wa ritwa ria Jesu ngai akurathime muno kigo kiu giguteithie na ni ngukuhoera na ngai agwika maundu mega ndoiga njitagwo mutungatiri Gitonga hunjagia na kanitha wa JCM Thika rungura mu Bishop Ben Kamau JCM Thika ni mutungatiri wa kanitha ucio reke nguhoere na ngwe namba yakwa ngai agwika maundu mega Baba thini wa ritwa Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni undu wa muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ni ndamuhoera roho wakwa agakunoga mwathani Aisiraeli magwetereire metereire Musa arehe mathani makinoga na ria manogire makihoya mihianano makihoya ngai magiacoia ngai ya ng'ombe na makihoya Lazaro mwathani ona korwo no agiukire no kimuriukiari ni ambete gukua na akinunga ni onetwo njaga ni aiguite andu ni maiguite muruke muru ni ndakoya ndukanareke twambe tununge niguo uke uretekera guka na ihenya ni ndahwera muthikiriria wakwa ta mutungatiri wa JCM ya Thika aria othe mathikiriirie uria wina cira igoti-ini uria wina maundu maramugia uria wina mundu murwaru ndukanetekere manunge ni ndamarathimithia uria wina mwana umugiite nundu mwana ucio ni athomire na kiaga wira na kinoga ndugetikire mwana ucio amugie ringi ni ndamahwera ndamarathima ritwa-ini ya ngai morio na roho mutheru ngai arokurathima mushirika wakwa ngai agwikeraga muthikiriria wakwa na ngai akurathime njitagwo mutungatiri Gitonga JCM Thika namba yakwa ya thimu ngenda kunjinyira ni 0721 271 456 0721 271 456 0721 271 456 nginyira na ngai ne gugwika wega na ndukanunge ngai uke na ihenya mbere onogete inwa ritwa ria ngai the Murio na roho mutheru 0721 271 456 ngai aro murathima. Thank you so much mutungatiri ngai wamwe agwike wega no tinde thayo. Amen, thank you. Asante sana tumana mutungatiri Gitonga kuma kure kanitha wa JCM ya Thika. Bas he mundu watura tumuthakire rwimbo ruru na mathama itu ni mathite muno no tukuruhutia Nagithe to muthenyoro mukiagai o mwetu ngombo nayo igagituika niyo mwene indo ukagegearwo ngai arikia gotha makagaroranagia maundu mothe niwe watuire ruthu mwene wa mugunda na muthenya umwe ngai arigwikira kiundu oke mwetu wainero ria rotoragio ni ararathime tunwa twao Erohimu arigokeithia muthenya o mwetu yo
mĩciĩ yothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wangĩa no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Asante muthenya umwe no guokiaga tu ajiruga ekora America muthenya umwe tu muthenya umwe tu gakora mwalimu musho ya kuikiria 50 no muthenya umwe oduma ni muthenya umwe ya tuhenia ni muthenya umwe ni guokiaga mundu agekora kirathimo-ini ngimuno ndurete mwatwandikira MC Chapo Admiro Kingori Penuel Wainaina Kariuki Mushifi wa Gathabi wa Kiama itu wa Karura thank you muno mzee Mwangi Joga thank you mundu gwitu Sister Jamuma Bob wa Makoboki thank you so much thank you no ndeka inyanya tu nigetha jari beba tugitirihe kana tuthomerwo mohoro etigwo yes ithio hindi tutigwiko twirite muthikiriria witu awe na siku njema kabisa no agithio ni mundu gwitwo Elizabeth ni Selimika wa kuria Kiamo Bipishon River School na Dedan wa Mikogi ni akugeithia wa kuria gwitagwo Kina Gofu wageithio ni Panuel Wainaina ndagikoragwo Karatina University na murata witu Judy Dora Mbarikiwa ona Olivia Kefas na wagishika fio ni akugeithia na kwendithiria muthenya mwega ona muthikiriria witu itwageithio muno ni MC Chapo na Pastor Gatifa na Kimani Manke ona Jerry ndagitari Jerry Wakiri ni atugeithia na dereva thagia wake Enjoy ya Top. Asante digida kurigana unedo metagwa akina Irene Karifa, akina Mega Steve, akina Nancy's, akina Joseph Muriuki wa Kavaru, Mwaniki wa Hana, Sarafina Kinyajui, Baba Njao, Masijeri, mudu wetu Darling K, ashio the tumanite kwa ihumu na makiria, Elda Muhoro, the gimu na makiria timu yo. Nitedwa gutwenda na gututhikagiriria Samithwe na gutwandikagira maundu macio mothe tutitwa moya tari ma kawaida na mundu gutorechole kure mwena wa Iraq Rachel Jenga Baghdad murata witu na muge kure mwena wa UK na mwalimu Jagoni mwalimu Jagoni agetheke sana thank you na mutugate patron akore muthikiriria witu patron murithi wa Kangara HSCOGW Salvation Amin number 817 tayari salimike hewani ninabarikiwe sana na musa wa mufao thegi muno rushine ona murata witu Ashiro wa Makoyo garana ndikwenda gukorwo itaguthoma ndumiriri yaku wa muna wa Kivoro kurekere nyaga na Jose wa Kasamaji mazuri ya Eldemarvin derito wa Kifikini ya kugaithia ona mundu gwitwo Theuru wa engineer na wakagori kuma kure watuka turaige muno ginya mwiro wa miguru wa moya Kiratina na Mwagi wa Dawa wa Subukia na mundu gwitwo Susan wa kure Kanyenyene Susan ni orite muno murata witu na Dama wa Karatu onawe uwe na siku njema ona wawe roa murage wa Eldemarvin turaige muno ndumiriri cino tugathie na mbere na gucithoma muthenya wa rucio ni undu wa wendi wa Mwathani no mathaa maitu matige tutengeretie vio kana tia Reverend Johnson kama umaina nigitha tuthome kiugo mundu wa njira atiriri ni wish dota wake Success grade 9 Jane waje grade 9 na nephew Joseph Kienje form 4 all the very best. Amina no ariganirwo ni Helen Magnesius ndugitinde wega Yesu Kristo iwageshi tagwatinyira Elizabeth wageshi kaigete mwonaga kore mwena wa YouTube mena murato gwitwo Zabron Njuguna ni wakira muno na Njuguna wa muthiru ekuo Elizabeth yo ha Elizabeth that makiugo Kimuno kezia gitao na Faru Kamau kumba ifuku ria Ayubu 14 Job
Ayufu 14 na Ayufu ni role model mwega muno hari aido aige a Cristiano aige. Job 14 mugwaja 7 muti wa temori ni hakoragwo na kirigiro ati wahota kuringura urute thuna Yudhudukaga ringi. There is hope. Kuna matumaini. Tiguo Githwairi. Niguo na tuturaga ni undu wa kindu gigwitwo guko turi na kwiho. Turehoka ati rucio ni rwega gukira umuthi. Ungikua mwihoko ndungiona bata wa muturire. Hau niho wonaga mundu agiciria horo wigi nginya suicidal thoughts. Tondu no agite na kirigiriro ugakinya muthia. Ririkana muti watemwo ni wikaga atia thundukaga ringi ni no hethuke ringi. Good morning mwalimu. Ni ndigwite undu riu hitonga ni nyimbo ngikinjira ndu inyu ni nyimbo ikoretwo thirikari ni mukimenya uria kurathie Wajiruri ni njiguaga maundu niwe deep state guko niwe deep state tigana wa karura riu deep state ri maundu mahana atia deep state na by the way ni wega muno tondu riri ni kwagirirwo na andu marakimenya uria muthako urathi. Yes. Ni ndi na kuria janga iguaga State House hari mundu wa theswo mundu trained wa theswo na uta. Riu ni ndi na kuja ngeuria sojo uyu ngoraga haria supermarket ri na gathimbo ri hari wira akoragwo agikiruta ungiko thikira wairegi uria wendaga mundu uria wina ugi wa iguru pio wa kumenya maundu ni ararathu. Riu ni ngona mundu wina gathimbo haria riu gacamania nao hindi iyo riu no ndirakiona ngona uria kuragithii Duale na inyue ngaigua riu mukere orokiugo-ini riu no amenya niguo bururi ugithiaga bururi witu ngero tuigwira wakaruranga ni kuri hindi ambite kura kuri hindi twai nake ningi ngicoka ngigua ngani athie murimo ndiu kana ni arehire kindu ni akurehire kanyamu kana no uguo no arehire watureheire ki ndiu ni wanjirire ngabo njikara kuraya wathie thi cia kuraya niwe njikara kuraya riu ni ndigukiaria tondu ndaiguire hari mundu wanjiririe anga wathie na guku ndio kana ni Japan kana ni China anga kuri indo kigiraga naku anga ukieditaga mabuku anga ugikaga ate maundu macio mothe tokugeria no riu hau akiuga ati muthenya umwe no ukieri ucio ndukiagira arume ndakwira ndakwira he andu atuhenia muthenya umwe no ukiagira arume mudurume ni ugokira ugacimba ukarigwo ni atia nindi na muthenya no giki kinini wona nikio gikiagira mundu mundu ta inyue rigi mundu wakorwa thinikiria githinika akona ga contract handu akagura kamotoka mundu akihetuka uguo makahingisa no uguo akaigira kamotoka karia mundu ucio muthenya ndwakia ni wake niguo gwiciathiaga no ti thiko ici ni kurani thiko icio ni mohegire onacio agutumari angi muthenya wa ibakire na hari mundu wanjirite atiriri angiona uria angihota kuingiria gitonga fulani ndigukigweta ni gitonga kiukaine muno guku ri akeingirie box ri ni atabora riu ari na kirugamo ici ngirwo ni kirugamo ngiona ni mundu ungiukinywa mwire ni sorry riu agese ngimwira reke ngwire mundu ucio ngiatuika ni akinyite hau ti mundu ate mundu mukigu ona arakuona uri uroka nginya ungiakinyithia ikinya kana ringi wikire kuera aruma ri ni aramenya hari ogereire koguo riu ni andu matikora mari akigu no mugwire ri ni ugiukaga mwena ucio wanyu ni mokire thaa 10 taithu marute wira andu marute wira no ni muthenya unginjukira ri tariu githoma mohoro haria ri utangitwira ri no hokaga tu message muthenya umwe no ukire bye God bless you jitako wakarura wanyu tu yetu ajiro wa Fausto muthenya wa kirathimo.
nagithe to muthenyoro mukiagai o mwetu ngombo nayo agituika niyo mwene indo ukagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe niwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwe tu. Good morning, rĩu nĩrĩona thinacara nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩhandĩte na ngakĩmenya tũkĩnyitanĩire oro wega nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ wega rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra ithaa-inĩ rĩrĩ. Niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa handũ-inĩ ha Nyoks na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩ tondũ ũmũthĩ kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM. Thinacara rĩu ĩkĩhandĩte nĩ wega tũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nake nĩ harĩirie nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. Good morning kuma hau no tũgũgĩthiĩ tũkĩmũrĩkaga maũndũ matiganĩte kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. Good morning. Inooro Mogene Motare Inooro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ rĩu ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thirikari ĩracoka igoti-inĩ ũmũthĩ gwetha mwerekera wĩgiĩ mũgomo wa arutani university cia mũingĩ na ũrĩa werekeire gũturũkia mweri mũgima. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ ndagĩtarĩ Beatrice Nyangala nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga rĩu thirikari ĩrĩciragira ũhoro wĩgiĩ ngirimiti na aruti a wĩra kabere nĩguo gwĩthema gĩthagathago ta kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa gĩthomo kĩa university kana mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ. Mahinda-inĩ maya arutani acio maigĩte mĩrothĩ magĩtia nyongerera ya mĩcara torĩa iguithanĩirio harĩ ngirimiti ya kuma mwaka wa 2021 nginyagia mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 na ngirimiti ĩngĩ njerũ ya kuma mwaka ũyũ gũthiĩ mwaka wa 2029. Ihinda-inĩ rĩu nake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Julius Bitok aroiga thirikari nĩ harĩirie gũtigĩrĩra arutwo arĩa makarĩkia gĩthomo kĩa junior school thutha wa gũikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa kĩrambĩrĩria kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ makagĩa na mweke wa kũingĩra giredi ya 10 mwaka mwerũ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akiuga arutwo nĩ makũheo kanya ga gũcenjia mathukuru marĩa mangĩenda gũthomera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe nĩ magĩa na arutwo. There could be learners who want to change their mind, and we are going to open a window of about 7 days or 1 week so that learners can be able to revise their cases. Just the same way we do with COOPS for the university admission. We usually open, we do it in a very organized way. When results are out, we are going to give learners an opportunity to revise, and some of the schools have not been chosen. Na orĩrĩ igeranio nene irĩgĩrĩirwo kwanjia guothe bũrũri-inĩ. Bitok nĩ eranĩire atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũruta mabuku marĩa mahĩtũkĩtio kũhũthĩrwo nĩ arutwo a gredi ya 10 itemi-inĩ rĩa kũhotithia aciari na mathukuru kũhota gwĩbanga o tene. On the question of textbooks, we are working very closely with the KIC to ensure that we provide books on time for grade 10. We have done all the processes with the Kenya Literature Bureau and KICD, and we are confident that materials required for grade 10 will be available starting January next year. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina mĩgomo ya arutani a mayunivasĩtĩ kiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra gũtikũgĩa na mĩgomo ĩngĩ ta ĩyo gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ. We also promise that unlike in the past where CBAs are negotiated at the end of the cycle, we will negotiate and sign CBAs at the beginning so that we take care of the welfare of the lecturers. 2017-2022 CBA. We hope that by tomorrow, the data that will be shared
will be ready to be presented in court and we should get some guidance. Ado-inĩ ha mũciĩ wotũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ Rware na aikaria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ marorie thirikari ya gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ĩtige kũmaĩrĩria harĩ kũngania gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩtiganĩirio thĩinĩ wa ciara mataũni-inĩ ngũrani ma gĩcigo kĩu kĩa Rware. Maroiga marĩ na guoya wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na tũramenyithio horo ũyũ makĩria nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo. Mbica ya magigi ĩrĩa ĩratonga maitho harĩ mũndũ wothe wagena taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, icigo iria thirikari ya kaunti ĩigĩte keheri-inĩ gũteagwo gĩko igĩtigwo irĩ ihuba cia gĩko gĩtarĩ kĩũnganie ciumia igĩrĩ rĩu. Tondũ na rĩu nĩtũrahaya nĩtũrona mwona mĩrĩire rwagĩ goka haha ũguo, koguo mborera ĩno rĩ ĩgĩtũhereria tondũ rĩ andũ aitũ nĩmakũrwara. Nĩtũraigua kwĩna risk ya korera, kwĩna incidences ciraumĩra moke ma enforce kuoerwo takataka, hatutaki kukaa kwa uchafu. Gĩko gĩkĩ rĩu kĩambĩrĩirie kũruta kĩhera kĩũru kũringana na hũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ kĩambĩrĩirie kũiga biacara ciao ũgwati-inĩ na makĩria arĩa marĩ thogora-inĩ cia irio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Taũni ĩranunga mũno, ona tũtirahota, ona rũciũ ngakorwo ndĩ harĩa ngĩhunjia, koguo ndio ũrĩa ngwĩka, koguo afanye haraka atuondolee uchafu. Tondũ rĩu ngĩrora ngi nĩciambĩtie gũka na customer kagetigĩra akona tarĩ gĩko kĩo no nĩ garbage ĩrĩa ĩna thĩna. Nĩ kũrũmĩrĩra ũgwati ũrĩa ũmang'etheire, rĩu marenda thirikari ya gavana Mũtahi Kahiga kũhĩka kũmonganĩria gĩko kĩu gũtanatuthũka mĩrimũ ĩrĩa ĩgũthararia mĩtũrĩre yao. Tũngĩthiĩ ũguo ta thikũ ingĩ cigana ona twana tũkũhutio nginya tũkinye andũ ona tũhingithio wĩra. Ĩndĩ mwena-inĩ wake gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga augĩte gĩko kĩu kĩagĩte kũnganio kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa ũrĩho wa kũgũra maguta kũgerera mũtambo wa Egypt ũrĩa thirikari nene yathĩte ũkorwo ũkĩhũthĩka kũhũra biacara na honge ciothe ciayo. Ndũngĩthiĩ kũgũra rĩu ũmũthĩ atĩ ndute mbeca ciakwa thiĩ harĩa ngũre. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie, watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ igũrwo rĩu na EGP na nĩwe tararuta wĩra. Arĩa matũkombagĩra maguta mathiĩ na mbere gũtũkombera nĩgetha tũhote kũngania gĩko kĩrĩa kĩrĩ taũni. Handũ-inĩ ha Inoro FM.